British Army nemetagwo Batuk moke mauge marihite mbia cigana kuri mawakiri macio ngoya nduya kwa ngedia ngoya itumbira kwa handu handi ngedia niguo heane mbia mbeca mawakiri riu marenda uthuthuria wikwo na ihenya niguo mone kihoto kiao. Ni nani atakaye kuwa mtetezi wetu? Maana mwenye shamba alilipwa, KWS ikalipwa, sisi tukakuja kulipwa kitu hakuna na wengine hawajalipwa. Kuringana na wakiri wao uria wahadire ciro yo igoti-ini Kevin Kubai, thirikari ya Ngeretha yarehire muigano wa ciringi milioni 504 na andu 7,723 nio marihitwo mbeca ici. Inoro FM de kaunti-ini ya Laikipia, Jitagwo Githui wa Wairimu. Na tugithie githomo-ini riu ni ati mihango ya woyani wa arutwo aria megukorwo maria mbere biu kuingira university njeru ya Nyandarua ni irikitie kwambiriria thukuru-ini ucio wa githomo kia iguru. Arutwo 200 nio marandikithirio muthenya wa ira thukuru-ini wa ATC uria ri ward-ini ya Gatimo kuria gicigo-ini bunge kia Njororoko. Rugamiriri wa university ya Nyandarua ukiranira no ihariirie kuheana githomo gikinyaniru kuri arutwo toria turamenyithio ni Peter Mwangi. Kwanjiririo kwa University ya Nyandarua ironekaga tari kiroto kana ciraniro itakinyanagira ona gutuika riu mihango ya kwanjiririo kwa university no ni ukinyanire. Wandikithia wa arutwo eru riu ni wanjiriirie guku mihango ihana ota ya gaturu hindi ya mahanda, arutwo magikinya maumagaritio aciari ao kwanjiriria muturire wao wa mathomo maiguru. Muthenya wa mothe ndi guku na ndirona ni skuru mwega na ndirona guku nituguthoma wega. Tukenete muno turugukora ati ni tuko tukirehe arutwo mbere ku itura riri uguo ni turahope ati ciana ici ni gakona history thini wa Nyandarua county. Kuri 1st of September ni muthenya historic in the county of Nyandarua to receive the first batch of students in Nyandarua University College. Arutwo ni mokite na njira nene magoka na aciari ao na ni marakenerera maingira guku uguo mono ria campus ihana. Mihango eno itafanirio mwena wa Njororoko ATC kuria thirikari nene na ya kaunti ya Nyandarua inyitanire kuhariria kuria arutwo marithomagira gwa gukoma gatagati ka maundu mangi guku urugamiri wa university no ukiuga ni wiharirie kuigana guthomithia kothi 5 iria arutwo mabangirwo. The university is a training ground for high level manpower, job seekers and job creators. So Nyandarua is lucky in the sense that we now have a university that you train students on how to create jobs. Tuina facilities cia kuigana cia county goko ATC, tuina lecture halls cia kuigana, tuina mwihoko na nitoi ati thoko ya indo iria turimaga ni kugacira, nitoi ati goko it will never be the same again, ni gugutwika wa gukura. Giribata Inoro FM kuma county ya Nyandarua, Jitagwo Peter Mwangi. Ja bururi riu na mihango ya uhonokania no irathie na mbere bururi-ini wa Afghanistan kurumiria mutino moru muno makiria wa githingithia uria uragomeire irathiro ria bururi ucio gukinyagia riu andu matanyihiire 800 nio makuite kumana na githingithia kiu kia uritu wa 6 kifogo kiria kiragomeire kana kirambiriirie irima-ini cia Kunar. Oge cia uhonokania ciugite amwe andu aria marahonokirio kana marikitie kuhonokio no marathie na mbere kuguthukio na ndege thibitari-ini niguo gukorwo makiamukira urigitani wa mwanya. Ndagika 6 riu thutha wa thinacara rucini macio ni mohoro na njira ya matemo ni ukwamukira mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira guitherana wega wona ciarikia kwihanda thaa 1 rucini uri mucini wa tugino tana ithaa ria kuhagaria. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kiambiriria kieru thiini wa Hagaria. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Right, nĩ ngatho muthikiriria nĩ twakunyita ũgeni rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ na tũkihoka atĩ nĩ warahũkĩte na kwarahũka nĩ kumagara na gũthiĩ kwĩyethera ũboco wa o mũthenya. Tũgĩgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kũmenya kana kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ngwara ĩrĩ mbico. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Otherwise Dirage kwirite nĩ ngũgera na kũu. Good morning. Nĩ ũrakĩnjĩrire. Ndakwirite nĩ ngũgera na kũu. Ndirarĩ na kũu mũgũtha by the way. Ndĩrorũra ngoguo na kũu. Nĩ barabara nĩ yari kapetirwo yothe. No tũreciria ti ũthii wa kambere wa kaunti. Rĩacia kwĩna mũndũ eitha wakera na hau ũguo. Ndirĩ ndĩrataũkwo wega tondũ nĩ ĩrekĩrirwo iraka wega proper. Rĩu bara ĩyo itũ kuma ũguo guothe rĩu ithuĩ tũgeragairwo, no ũngĩthiĩ rĩu mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa andũ a matangi kũrĩa gwa Sophie wa GNF ndũnjũrie ndikoragwo na maũndũ na hau. Ndĩratĩrire atĩrĩrĩ arĩ na stress, arainainirio nĩ gakari kuma hake nyũmba nginya gũka haha Rũirũ. By the way barabara ĩyo ĩkoragwo ĩ njũru piũ nĩ barabara njũru rĩu rĩ. Ona ni ngathani erigite ko ni promise kuma haria wonire ri kuma haria gakona-inĩ kwamba toguo nginya haria ri ni kindu ta kilomita 1 kana less than 900 meters. Akijira ni arandehera kiragita niguo athondeke handu hariko oi nginya umuthi no ndoni no arutire wira murito na mwega muno thondekera andu hau ni wega kurigania na itonga ndathondeka ri akijira ndukamake nigukurehera kamodi thutha wa kakari agakwenja kwaga ona kore mundu gũtuonera ngatha mwĩra-inĩ tũramwetha mũno tanu nĩ haite mũcongo hau haite nyaigi karendo kũ kamodi kari kapetwo wega tondũ ndathiĩ gwĩtia gaquotation rĩ mbeca ta icio gũtirĩ kwĩra atĩrĩrĩ na tondũ nĩ tuonekaga rĩ na gakamonda rĩ agĩgwĩtia no nĩ arahagũrirwo wa kũrĩa planning-inĩ wa Mataya nĩ areheririo na kae kora githi kuhura gafara ni warake buhe tukurweri egũkĩona thĩna mũru mũno. Wetagwo ũteti wa kaunti na no tũkũingĩra kaunti ya Nairobi kũrĩa nakuo Governor Johnson Sakaja akũrĩirwo maitho nĩ MCAs ake makĩenda kũmũhagũra. Raila Amolo Odinga agatonyera nĩgetha agerie kũmũhonokia, no ma MCA nĩ mathiĩte na mbere kwĩrwo makeni na kuga ithuĩ no nginya tũkũhagũra Governor Sakaja. Mũthĩ tũgũkorwo na ma MCA erĩ, MCA wa gũgwĩtwo Mũthaiga wetagwo Biũ na Rwai na MCA Karis na kene tũgũkorwo twĩ nake mathainĩ maya ma rũcinĩ ũguo ikara we stand by nĩgetha ũmenye ũrĩa tũgũkorwo tũgĩgĩcira na andũ acio na magĩtũe nĩ kĩmarorania na Governor Sakaja augaga Nairobi ina work. Reke tũmenye ka ina work kweli, reke tũmenye ũrĩa gũgũtinda kũndũ gũtiganĩte. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Aikaria Nairobi, aikaria Kiambu, oro ũndũ ũmwe na Kajiado, Arahukai nĩ kwega gũtirĩ na heho nene mũno, thima kwĩna tũmatu tũnini na nĩ gũtanyĩtwo ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũkwambatĩra nginya 25. Koguo nĩ kuga nĩ tũrĩkorwo na riũa mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, koguo we wĩikare umĩrĩte maũndũ maku mothe ndũkae kũmaka. Kũrĩa Nyeri no kũraura icigo imwe na imwe na nĩ kũrĩa Mũrang'a nakuo, oro ũndũ ũmwe na matũra mamwe ma Kĩrĩnyaga. We koguo kũrĩa ũrĩ ũkamenya ũrĩa rĩera rĩtariĩ. Kũrĩa Rift Valley nĩ ndronire kũngĩ nginya kuo mbura nĩ yurĩte mũno, aikĩrĩa kũrĩa mwena wa Subukia na Nakuru ona matũra marĩa marigicĩirie kwa ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũkwambata nginya 23 wĩthae kũringana na ũrĩa rĩera rĩa kwanyu rĩtariĩ. Rĩerĩkana yure Inooro FM tũrĩ o mbere. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM areke tũthome kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 44 na mũhari wa mbere. Ikawiga tuonaigua na matũ maitũ Ngai tũkeragwo nĩ maithe maitũ wĩra ũrĩa warutire matukũ macio mao, matukũ o marĩa matene. Weri nĩ waingatire ndũrĩrĩ na guoko gwaku ũgĩcoka kũmahanda o irĩndĩ-inĩ ũgĩcikoria ũru no ũgĩtũma mathege. Amen. Njokere rĩngĩ. Tuonaigua na matũ maitũ Ngai tũkeragwo nĩ maithe maitũ wĩra ũrĩa warutire matukũ macio mao, matukũ o marĩa matene. Weri nĩ waingatire ndũrĩrĩ na guoko gwaku
ugicoka kumahanda o irinde-ini icio ugicikora ugicokeria oru no gituma mathege. Amen. Thiini wa ibuku ria Thaburi 44 muhari wa mbere na muhari wa keri. Ona ithuĩ no tũgĩthegea maũndũ no mekwagira we ũraigua tũkinyĩte mũico ũraigua tũhotekete tondũ nĩ ũrageretie irokaga na nĩ wageretie iyo kĩaga tiga gwĩtĩkĩra gũkua ngoro nĩ tondũ no gũkwagira twĩ mweri ũngĩ mwerũ mweri wa kenda tarĩki nĩ 2. Good morning arahũka nĩ tũkũrunga cia gĩthomo cio thii wa na mbere cio ũrĩmi ona maũndũ mangĩ na cio teti we mũciĩ-inĩ wa ũtugi na Hota na Inooro FM nĩ njĩtagwo Nyoxo wa Kata na nĩ njĩtagwo Jeff Kuria. Nĩ tabarĩra ya kũhagaria na tũkwenda kwamba kwarahũra andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa maikaire. Mwaniki Fundi, Juthubu Gatungi, MC Majipia, Mama Ken wa Varisho, Maina wa Magoro, Mary kuma Kiaragana, Derfa Thagia, Kanyi Dansa, Baba Njao, Sun City wa Matara, Wamuna kuma Kĩbũrũkĩrĩ Nyaga. Thank you very very much. Nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Ndona mũndũ gwĩtwo wa Kũniara wa Maturamu ũrauga wĩkuo rũcinĩ Ruse Mũini, Rũhiũ wakwa Haiti na George Karuiro, MC Olmoran Mũkũrima wa Mũrũngarũ. Thank you. Geithĩria Jeshi ya Papa, Ndũng'ũ Gacĩgua, Njogo Icagaciro, William Kafugi, Karuki Mushombi, Pastor Muruga, good morning. Jogona Kafuru na Kabore Daniel kuma Kirere na Wakamano na Mukira wa Kihoto Kabathi, Joseph Gathu Munyinya wa Mwai na Mujirist Original, Bishop Jenga na Nyeri Twikune Buru Matigari acio nĩ marĩkĩtie kwarahoka. Andũ matatũ arĩa marĩkĩtie kwarahoka na mũndũ wĩtagwo Washiko wa Starbucks, Jaraba wa Korea 44 Company na mũndũ gwĩtwo Muturi wa Super Metro nĩ arĩkĩtie kwarahoka rũcinĩ na Mose wa KBK 437 arauga nake nĩ arĩkĩtie kwarahoka. Angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie kwarahoka mũthikĩrĩria, reke tũtwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wa 8 nginya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722 821 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Nĩ thinashara hetũkĩtie wega ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ andũ aingĩ niĩ nĩ ndaona okire ona ningĩ nĩ nyenda Ngai erĩgĩrĩra muoyo wa tene na tene na nĩkĩo ndithanganagia ngiuga nĩ ngaheo muoyo. Rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthomu nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke. Nĩ kũrĩ andũ matũraga moimbũraga Mwathani no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ moigaga na tũnua thĩinĩ wa ngoro ciao maiyũirwo nĩ muku na kanitha matiagaga mũhothi nĩ marutaga. Rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthomu nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke.
Yesu nĩ mũhonokia Nyai nĩwe waigire atĩ ndakenagio nĩ irimũ honoka kũrwo biũ na munywo na mĩri ũcoke ũkĩribaribu ũndũ wathundũke waganu rekei ciĩko cionanie kũna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũgombo nĩ aregi ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke ona andũ mangĩgĩkena nĩ ũrĩa nyoroketie wĩira Ngai atarĩ thĩinĩ waku menya mothe no matũ atĩ ũhoro nĩ kwerirwo kũrĩ matwaraga rĩa ũhonokio wanyu reke ũmenywo nĩ andũ othe reke makamenyaga ti itherũ mũndũ ũcio nĩ mũhonoku rũbũrĩnĩtwo nĩ Dennis Mutara na rwatũkinyĩria wega thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 19 ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria reke twambe tumenye maũndũ ũrĩa maikaire in terms of ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩgũra indo no ni no nyende gũkũririkania atĩ andũ arĩa wendete ũmehokagĩra ũũ ndereba ũrĩa ũmehokagĩra nĩ ũrĩkũ nĩ andũ arĩkũ ũkoragwo ũkĩnengera ciana ciaku matware thukuru kana magĩre mũciari thibitarĩ kana magũkuĩre indo ciaku kana magũtware wĩra-inĩ kana kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ tũraria ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ na Wigo tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩku mwega nĩ atĩ customers nĩ maheagwo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme Wigo kuri 20425 onawe kuona shaba Wigo. Let's go. Nina ndaingĩra gwa Citizen duka rũcinĩ nĩgetha ũhũthie maũndũ ndũkae gũcererwo nĩ kũrĩa ũgũthiaga ndũkae kwaga gwĩka shopping yaku atanga kana no wage ageni ũcoke ũrigagwo ũgwĩka atĩa relax wena citizenduka.com eni downloadete app ya thiu sasa ũcagũre Citizen Duka ta imagine rĩu we ũgũkorwo wĩbangĩte na ndũrĩhagio ciringi ona ĩmwe rĩu ũrabatara gwĩka nĩ gwĩka shopping yaku rĩhĩra hau niho no Citizen Duka mokaga magakũrehera nginya hau hakunja na no ciringi 200 tu matũra-inĩ ma Nairobi gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũtangĩkagĩrwo narua na mĩtũkei ũkenda ningĩ kuma gũkũ ũthiĩ thabarĩ ngũrani cia gũtembea Kenya thiĩ na View Travel no hote gũkorwo kĩheo ngari wĩkue ũthiĩ beach holiday safari adventure ta kũrĩa gũgwĩtwo Masai Mara na mbeca nĩ kuma ciringi 900 mũthikĩrĩria na beno 0703 254 hote gũkorwo ũikarĩte wega na to gũikara wega nĩ hote gũkorwo gĩcera gũkũ gwitũ Kenya na gũcera gũkũ Kenya nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mwega mũno reke rĩu twambe tũroke rũcinĩ tũmenye ũrĩa breakfast itũ ĩhana na ũrĩa andũ megũkorwo makĩroka wĩra na tũrenda rĩu gũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Lea haya bas hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ gwakinya mahinda ma kũrĩa ngima na kũrĩa ngima tũtikũrĩa ngima oro ũguo tũkũrĩa ngima ya mũtu wa Lea mũtu wa Lea ũthondeketwo kana ũthĩagĩrwo kũrĩa New Palea Millers na mũtu ũrĩa tũrakũrehera wĩtagwo Lea Premium Flour ũrĩa nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ ugakuhe ngima ina vitamins ukage ũgima mwega wa mwĩrĩ Lea Premium ngima yayo ndũngĩmĩtigithia nĩ cama ĩna mũcamo mwega nĩ njororo na ndĩrĩ na ngidi cerera duka kana supermarket rĩrĩa hakuhĩ nawe wĩgwatĩre na wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium Flour nurturing the world ningĩ tũkũririkanie mĩtu nĩ maita merĩ Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour Kenya ĩgakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour nĩ tondũ wa mĩkorogo mandathi rũcinĩ cavaci mũgate wa boflo na ta ũguo tu o kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo kĩrĩa kĩa ngano ona donut mũthikĩrĩria New Palea nĩ magwĩcirĩtie ngima ya Lea Premium Maize Meal na cavaci cia Lea Premium Wheat Flour ndũngĩciĩtigithia ona hanini tũikaraga tũgĩkwĩraga Lea Premium nurturing the world. Bas muthikiriria wa Inoro FM rucinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwamba kũrora ũndũ ũramakire mũno mũthenya wa ira kũrĩa barabara-inĩ ya Thika Road nĩ kũrarĩ na mũtino wa barabara na mũtino ũcio ũrarĩ gatagatĩ ka ngari ya ũkui kana matatũ na nduthi na kũrerĩkana mũndũ ũcio wa nduthi nĩ aragũthirwo na arakua hau rĩu nĩ kũrĩa Juja akua hau rĩ ngũgĩciria andũ a boda rĩ marona gũtirathiĩ wega maracina ngari ĩyo nerathira rĩu ndiramenya kana ngari ĩno ũrarĩ na andũ
kana andu marathire nako irarĩ ithaa rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo haha tugaga nĩ rĩa kũinũkia andũ rashawa nĩ rarĩ rashawa no ũhoro wa ma nĩ atĩ kũratuĩka mwene nduthi nĩwe ũragerete mwena mũru agĩcoka kuma Juja na akagera wrong side tondũ matikĩendaga gũthingũka kũrĩa igũrũ tondũ no nginya ũrĩthingũka ũthiĩ nginya harĩa Juja City nĩgetha ũcoke rungu rĩ kĩmungu-inĩ harĩa Kenyatta Road rĩ nĩgetha ũcoke rĩu matiendaga mendaga kũgera mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha wakorwo kwenda kũingĩra haha Burudani rĩ kana Juja City Mall rĩ no kũingĩra gwĩka atĩa rĩu kũratuĩka thĩna mũnene nĩ atĩ Akenya magire nĩ tondũ mĩtino ĩtũraga ĩkĩkaga na rĩmwe nĩ ithuĩ tũcũngagĩrĩra na andũ a nduthi ngwĩciria nĩ mathire magĩkwĩrĩkia na nĩkĩo gũtuĩkaga rĩmwe nĩ monekanaga me very unruly nĩ tondũ gũcina ngari gũtirĩ itua kana gũcenjia kũracenjirie ũndũ ona gũtirĩ mũndũ kũrateithirie no hathara tũrathire tũrekĩra andũ ũgwati-inĩ na tũkoneka tũrĩ Akenya matarĩ na wĩcirio nĩ tondũ kuria witũ rĩa mũtino wekĩka rĩ ti gwĩkĩra twĩkĩraga thĩna ũngĩ igũrũ wa ũrĩa uma ho nĩ tondũ nĩma nĩ hararĩ na thĩna mũndũ nĩ agũthwo na nĩ akua na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kũbuata tu mawatho ma barabara kũrũmĩrĩra tu mawatho kũheana kanya tiga gũtuĩka we ũretwa wĩ mũũgĩ mũno atĩ tondũ wĩ wa nduthi atĩ rĩu we no nginya ũrĩgera nĩ ũruona ũrĩa mokaga maingĩrĩte ona matithingataga watho wa barabara gwĩtagwo gũpenya agapenya mana ndareciria ũhoro atĩ no ahutio gwĩtagwo gũpenya andũ acio erĩ andũ mũndũ wa matatũ andũ a nduthi andũ acio nĩ mekwenda meite kamũcemanio morie nĩkĩ kũrathi na mbere niĩ na kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ ngari ĩyo ĩrarĩ na andũ andũ acio marathire kũ ngari ĩyo rĩrĩa ĩragũthanire rĩ no nginya magicuke macuka haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wa nduthi nĩ akua thigari nĩ cioneka cioka nĩ gwĩkwo ũthuthuria no wĩna mahĩtia reke twambĩrĩrie hau tondũ wa rĩrĩ ti ngari ya mbere gũcinwo ti ngari ya kerĩ ona ti ngari ya gatatũ nĩ njĩrĩgĩte kuona mũtino haha hetagwo Mbagathi ndathiaga Kenyatta ndaumaga na kũu ũguo mĩena ĩyo ya Mombasa Road ndĩragũthiĩ na haha Kenyatta maũndũ marĩa ndonire mekwo nĩ andũ a nduthi nĩ mamakirie mũno tondũ nĩ mũndũ magũthanire na nĩ kũgũthana o hanini ka impact oro kanini ciĩko iria ndonire meka mũtumia ũcio rĩ nĩ ciĩko njũru ciĩko ciĩ magigi andũ a nduthi maugaga atĩrĩrĩ andũ a ngari nĩ mamairaga na andũ a ngari maugaga atĩrĩrĩ andũ a nduthi rĩ matitwarithagia ngari wega ta tũtangĩrũmĩrĩra mawatho ithuothe mũndũ wa nduthi agera harĩa agĩrĩire mũndũ wa ngari agera harĩa agĩrĩire nĩgetha tũtige gũkorwo twĩna mathĩna maya mothe no gũcinĩra mũndũ ngari ta rĩu ngari ĩyo ndĩrarĩ ya ndereba ũcio nĩ mũndũ tani njoete karũni ũgathiĩ nĩho thũkũmagĩra twana twaku ona ndũrarĩkia gũkarĩha ũcoke ũmenye rĩrĩa gwatuĩka gĩko ta kĩu nĩ gĩkĩka insurance nĩ yeheragia narua mũno koguo mũndũ ũcio aratigirwo agĩtara hathara na ngwĩciria ũhoro wa gũtuĩka atĩ nginya mwana ciaregire to gwatuĩkire atĩ mwana waku arega thukuru mũgũrĩre nduthi na agacoka agatuĩka athomithĩrio hau ndoĩ watho wa barabara ona ndekũthingata nĩ tondũ nĩ twetĩkĩrire waganu wa andũ a nduthi truth be told nĩ twawĩtĩkĩria na tũgĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ twawĩiyũkio ũgĩtuĩka tarĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ na nĩkĩo wonaga atĩ nginya mũndũ wa nduthi angĩka ũndũ mũũru rĩ nĩ kawaida na nĩ amenyaga atĩrĩrĩ angĩta na ndagĩka igĩrĩ rĩ andũ angĩ a nduthi megũka ona matambĩte gwĩcirio na kũũranio ũndũ rĩ kuria mageka iũndũ na nĩ tũrĩkia mĩoyo ĩrĩũra tũgĩciria atĩ no ũgĩ ũcio tũrahũthĩra na ithuothe rĩ twĩ guilty ithuothe twĩ guilty andũ arĩa mahũthagĩra barabara nĩ tũracũngĩrĩria mĩtino ya barabara ningĩ tuge atĩrĩrĩ o kũu nduthi-inĩ ĩyo rĩ kũrĩ andũ wega mũno yes absolutely kũrĩ mũndũ ũthũkũmagĩra mwana wake akainũkia mbeca kũrĩ mũthuri ta ũcio rĩu ũragĩkuire ndũĩ rĩu andũ ake nao nĩ matigwo me handũ haceke ũguo rĩ ithuothe nĩ tũheane gĩtĩo barabara-inĩ ithuothe nĩ tũrũmĩrĩre watho na andũ acio nini gakundi kau kanini ka andũ a nduthi tondũ ti andũ othe rĩ gakundi kau kanini ona kũrĩ kuga kanini nĩ kanene tondũ nĩ koĩkaine na nĩko gathũkĩtie transport sector ya nduthi tondũ he hĩndĩ nduthi ciehoketwo na nĩ wamenya nĩ ũgũtwara andũ nĩ ũkũmenya nĩ makoretwo makĩmũrĩkwo mũno tondũ nĩ mahũthagĩrwo ta getaway nĩ tondũ wa mĩkora no nĩ kũrĩ andũ a nduthi ona nĩkĩo ugaga atĩrĩ ta rĩu niĩ nĩ menya ndani rĩ ingĩtũma ndani ona ingĩkorwo ndĩ kũrĩ kana Fredi kũrĩa gwitũ mũgũtha rĩ nĩ ũmenyaga ona ũngĩka atĩ indo no irĩka atĩa no irĩka harĩ mũndũ wa gũkũ gwitũ wĩtagwo thuo akoragwo haha ĩrĩa ĩno ya Kilimani ndangĩaga heka ndege ya kũrĩa gwitũ Kiambu rĩtagwo Daima mekuwa biũ no acio aingĩ me kũu thĩiniĩ rĩ nĩ mekwenda maikio nja nĩgetha matige gũthũkĩria sector ĩyo rĩtwa nĩ twambe tũcoke kũrĩa mwena kana tũcoke kũrĩa mwena wa Ngima-inĩ tũmenye ũrĩa gũikaire rũcinĩ
Haya, githii kia New Palea Millers nigikureheire mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Una mutu ukonyeretwo kuma kuri mbembe cia gikiro kia iguru igakuhe ngima ina vitamin, ukagea ngima njega na ukagea na ngima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima ya ndungietigithia wa micama ina mucamo mwega, ni njororo na ndiri ngindi. Cerera duka kana supermarket ire hakuhi nawe wigwatire cama na weiguire cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Kwina Lea maita meri, Lea Premium Maize Meal ino ni ya ngima, Lea Premium Wheat Flour ino ni ya shavashi na indo ingi ta icio ungenda kuria cia ngano, ungenda kuria shavashi, mandathi, keki, ungenda kuria donut, ungenda kuria indo iria ciothe ukwenda kuria cia mutu wa ngano. Lea Premium Wheat Flour kuma kuria kwa New Palea Millers, na mutu ucio ni ukuruga wigue wina ngurani. Tobe tuikirio rohanini. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na makirathi kia iguru, uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria huthu, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bũrũri-inĩ na ũhotwe na mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na riu ni thinashara ehitukitie ndagika 29 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Ramenyithio rucine Thika Road kuri na jamu nene muno, matiramenya niki kurathi na mbere ni mareta mafitha borithi Kasarani Thika Road haria traffic headquarters marauga Thika Road umuthe ni nyitanite muno, uguo mundu renda kuma aumetene kana ethe alternative routes. Haya, muthikiriria riu twathie kwa Lea Premium Flour na githii kia New Palea Millers nigikureheire mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Uyu ni mutu ukonyeretwo kuma kuri mbembe cia gikiro kia iguru igakuhe ngima ina vitamin, ukagea na ngima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima ya ndungimetigiria ni cama ina mucamo mwega, ni njoro na ndiri ngindi. Cerera duka kana supermarket iri hakuhi nawe wigwatire na weiguire cama wa ngima ya Lea Premium. Lea ni maita meri, Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Kenya ni rakugwira Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Lea Premium Maize Meal na shavashi cia Lea Premium Wheat Flour ndungiciatigithia tukagwa ni kwega. Mutu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour uronekana supermarket na duka hakuhi nawe ugaikara wega. Nataka Lea anile Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma Korea New Palea Millers. Lea tugaga nurturing the world. Thinashara na ndagika 31 maya ni mutuhaririirie kihanda wega thaa imwe rucini. Mohoro-ini maitu ithaa rikihanda. Muingi matura-ini guthingata thirikari yongerere mayo bara-ini ya kuhurana na ungumania. Mutugo wa anake aria mategaga atumia athungu mwena wa Mombatha niguo megune kimbeca. Pole. Ni ukomithetio na namba ya aria moragitwo ni githingithia bũrũri-inĩ wa Afghanistan ukinya andu 800. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Nĩ thinashara na ndagĩka 31 muthikĩrĩria
nä rå cinä rwega angä korwo nä å rä kä tie kuma nyå mba thä karå nä yo ndä ramenyithio ti njega må no Kiambu Road ngari nä irathiä o wega kuma arä a akoragwo na gathä na nä harä a hegwä two thä ndigua nä tondå wa andå arä a marauma na thä ndigua arä a marauma Kiambu arä a maraingä ra petrol station hau ya Total hau nä ho hena kajamu gå ka å guo ningä harä a bypass nä hakoragwo na kajamu hau Runda Mall å guo hena kajamu na gå karä gå kinya handå hegwä two DCI matheri nä ndona ndå mä rä ri ciaku cia kuma kå rä a Kiambu Road angä korwo wä handå hangä å kwamä te må thikä rä ria tå menyithie kwä tå kä ra 22989 mweha maina karibu sana wä mwena å cio ngä wa studio. Asante sana Jeff, geithiria Nyox wa Kata. Good morning. Kare ke wenda gutuhiukiria rucini. Acio maratuma muthekeri. Maretwo omushangazi. Omushangazi? Haya. Ni beũ njithi arĩa matarĩ wĩra rĩu mauga kaba gũgĩtega. Yes. We, rĩu nĩ ũhoro mũnene ũcio. Atĩ barameteta Mombatha batirareka nginya atari mahurũke. Kabisa. Na ti andũ a marika mao nĩ andũ akũrũ piũ. Wanake makauga handå ha gũikara ũguo na gĩthũkũmo gĩthĩ-rĩ magĩtege na gĩthĩ gũtigĩtuĩkaga hatirĩ handũ mothe nĩ tangĩ kũrathimĩra nĩ visa rĩ nĩ ciethagwo na njĩra nyingĩ tũingĩre ngathĩti ya Taifa Leo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mbica ya mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Nairobi County Johnson Sakaja enyitĩte rũthĩa na Raila Amolo Odinga gabica gake ha kĩanda gwĩtuĩka Sakaja katika meno ya Simba rĩu kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ na MCA makĩria 80 a kaunti ĩno ya Nairobi arĩa maugĩte o nĩ mekũnyita mbaru igeria rĩa kũmũhagũra na kumuruta agĩtĩ-inĩ ici nacio iraumĩra o rĩrĩ nake Raila Amolo Odinga akoretwo agĩka mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo na ĩgatuĩka nĩ ya raiha mũno nĩgetha kũgeria kuona kana nĩ egũkorwo akĩhonokia Sakaja nĩ kũratuĩka atĩ mũthenya wa ira Raila Amolo Odinga nĩ aracemanirie na ũtongoria wa mbunge ya kaunti mũcemanio ũrĩa ũratuĩka atĩ nĩ ũrakorirwo ũkĩoya ihinda inene mũno no ndũnahota gũkorwo ũkĩgĩa na kĩhonia nĩ tondũ nĩ maratuĩkire o no megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhagũra Sakaja nĩ kũrerĩkana atĩ igeria rĩa atongoria aya rĩraringire ihiga nĩ tondũ rĩu nĩ kũratuĩka atĩ namba no kuongerereka ĩrongerereka ya MCA arĩa maranyita mbaru ũhoro wa igeria rĩa kũhagũra gavana Sakaja ĩkinyĩte rĩu 85 arĩa maugĩte ainũke ũhoro wa gũtuĩka atĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi nĩ makoretwo mathiĩte recess kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nĩ matanyĩtwo gũcoka Septemba mweri 23 no kũngĩtuĩka nĩ gũkũbatara gũtabanio gĩikaro kĩa hinahi nĩ megũkorwo magĩtwo nĩ speaker na nĩkĩo kũragĩtuĩka atĩ no gweterera metereire mũcemanio ũyũ ũrĩa ũrarĩ gatagatĩ wa Raila na atongoria wa kaunti ya Nairobi nĩ kũratuĩka ũrekĩkire gwake mũciĩ Kĩareni kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Sakaja na atongoria ake mararĩ kuo nĩgetha kũgeria gwetha akĩhonia ici cia katathi-inĩ gaka agakerĩ no nĩ tũgũkorwo tũkũmenyithia ũrĩa gũgũikara nĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ mamũmenereirie nĩ tondũ nĩ aregete na mbeca cia basarĩ ũhoro wa kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũũra nĩ aregete nakĩo ndakinyĩrĩkaga no gatuĩka atĩ ona nĩ kũrĩ na atongoria arĩa makoretwo makĩruta wĩra ta mũndũ ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire ũruti wĩra wa mũingĩ magatuĩka atĩ nĩ mekĩraga mĩhĩnga koguo na MCA matingĩmũkinyĩra na nĩkĩo marauga no nginya ekũinũka nĩgetha wĩra ũrutĩke gũkũ kaunti ya Nairobi ici nĩ tũgũkorwo tũgĩciarĩrĩria ciahanda thaa 2 twĩna MCA a gũkũ Nairobi kaunti tumenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ karatathi ga kenda ndakora nĩ cia dondoo za hapa na pale mke si nguo pekee Polo asutwa akiachwa kwa uzembe wa kitandani mũndũrũme ũmwe nake arerwo mũtumia to kũmũgũrĩra nguo na kũmũthondekera nyũmba mutumia nendaga guikara aroretwo na njira ciothe ari mutumia ne arohire mirigo na aracoka gwake ni kuga ndakoretwo agikenerera kihiko giake tutigũtambũrũkia ndeto icio muno makiria tugucikinyia hau ndiwe kana neo marero ne muhia ati Polo afurushwa na sugar mami kutaka kumruka mũndũrũme ũmwe nake nĩ aingatĩtwo nĩ sugar mami kana mutumia wa arĩa makĩrĩkanaga nĩ marĩ mbeca
nĩ tondũ nĩ aramenyekanire atĩ nĩ atũmagĩra mũtumia wake mbeca, ona nĩ marabanga gwĩka cai wa ũhiki na njĩra ya hitho, na mareka cai na mbeca iria mwanake ũcio akoretwo akĩheo nĩ mũtumia ũcio. Na mũtumia ũcio arakunyĩirwo hitho na kana arakunyĩirwo thiri atĩ mwanake ũcio nĩ areka ũhiki, aramũingatire na paper bag na iratũ iria ciĩtagwo vuta pums. Rĩu mwanake metagwo ma CDF arathiĩ namo akĩrĩraga kĩhũraga ndogo na mahiga. Ketũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily ndagĩka oro nini mũno, tũcoke tũthiĩ gwa CBK. Na rĩu mabengi nĩ manyihanyihĩtie ngombo kũrĩ andũ kĩũmbe kana personal loans. Kũrerĩkana atĩ o rĩrĩ maroni mambatĩrĩte na andũ makakorwo makĩrega kũrĩha maroni maya. Ndogo gatagatĩ ka aruti wĩra na ahũri a biacara nini nĩ koretwo ĩthiĩte ĩhinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene mũno. Bengi wa kahinda ka rita rĩa mbere gwa kahinda ka mĩaka 7 nĩ matinatinĩtie mbeca iria maheaga kana ngombo iria maheaga andũ kĩũmbe oro ũndũ ũmwe na biacara nini. Kũrerĩkana atĩ mwaka ũcio wa 2024 bengi nĩ ciaheanĩte maroni ma trilioni 1, no rĩu nĩ maragũithire na ciringi bilioni 138. Ta ũguo tũmũthikĩrĩria namba ya accounts kana malon ma accounts nĩ koretwo ĩgwĩte nginya milioni 10.7. Ici nĩcio itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ka mbere atĩ rĩu bengi nĩ iretigĩra mũno kũhe andũ ngombo. Nĩ thutha wa gũkorwo thirikari yugĩte mũndũ nĩ arĩkoragwo akĩrengwo 1/3 ya mũcara wake, na hĩndĩ twa introduceirwo nyũmba kana mbeca cia nyũmba na mbeca cia thibitarĩ 2.75. Ũguo bengi itiretĩkia atĩ nĩ andũ nĩ megũkorwo makĩhota kũrĩha maroni. Ũcenjania wa mbeca hana atĩ euro nĩ yambatĩra ĩrĩ ciringi 151, sterling pound ĩrarĩ 175, rĩu ĩrĩ 174, nayo dola ya Amerika ĩrĩ ciringi 129. Nĩ ndaigathĩ ngathĩti ĩyo ya Business Daily na kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK. Twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation karatathi ka mbere, na Nation karatathi ka mbere ĩrauga ngathĩti ya The Daily Nation ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ cia ũrĩa Raila arageria kũhonokia Sakaja kuma kanua-inĩ ka MCA gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, arĩa marĩkĩtie gũkinyanĩria irore 47 marorete kũmũikia nja. Ngathĩti yandĩkĩte toguo Nyokabi atũmenyithia atĩ no MCA 41 marabataranagia ikereka-inĩ rĩa mbere nĩguo ndereti ĩno ĩkorwo ndĩngĩthata na ĩthiĩ kũrĩa gĩikaro-inĩ ĩkorwo ĩgĩtemanio, na angĩkorwo kuna nĩ kũrehwo mbere ya bunge kana bunge ĩno ya Nairobi harĩ MCA 123 gũgabatarania MCA 40 na erĩ gũikia Sakaja nja. Ũhoro ũyũ Nyokabi nĩ atũmenyithia na njĩra ndikĩru. Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation yandĩkĩte ũhoro ũyũ karatathi-inĩ ka mbere hamwe na karatathi-inĩ ga kana. No rĩu ũhoro ũrĩa ngĩ ngũmũrĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gitũ, na mathukuru mamwe nĩ mambĩrĩirie gũkorwo magĩtũma ciana mĩciĩ ikagĩrwe bithi. No hĩndĩ ciana irahingũrire gĩthomo nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ, na nĩyo nguhĩ biũ na ya mũthia mwaka ũyũ wa gĩthomo wa 2025 nĩ tamu ya ciumia 9. No ciana nyingĩ ona itinaikara kiumia thikũ kana irathi-inĩ thikũ 5, marerirwo macoke kũrĩa aciari makorwo makĩgĩra mbeca cia bithi kũringana na ithabu rĩa thirikari. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩhĩra o mũrutwo ciringi 22,000, no mbeca ici nĩ cianyihire na igĩkinya ciringi 16,000 harĩ mũrutwo o mwaka. Kũrerĩkana harĩ mbeca iria thirikari ĩtakoretwo ĩrutĩte thĩinĩ wa mathukuru, o mũrutwo ndarutĩirwo makĩria ma ciringi 3,240, nĩ ciringi makĩria ma bilioni 3 bilioni 3 o gaturumo nĩcio itarĩ irathiĩ thĩinĩ wa mathukuru harĩ igai rĩrĩa arutani maretia. Rũgano rũrũ roima karatathi-inĩ ka mbere ngũrũkora thĩinĩ wa karatathi-inĩ ga 7 ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Na ngathĩti ĩroiga nĩma ciana mathukuru-inĩ mamwe nĩ irambĩrĩirie gũkorwo ikĩrwo ciinũke mathukuru-inĩ ma gũkoma ma boarding, orona mathukuru marĩa ciana ithomaga na kũinũka o mũthenya o mũthenya. Kĩama kĩa arutani anene a mathukuru ma secondary gĩtagwo Kesha matongoragio nĩ mũrutani wĩtagwo Willy Kuria
maroiga thirikari nĩ ĩcerithĩirie mbeca na njĩra nene na arutani matirĩ na gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũtũma ciana cikare mathukuru-inĩ tondũ gũtirĩ mbia, gũtirĩ gĩa kũrĩa ona gĩthomo gĩtingĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Harĩ na arutani amwe marĩtie na ngathĩti ĩno maroiga mathukuru-inĩ mao kũrĩ na makĩria ma ciringi mirioni 10 itarĩhĩirwo arutwo, no thirikari handũ ha kwamba kũrekereria mbeca na nĩyoigĩte nĩ ikuma kiumia kĩu kĩrathirire tamenyererire arutani matume namba ya mũrutwo nĩyo ĩretwo UPI, na mbere ya yonanagia mũrutwo marĩtwa make mothe kĩrathi kĩrĩa arathoma nĩguo mbeca ikorwo ikirekererio. Rĩu arutani marĩ na ciũria nyingĩ maroria nĩkĩ kĩratũmire thirikari yeterere hĩndĩ ĩno yothe, mathukuru mararĩ mahinge kwa ihinda rĩa hakuhĩ ciumia ithatũ na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mangĩrakorirwo magĩtia namba. Namba ĩno nĩ yacenjirio hau kabere ĩretagwo NEMIS, na nĩ ndakora nĩ thĩna ũroka rĩrĩ kũrĩ na igeranio cia kĩbũrũri iroka, kũrĩ na kĩgeranio gĩa KPSEA kũrĩ arutwo a grade ya 6, kĩgeranio gĩa KJSEA kũrĩ arutwo a grade ya 9 gĩgũkorwo kĩrĩ rita rĩa mbere gũikarĩrwo, na kĩgeranio kĩa arutwo a form 4 KCSE igeranio ici igekwo mweri ũngĩ ũroka wa 10 na mweri wa 11 kũrakĩrĩkana gũtũma arutwo mĩciĩ nĩguo gũkorwo kũrĩ igũtha inene harĩ meharĩria mũno arĩa maraikarĩra igeranio icio. Na waciari kũhetũkĩra kũrĩ mũthuri wĩtagwo Cyrus Abu Hassan nĩwe ũkoragwo agĩtongoria kĩama kĩa aciari bũrũri-inĩ, nĩũrĩtie aciari nao manyite itemi rĩao. Arauga gĩthomo nĩ mahiga matatũ marĩa marugaga nyũngũ na mũciari no nginyagia nake anyite itemi rĩake rĩa kũrĩha bithi, no aroiga nĩ mahĩtia kũrĩ mũrutani kũingata mwana. Aroiga angĩkorwo kũrĩ na bithi ĩtarĩ ndĩhe kaba mũrutani agĩtie mũciari thukuru maiguithanio ũrĩa mbeca ikũrĩhwo. Nao KUPPET kĩama kĩa arutani a mathukuru ma secondary magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Oboko Milemba marenda thirikari ĩcokie mbeca cia capitation ciringi 22,200 harĩ o mũrutwo o mwaka handũ ha gũcinyihia nginyagia ciringi 16,000 mbeca iria marakorwo makiuga itiraigana. Kũrĩ mũthenya wa gatano ga kiumia gĩthiru, Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba akĩaria na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation augire nĩ marĩkĩtie gũtũmĩrwo mbeca kuma kũrĩ ministry ya kĩgĩna ĩrĩa tongoragio nĩ John Badi, no kĩrĩa marathuthuria nĩ mathukuru mamaigĩrĩra nĩguo gũtigĩra mbeca itinatũmwo ningĩ kwage inegene. Karatathi kau ka mũgwanja ciĩna Duare, waziri wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ maraneanire fairo makĩria ma 1,188 kũrĩ mbũtũ ya ũtuĩria DCI Ithũrimwo. Nĩ fairo iria irerĩkana ciĩna marĩtwa ma mathibitarĩ marĩa marerĩkana nĩ maramũkĩra mbeca na njĩra cia ngungo. Ciĩ karatathi-inĩ kau hena mbica ya Duare na mũrũgamĩrĩri wa kũrĩa gwaca ũgwĩtwo Mercy Mwangangi ndagĩtarĩ. Ga gatandatũ ndũgũkĩigua ũrĩa kaunti maũndũ marũgamĩte tondũ magavana nĩ marareganire na mũtambo wa kũheana kandarathi na njĩra ya mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu ĩreretwo e-procurement. Me haha mararĩ na gĩikaro kĩa mwanya gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ci karatathi ga gatandatũ, ga kana na ga gatano icio nĩ iria Nyokabi atũheire cia Sakaja. No rĩu rĩ Nyokabi nĩ ndĩmuonaga mũno TikTok. Nĩ ĩrarĩha kana ndĩrarĩha? Rĩu thĩna nĩ hau tũrĩ, nĩ tondũ Akenya nĩ marĩ na mwĩhoko mũno, nĩ tondũ mabũrũri ma Afrika TikTok ndĩrĩhaga, na rĩu nĩ kũrarĩ na mwĩhoko no nĩ ũrakuire thutha wa gũtuĩka atĩ kĩrĩa tũrongereirwo nĩ njĩra ya kũhota kũbuata, ũkamenya TikTok yaku wekĩraga video konwo nĩ andũ aigana, ihinda rĩigana atĩa, na comment na maũndũ marĩa mangĩ meho. No nĩ kũragĩtuĩka atĩ ũhoro wa ithuĩ ta Akenya nĩ tũkoretwo mũno tũkĩhũthĩra TikTok, na ũgatuĩka atĩ nĩ ĩmwe ya mabũrũri marĩa makũrĩte mũno thĩinĩ wa Africa. Nĩ ithuĩ tũtongoretie mbere ya mabũrũri ta South Africa na marĩa mangĩ. Gũtuĩka atĩ gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana kĩa andũ arĩa makoretwo makĩmĩhũthĩra nĩ maratuĩka atĩ o kwanja nĩ mamĩcenjetie ĩgatuĩka atĩ to ya kũina tũrwĩmbo na gwĩkenia. Ũhoro wa mohoro wa mũhĩa wa Maina maihũire kũu thĩinĩ ndũngĩhĩtũkwo nĩ ũndũ rĩu nginya wa bũrũri ũtuĩkĩte atĩ we TikTok. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, Akenya makoretwo makĩhoya ta mabũrũri marĩa makũrĩa mwena wa Ngeretha kũrĩa kũragĩtuĩka atĩ nĩ marĩhagwo rĩrĩa mahũthĩra TikTok, no rĩu kũragĩtuĩka ũndũ ũcio ndũnakĩhota gũkinyanĩra. Kũratuĩka rĩu mũndũ ũkũhota kũhũthĩra ũtungata ũyũ mwerũ nĩ ekũbatara gũkorwo ena video ciake iria ironwo nĩ andũ makĩria 100,000 na kũrĩ na arũmĩrĩri makĩria 10,000. Nĩ ndĩramenya content creators ngoro ciao haha nĩ ikũinama. No iria ingĩ ciĩkatathi ga gatatũ nĩ ũhoro wa
technology. Ndakora rugano rwa Liz Muthoni uria ukoragwo na nduka guku Nairobi agitariria uria we ahotete kuhonokia mbeca gucenjia mwikire wa maundu biashara yake kandanduka nega kura nekendeka ni tondu wa kuhuthira AI. Aratariria kauga ati we riria araendagia indo arahuraga mbica agetha airetu athaka aria megwikira nguo icio magatinda makihurwo mbica nigetha ahote gwikira mitambo-ini yo kinyaniria kuria endagiria indo ciake. No riu aratariria kauga uria AI ukite ikamuteithia akahonokia mbeca ni tondu ndabataraga gukorwo akihuthira mairetu onomwe mundu wa kamera kuria mekurihaga ni arengete mahuthira make na gicunji kinene muno na agatuika atiri wekiriekaga no mucongo uria ukoragwo wi wa kwendia nguo oyaga akauhumba nguo iyo agacoka akahura mbica akera AI thondeka video. No ni aratariria gakiuga atiri mwe mbica icio ni ikoragwo ing'emu na injega muno koguo na rimwe customer oka ni ekuremwo ni guthondekerwo nguo icio ni tondu ikoragwo ikiri thondeke ni macini na akauga au ni ahingicanaga. No arauga riu uhoro ni uhuthite muno kuma menya kuhuthira AI. Ai na mumenye AI ri aria arathi ni ndiraigwa kwena ko karoka ga kwaria gikuyu uguo no gatubute wi. By the way uria kareka ni atiriri wandikana gikuyu ri gathiaga gakiigaga gagitaru hindi uguikara nako ukere maundu kamenye ni karaiga mundu wa miambiriirie ri ni gukunjuka kunjukire are mone kumikora taruge hau kai ni kagukuria who is Jeff Kuria ni ge gukwira ndakoretie who is Nyox wakata kahende to ciakwa cia thiri ni hende to kahende hende to kaheire itari njega ciaku ini tathio gatise haya gikera no uyu reke turore cia ungumania uria wari governor wa Bungoma witagwo Wycliffe Wangamati ni araikirio ngono muthenya wa ira na arakinyo kuria mbere ya EACC. Nake governor wa Bomet ugwitwo Hilary Barchok oronake kurerikana ni arikitie kunyitwo maraire kuria borithi ya Kilimani ni makinya manini kuma haria turi ni tondu wa ciringi kana tondu wa wici wa mbeca. Muthuri ugwitwo Barchok ni ciringi milioni 2.6 kwirikanaga aheirwo ni contractor miaka 4 mithiru. No ndathikiria mundu ugwitwo Wangamati araugire ti horo wa wici ni horo wa uteti wa mwaka wa 2024 icio cia magavana kuregana na e-procurement etagwo electronic government procurement maraugire gutiri undu megwitikira mathukuru kuingata ciana ni tondu wa wagi wa mbeca cia capitation cia karatathi-ini kau ka mugwanja. Na kio kiama kia UDA na ODM marauga kuria mwena wa kana kuria gugwitwo Ugenya kana kuria Ugunja megukorwo makinyitithania kana megukorwo magietha candidate umwe na to uguo tu kundu gugwitwo Kasipul na Magarini onakuo mararikana mahota gukorwo magicaria mundu umwe wa kurira giturwa kiu thutha wa kwirikana maya gukorwo magicindwo cikaratathi-ini ga kanana. Ngora page 13 katuni kwa mothe ni gathaka muno ga gatheti ya Nation kwina homa ni ukire tere rari na Nyox wakata ni homa era andu marathi muno moete gitamba ya kinene twathi kuria icio rohe governor wetagwo Nguyo arauga governors agacoka gathimura acho hakinyirirwo riri gavana wa Kericho etagwo Eric Mutai nake ni athie kuria rauga homa ya impeachment iguru muno akinyira riu uyu wetagwo Sakaja akanja kagikirite ngida kiria particular arauga ni iragwatanio muno na ti kiura ugekirite kiro tangigweta rucine muthikiriria uguo niguo guikarite magovernors kimera giki ni kimera kiao mekorete handu haceke muno. Nake coach Ben McCarthy arerikana aya gukorwo na ihinda iritu ria gucaria skudi ire gacemana na timu ya Gambia. Nicio itirihite gatheti ya Nation, gatheti ya Standard karatathi ka mbere tutigaritie oro ndagika 2 tu. Gatheti ya Standard irauga atia karatathi ka mbere eretwo big economy lie badia nyitete deru arorete kuria
muno agicokia ciuria kitariria oro wa economy no kiuria kinene Kenya maroria mbeca ciku atira treasury irageria kuonania mbica ya uria bururi witu ukurite uria tugukura na kuonoria uria a Kenya maundu magirite umani ati a Kenya mihuko yao ndiriki kanaki waretio na nitwateire iroto tukinina na tugatwika ati ona gitio kia umundu ni giathirire uhoro wege maini ati mathabu matihenanagia no wega tutikahe kuhenio kuhingicwo nimo no akorirwo ati ukuru wa bururi ni urateithia guthondeka mawira kugia mbeca mihuko oro ndomwe no tonga ungioneka ithuĩ ni kuhenania turahenania uhoro wa GDP kana ukuru wa bururi witu angikorwo a Kenya ginya mundu ndangĩingĩrĩra thani imwe ya irio metha-inĩ kuri nyumba yake CS ni atige kuhenia andu na kumekira ati mathabu matuike nimo maroka mbere ya muoyo wa Mukenya ati ni tondu wa economy ni tondu kuragituika ati uhoro wa bururi witu no kuhenania turahenania uhoro wa economy gikura no a Kenya matiraigwa ukuru ucio ni tukwenda twethe ndagitari gacie mena wini moke matwire kana economy ni gukurera kura kana ni maheni page 2 ni icio cia duare kuneana fairo 1,800 cia kuria kwa SHA ciĩgiĩ thukuru wĩtagwo Moi Forces Girls Academy Lanet na Ikuru ni mambĩrĩirie gĩthomo kĩa kũmbũkia ndege na harĩ na kairitu getagwo Lilian Wangui mbica-inĩ haha akĩmbũkia ndege ati kuratuika minister wa mbeca John Mbadi na muruna wake wa githomo wira wao no gutinda makianirira makirutaga mikana no gutire undu mekaga oro na hanini iguru rigie mbeca cia capitation rire mathukuru marahingwo no kurorio kiuria kihuthu no kuhonokia aciari kuma kuri system iria koragwo ikimaherithia ni tondu wa gukorwo mari athini na githungu marauga all back no bite as illegal levies thrive under Ogamba's nose ati mikorana aishi makoretwo makiya mbeca meroreirwo ni Ogamba ati riu Sara Wanjikora thire thukuru wa Moi University na ararihio marihi maraithi muno thini wa university thutha wa kwirikana githomo ni kia guithio ri kia university ri kuri ndu mambiri ni gukorwo magikenerera uhoro ucio page 12 ni muthuri uraina haha SCI ni kuina araina na kuria Mafia House guko ni kwa Mafia House gugetwo Mafia House besha no kuyuira iyo na mihuko uyu uraina tafoitire ni William araiga ndagwetikira mbia cia muingi ciwo kuria kwa sha toresheirwo NHIF no na wandu kuria kwa Duale ministry ya iretwo Mafia makuite mbeca cio na gokaguikara uga atiriri uyu uraia ri ni witu haya tukinya hau muthikiriria uguo niguo ngatheti citu cihana ruci mugambo wa murimi ndagikana twendie iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega tuko na citrus aina mingi tuko na pix tuko na miniora clementine na kumquat ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima muda wako kono wa ekemo iria uganie maita mana mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthigi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe jitikiria kuingira county number 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Murang'a murimi umuthe twe guku Kamararo na Kamararo ikiharo na ni ha kurigania na withaga guku nikuo twe na murimi na murimi uyu areithagia ngurwe uyu ni murimi umite Baranginyo agathio akireithagia ngurwe na riu hari akinyite reke tuge ni mundu rumiogeretie akiamukira muthigi wa urimi ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 wabe wone urimi wake amarito njitagwo George Kenneth Kamau Kariuki na nyumite itura ria Kamararo na nie ni magangurwe George hasa urimi wa ngurwe ri wanjiriirie ri ngurwe ndambiriirie 2021 ndambiriirie na mathaci igiri na ndume imwe ona ndambiriirie uhoro wa ngurwe ndathire ngithomaga ukahora uhoro uciegie kimenya ngombirira na gwaka ogithia kahora George kuma wanjiriria ri ngurwe ciaku ikoretwo igithia atia kuma nyambiririe haria ndambiriirie na mathaci igiri riu ndina mathaci 30 ngurwe ndina kindu ta 250 uguo ndume ndina igiri finisher ndina kindu ta 40 uguo
George tacokera haha kuma nyambĩrĩrie harĩa ndambĩrĩirie na mathaa 2 rĩu ndĩna mathaa 30 growers ndĩna kĩndũ ta 250 ũguo ndume ndĩna 2 finisher ndĩna kĩndũ ta 40 ũguo. George ngũrũwe wendagia kũ? Nĩ nyendagia na mũno ndwaraga kũrĩa Farmers Choice na wĩkio ĩrathirĩte nĩ ndĩratwarĩte ngũrũwe 22 ngũrũwe maratũgũrĩra 348 ngũrũwe ndĩmatwaragĩra ĩrĩte mĩeri 6 kana 5 na nuthu na hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ĩkinyĩtie kuma kilo 70 nginya 80 na nĩ ũkuona ngũrũwe ĩmwe ũngĩmĩrĩithia wega ĩna kilo njega kinyagia nginya 25 ngũrũwe ĩmwe tuge ĩrĩaga kĩndũ ngonia 5 na koguo ngona ĩrahũthĩra kĩndũ ta 15 koguo ingĩmĩehereria labor na maĩ nĩ ndigagĩria kĩndũ kuge ta 5,000. George ngũrũwe no uge nĩ njega? Ngũrũwe niĩ kũringana ũrĩa ndĩcionete ũngĩrĩithia kwa ũingĩ nĩguo ũngĩona baida atĩ ũkorwo wĩna maciaro hingo ciothe ndũrĩaga kĩndũ gĩa kwendia na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona baida njega. Hau nĩho rĩu ndĩratarget mũno atĩ nĩ ndĩrĩhotaga kwendia kuma ngũrũwe 80 o mweri na ingĩendia 80 o mweri nĩ mbia njega. Hau nĩ kuga ndĩrĩendagia ngũrũwe 40 after 2 weeks na ũguo nĩ possible kũringana na mathaa iria ndĩ nacio na no ndĩragĩthiĩ na mbere ngĩongagĩrĩra tondũ ndikinyĩtie target yakwa. George tacokera haha ngũrũwe niĩ kũringana ũrĩa ndĩcionete ũngĩrĩithia kwa ũingĩ nĩguo ũngĩona baida atĩ ũkorwo wĩna maciaro hingo ciothe ndũrĩaga kĩndũ gĩa kwendia na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona baida njega. Hau nĩho rĩu ndĩratarget mũno atĩ nĩ ndĩrĩhotaga kwendia kuma ngũrũwe 80 o mweri na ingĩendia 80 o mweri nĩ mbia njega. Hau nĩ kuga ndĩrĩendagia ngũrũwe 40 after 2 weeks na ũguo nĩ possible kũringana na mathaa iria ndĩ nacio na no ndĩragĩthiĩ na mbere ngĩongagĩrĩra tondũ ndikinyĩtie target yakwa. George ngũrũwe ciendaga atĩa nĩguo ciĩke wega? Korwo na ndume breed njega. Rĩu breed ĩrĩa ndĩ nayo nĩ Max Grow nĩ tuge nĩ pedigree. Ngũrũwe ĩrĩa ndĩ nayo thaa ici nĩ ya mwaka ũmwe tuge na mĩeri 7 na ndĩngĩkorwo ĩagĩte gũkinya kilo 300. Breed ĩrĩa ndĩ nayo ya njamba nĩ ĩratũma ngorwo na ciana irakũra na rate njega, yani kuongerera weight nĩ irongerera weight wega na kũrĩa irio kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Kũringana na njamba ĩrĩa ndĩ nayo nĩ Max Grow no nĩ ndĩratanya gwetha Duroc na tondũ nĩ ngũmĩrehe nĩ ndĩratanya nĩ kũndehere maciaro mega mũgũnda-inĩ ũyũ witũ. George ngũrũwe itingĩaga mathĩna nĩ marĩkũ we ũkoretwo ũkĩgomana namo? Mathĩna marĩa njemanĩtie namo mwena-inĩ wa ngũrũwe nĩ mĩrimũ o hanini ũguo ti atĩ nĩ maita maingĩ gũkoragwo na mũrimũ na nĩ mũrimũ ũngĩhota kũ manage. Ciakwa nĩ hota gũcigitĩra na ndawa tũhotaga gũcitheca cindano o harĩa kĩambĩrĩria nĩgetha itigakorwo na mĩrimũ o ũrĩa iragĩthiĩ igĩkũraga. George mũndũ ũngĩenda kwanjia ngũrũwe haca ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ ũngĩenda kwambĩrĩria na ngũrũwe ambĩrĩria na kiasi kĩrĩa ũngĩhota nakĩo kĩrĩa ũkũhota ũthiĩ o kĩongagĩrĩra ũtanye gũkorwo wĩna ngũrũwe nyingĩ nĩguo kuona baida tondũ ũngĩhota gũtanya gũkorwo ũkĩendia ngũrũwe ciaku o mweri atĩ ũkorwo ũkĩendia ngũrũwe ta 10 ũguo ona okorwo no wiki nĩ ũrĩonaga mbia njega. No rĩu wĩna ngũrũwe ĩmwe ũcio wĩra nĩ ũkũritũha tondũ wona mbia irĩcokaga o kũrĩ cio gũtirĩ kĩndũ ũrĩonaga. George tacokerera mũndũ ũngĩenda kwanjia ngũrũwe. Mũndũ ũngĩenda kwambĩrĩria na ngũrũwe ambĩrĩria na kiasi kĩrĩa ũngĩhota nakĩo kĩrĩa ũkũhota ũthiĩ o kĩongagĩrĩra ũtanye gũkorwo wĩna ngũrũwe nyingĩ nĩguo kuona baida tondũ ũngĩhota gũtanya gũkorwo ũkĩendia ngũrũwe ciaku o mweri atĩ ũkorwo ũkĩendia ngũrũwe ta 10 ũguo ona okorwo no wiki nĩ ũrĩonaga mbia njega. No rĩu wĩna ngũrũwe ĩmwe ũcio wĩra nĩ ũkũritũha tondũ wona mbia irĩcokaga o kũrĩ cio gũtirĩ kĩndũ ũrĩonaga. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na toguo George aratwĩra wĩra wa ngũrũwe nĩ mwega. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kamararo. Gũkũ nĩ hakũrigania na thukuru wa Wĩthaga Day Secondary School na nĩkuo tuma na mũrĩmi no nĩ mũrĩmi ũrĩmĩte na akarĩma na njĩra njega. Njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũco. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyĩtie 150 na ithĩi 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana.
nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũcio nĩ mũrutani tũkĩaria horo wĩgiĩ ũrĩmi wa ngũrwe na rĩu nĩ thaa 1 cia rũcinĩ mathaa kwa Inoro tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mũingĩ matũũra-inĩ gũthingata thirikari yongerere mayũ mbara-inĩ ya kũhũrana na ciĩko cia ngukumio. Mũtugo wa anake arĩa mategaga atumia athũngũ marĩ na mbeca kũrĩa mwena wa Mombatha nĩguo magunĩke nĩ ũkũmithĩtio na nja ya bũrũri. Namba ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ gĩthingithia kĩnene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Afghanistan kuongerereka na gũkinya andũ 800. Mara nyingi huwa yani wamejitegemea kifedha wenyewe, washajeka vizuri, wako na pesa. Sasa vijana wengi huwa wanavutiwa na pesa zao, unaona, na matumaini ya kusaidiwa vile. Wenda kuria British Army nemetoka batu moke mauge marehete mbia cigana kureba wakiri macio kutina gotengera kora ngeoria manja haroka marima ma ngari ngauna ka magoro ingemanyita na magego guo ingemuria na magego moka marakinyire ruwe matina liga ng'ombe ndahota kuihonokia macoka niguo marokire gucina nyumba riu ndirona nyumba ikihia ndi murimo uria ndi na ng'ombe na ndire kindu ona kindahonoki nuonaga andu maingira mawabici miturire yao oro rimwe kagaruruka koguo EACC ndiagire gweterera nginya muthenya uria makerwo riu guthukai munyite andu. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ngukumio na Kenya matũũra-inĩ nĩ morĩtie honge cia kĩwatho kũnyitia kamba na kũng'ethanĩra kaimana na andũ arĩa makoretwo makĩrĩa mbeca cia mũingĩ heheto. Arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ nawe maroiga nĩ kĩeha kuona mbeca cia mũingĩ ithiĩte na mbere gũkorwo ikiungumio honge-inĩ ngũrani ica ikuhĩ arĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũhetũkĩra mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA. Marenda maabitha nene arĩa marũgamĩrĩire ministry ĩyo makorwo makĩherithio kũringana na watho nĩguo Kenya makorwo makĩgĩa na mwĩhoko. Maya marahanĩka rĩrĩ gavana wa Kericho Hilary Barchok na ũrĩa warĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Bungoma Wycliffe Wangamati maraire thero ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha gũikio ngono magĩcukĩrwo ungumania wa mamirioni ma mbeca cia mũingĩ. Joeli Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. Ciĩko cia ngukumio cithiĩte na mbere na kũingĩha bũrũri-inĩ. Atongoria athure ta magavana na ambunge magĩtongoria harĩ kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Nacio honge cia kũhũrana na ungumania cikoretwo igĩkinyĩrĩria kũhũrana na kũhĩtana na atongoria arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko icio. Kiumia kĩhetũku EACC ĩkĩendekithia gũthuthurio kwa magavana 5 arĩa marĩ iturwa-inĩ na ũmwe wa tene hamwe na ambunge 12 magĩkuruhanio na ciĩko cia ungumania oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mũru wa wabici. High profile cases and submitted these cases to the Director of Public Prosecution for action. Notably, 4 of these cases involve current and former county governors. Aisha ikuhĩ gũikio ngono nĩ gavana wa tene wa Bungoma Wycliffe Wangamati hamwe na gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok arĩa maraire thero-inĩ cia ceceni ya borithi ya Kilimani kaunti-inĩ ya Nairobi magĩkuruhanio na ciĩko cia ungumania na ũhũthĩri mũru wa wabici. Wangamati akiuga arahũrwo kĩũteti ĩndĩ nao wa Kenya makĩũria thirikari oro ũndũ ũmwe na honge cia kũhũrana na ungumania ciakĩrĩrie haro ya kũhũrana na ungumania ũrĩa wĩhĩrĩirie. Siasa hii ni mambo ya 2027.
Mambo ya siasa ya Bungoma County 2027, yes. Ithuĩ tũtirenda kũmenya kana nĩ mafoma governor kana nĩ governors current arĩa me itĩ-inĩ thaa ici. Bata nĩ atĩ okorwo mũndũ nĩ ungumĩte kĩgĩna kĩa mũingĩ na ũndũ ũcio ndũbatiĩ gũkirĩrwo oro ũguo. Nĩwonaga andũ maingĩra mawabici mĩtũrĩre yao oro rĩmwe kagarũrũka, koguo EACC ndĩagĩrĩire gweterera nginya mũthenya ũrĩa makerwo rĩu guthũkai munyite andũ tondu kwĩna ungumania. Ona gũkĩrĩ ũguo morĩtie haro ĩno ĩtwarithio na mbere kũrĩ atongoria othe, kuona aingĩ makoretwo makĩhithĩrĩrwo ona thengia wao gũkorwo maungumĩtie mbeca oro ũndũ ũmwe na kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ. No thirikari emphasize kũrora nginya ma MPs, ma CSs, yani kila sector bũrũri ũyũ wa Kenya ĩkorwo ĩtherete, ungumania tũkinyie mũico. We say no to corruption. Nĩtũraiguire mũndũ ũmwe atwĩra it's our time to eat. No kwage inegene kuma kwĩ mũingĩ makĩrwo rĩu rĩ guthũkai mũnyite andũ erĩ atatũ ũguo na mũmarokie mbaũ-inĩ nĩguo kuoneke ta kũrĩ ũndũ mũreka. Otherwise EACC ũhoro wa kũrũa na corruption wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ ũndũ wĩkagwo o mũthenya tondu mbeca cia mũingĩ nĩ tũciungumanagio o mũthenya oro mũthenya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joeli, na nĩ gavana wa kũrĩa gũgwĩtwo Bomet Hilary Barchok ũrĩ thĩinĩ no ti wa Kericho torĩa gũgwetete. Tuthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ, na nĩ atĩ thayũ nĩ wambĩrĩirie gũcokereria matũũra-inĩ ma Tipis na mũico wa Arami kũrĩa mwena wa Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro na Ikuru. Umithio ũyũ ũkinyanĩirio kũrũmĩrĩra kambeini ya thayũ ĩrĩa ĩratongorio nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri rungu rwa kamishina wa kũrĩa mũciĩ wa Naikuru ndagĩtarĩ Leford Kĩbara. Ĩndĩ aikari arĩa nyũmba cio iramundirio mwaki na gũtũngio hathara nene rĩu marenda arĩa maratabanirie ciĩko ici makorwo makĩhĩtanwo nao na maikio ngono na makorwo makĩrũgamio mbaũ-inĩ. Merĩte Inooro rũcinĩ atĩ nĩ moĩ kũna andũ arĩa marakorirwo magĩtharĩkĩra na kũiya ndũru cia mahiũ mao arĩa angĩ magĩkorwo makĩmacinĩra mĩciĩ. Robert Wamaina nĩ athiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Kambĩini ya thayũ nĩ ĩgĩte na maciaro itũũra-inĩ rĩa Tipis na mũico wa Arami wodi-inĩ ya Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro. Ĩndĩ nĩ thayũ ũtigĩte ironda njerũ kũrĩ aikari a itũũra rĩa Kahuho arĩa maugĩte indo ciao iramundirio mwaki na mahiũ maraiywo nĩ andũ moĩ na marĩtwa, na ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũkinyĩra indo ciao na gũtigĩrĩra ũtũũro wao nĩ wacokererio ũrĩa ũrarĩ. Njĩtagwo Ayubu Mũtua wa Gathĩro. Imwana iria ndambĩte kuona marokĩte imwana ta 5-6, no ndaringa mũrĩmo ũrĩa maraihũrĩte gũkũ nginya compound nja mararigicĩirie guothe. Mateng'era megũkũ mũkuru na ni ndarĩ na ng'ombe gũkũ ndĩrairutire mĩtĩ-inĩ ndĩracikia kwene mĩtĩ-inĩ, ũguo magĩteng'era gũkũ mũkuru makĩenda ng'ombe rĩ ni na ndĩracigithĩte kwene. Moka marakinyire rũĩ matinaringa ng'ombe ndĩrahota kũihonokia, macoka nĩguo marokire gũcina nyũmba. Rĩu ndĩrona nyũmba ĩkĩhĩa ndĩ mũrĩmo ũrĩa ndĩ na ng'ombe na ndirĩ kĩndũ ona kĩndahonokirie. Nĩ mbara ĩtigĩte Joseph Maina Mbogo atarĩ na icembe rĩake rĩa wĩra kũmathĩra ciana thutha wa nduthi yake ĩrĩa arathũkũmaga nayo kũmundio mwaki, agĩtarĩria nduthi ĩno yamundirio mwaki nĩ nyanake ciamwĩtaga nginyagia marĩtwa make na andũ matũũra-inĩ nao mwĩhoko ũrĩa ya othe nĩ megũkinyĩrwo nĩ thirikari na maigĩrĩrĩkĩre ciĩko ciao cia wĩkinaĩ. Nĩ andũ acio maracinĩire nduthi tondũ tũtikorwo twĩbangĩte ũhoro wa haro twenderi thayũ. Rĩu nona hĩndĩ ĩrĩa maratũkĩire na ciraha ithuĩ tũtingĩrahotire kũmĩki kũhũrana nao. Rĩu niĩ ona ũracokire gũcina nginya nduthi yakwa nĩ mũndũ nginya njũĩrĩtwo, nĩ mũndũ njũĩ nginya ũthiũ na ingĩrwo atĩ ndĩmũrute nĩ nguga mbere ya andũ nĩ ũyũ, tondũ waigua na njĩta marĩtwa kanjĩra ndirĩ na mũnyaka. Nĩ mũndũ njũĩ nĩ ũracokire aroya nduthi aramĩikũrũkia nginya ndemora maramĩambati mwena ũmwe na maramĩcina. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari kũgerera komishina wa Naikuru nĩwe ndagĩtarĩ Leford Kĩbara ĩrĩkĩtie kũgathĩka mũtambo mwerũ wa transformer itũũra-inĩ rĩa Tipis, kuona ĩyo nĩyo yarĩ kĩhumo kĩa mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru ĩrĩa ĩracokire gũciara mbara ici cia kĩndũrĩrĩ. Nĩ maramenyekana arĩa mekĩte ndeto ĩyo, nĩ matũrutĩre andũ acio mareka mĩtugo ĩyo. Ithuĩ gũkũ kwagĩa kĩũndũ ta kĩu ithuĩ nĩ tũbuatagwo na tũkaruta andũ arĩa mareka atĩa. Ũguo onawe cibũ wa itũũra rĩrĩa rĩa Kĩrĩmicũ tũrenda mũtũrutĩre anake acio maracinire nduthi ciene, anake acio maracinire nyũmba ciene na andũ acio maraire mbũri, mũtũrutĩre matũcokerie indo citũ kũndũ gũkũ. Ithuĩ tũrenda thayũ, inyuĩ mwendete thayũ, tũhei mĩciĩ ĩyo. Wa mbere
kwa kotini matirethokagia handu tukauga ni mathai yothe tondu ti mathai mena thina ni meci iyo ya mathai ethaini wao niyo turenda maburugwo manyitwo matoro igotini nigetha thina wothe uthire. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro muciĩ watu ginotana. Aya, tuthie kuria riu mwena wa Mombatha mai-ini na ciiko cia anake a ukuru munini gwikuruhania na ndugu cia kiwendo na atumia akuru matari amarika mao ni ciongererekete muno na muno matauni-ini. Ni mutugo utakoragwo ari mugeni kuria mwena wa Mombatha gicua-ini kuria mbeu njithi makoragwo magitega atumia akuru athungu marongoreirie kugunika kimbeca na aria maritie na metha itu ya mohoro maraiga mekaga guo ni undu wa wagi wa meke ya mawira ona gutuika undu uyu ni ukumithitio na njira nene. Francis Madi ni aratumenyithia uhoro uyu. Mwena wa gicua-ini muno makiria kaunti-ini ya Mombatha ni kuo mbeu njithi aingi makoretwo na ndugu cia kiwendo na andu aria magitwa aciari ao. Aya ni amwe a mbeu njithi kuma kaunti-ino ya Mombatha magitariria itumi ciao kuingira ndugu-ini cia kiwendo na andu aria magitika aciari ao. Sababu kubwa ambayo inafanya vijana wengi hapa nje napata kijana mdogo ashakimbilia kwa mshangazi ni ukosefu wa ajira. Pia ushaona ajira zimefanya vijana kibao sana hapa nje. Unapata area kimbilitari mama tayari au mshangazi anajua kimweka yana noma. Ushaona anajua kwa atamgaramikia matumizi madogo vitu kama hivyo shakuta. Sababu kubwa inakuwa ni hali ya kifedha, maana yake wanasema mashangazi ama wanawake wenye umri mkubwa bwana mara nyingi huwa yani wamejitegemea kifedha wenyewe, washajeka vizuri, wako na pesa. Sasa vijana wengi huwa wanavutiwa na pesa zao, unaona, na matumaini ya kusaidiwa vile. Marathi na mbere kuga mbeu njithi ingi matirenda kunoga na marenda indo na utonga wa naihenya. Mambo madogo yana tatizo, uzoefu wa ukomavu pia. Wajua wale wamekomaa wanajua mahusiano ni nini, unaona, mapenzi wanajua kudeka na mtu, wanajua kupeti ile, sijui kama unaelewa mtu wangu. Alafu sielewa hatari mwanangu, yani elewa hatari hapa Kenya hatari ndio hiyo kazi hakuna. Sasa mimi nikipata mshangazi fresh nini okay utaniambia kwa niko na mshangazi, niko na mtu ambaye amenizidia umri, lakini bora miashanika fresh, mimi sina noma. Oho maroiga ndogo ici stire na wigiririki makiuga hario ni tiki kuona ona mieke ya mawira gutire. Na pia ukomavu, wale wamekomaa kidogo, hawana mambo mengi, hawana ile uko wapi, ulikuwa na nani siku nini, mambo mengi vitu kama vile. Oho maroiga ndogo cia marika mao cirabatara uigiririki mwingi, undu uria maroiga hario ni murigo munene. Wasichana siku hizi watakusumbua, wanataka attention, lakini mama hataki attention. Ukishamtongoza leo gas imeisha, credit hana, mama sijui na nini. Uhaguku wa mitugo naguo ni kimwe gya itumi nene kiria gitumite mbeu njithi ingi makorwo na ndugu ici cia kiwendo. Sasa maadili mengi yameachwa nyuma, maadili yanabadilika sasa hizi, wanataka kupetiwa nini. Sasa ukishapata mshangazi mna enjoy fresh, umekula baba sijakula, shida iko wapi nini? Ushaona mpesa ishacheza pale, mpesa inavutia, unanuka vizuri, unavaa vizuri, koda lalipa, wewe shughuli yako tu naelewa ni ile moja, so inakuwa tu hivyo tu. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, ndetagwo Francis Madi. Ni ngatho Francis Madi. Tuthie Laikipia na ikari itura ria Umande kuria Laikipia ni marorie thirikari ya Ngeretha marihe ngarama ya hathara ire umanire na mwaki githaka-ini kia Lol Daiga moigite thengia gukorwo mari itari-ini ria andu aria magiriire kurihwo matiamukirire mbeca ciao na marenda kihoto gikorwo gikirugama. Nginyagia riu Ngeretha ni irihite muigana wa ciringi milioni 500 iria igaitwo gatagata-ini ka andu makiria ma 7,000. Githui wa Wairimu ni aratutariria. Itura-ini ria Nyakumu ino ya Umande turakora aikari makihariria mathiko macucu mwe uria maugite arakuire etereire kurihwo mbeca ici thengia ya andu kurihwo ciumia igiri hituku. Manitia guku kwa mutumia umwe hurukite wari wa ino twanyitira wa mwaki na mutumia ucio na hurukite nginya tare mwe. Hata kesho tunaenda kuzika mwingine ambaye nilishuhudia akishikwa na yake mkono hivi akienda kuandikisha akiwa anatetemeka. Kesho tunaenda kumzika, hajaona hata ndururu. Aikari aya maugite ni kieha kuona andu kuma matura mangi mari kuraihu na kwao makirihwo indio mahoragia mwaki uyu tiarihe. Mathikiriruka igwa mundu emiru rete BIC uri onge Mombatha ndina evidence mundu e Mombatha urite BIC orana ndirathi na mukwende ni wega gutinda gutengera kura ngihoria mainga haruka marima magari ngauneka maguru ingemwanyita na magego guo ingemuria na magego. Timia mwani akuru
marakua ni mathina angi mundu anyitaga nguku yake akendia mburi ugicoka gukinya Equity gutire mbeca. Nie ndari umwe wa kuhoria mwaki Oldaiga na kuri nginya mundu tothukuma nake wakurire mwaki ni ucio akomirwo ni ngari tondu ngari ne ahire mwaki. Wagi wa waragania mirihira-ini niguo umararakite makiria. Gwenda kuria British Army ne metagwo Batuku moke mauge marihite mbia cigana kuri mawakiri macio. Ngoya nduya kwa ngendia ngoya itumbira kwa handu hande ngendia niguo heane mbia mbeca mawakiri. Riu marenda uthuthuria wikwo na ihenya niguo mone kihoto kiao. Ni nani atakaye kuwa mtetezi wetu? Maana mwenye shamba alilipwa, KWS ikalipwa, sisi tukakuja kulipwa kitu hakuna na wengine hawajalipwa. Kuringana na wakiri wao uria waharire cira uyu igoti-ini Kevin Kubai, thirikari ya Ngeretha yarihire muigano wa ciringi milioni 504 na andu 7,723 nio marihitwo mbeca ici. Inoro FM de kaunti-ini ya Laikipia, Jitagwo Githui wa Wairimu. Inoro rucini. Muhia wa Maina. Kĩeha gĩtirĩ kĩrathira gĩcagi-inĩ kĩa Bangladesh kũrĩa kĩmbĩmbĩ Mwea Kĩrĩnyaga kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa mũtĩ ũrĩa ũrakohokire kĩhonge na kĩragwĩra na kũraga ciana igĩrĩ cia mahatha kana cia nyina ũmwe. Aikari maroiga nĩ megũtema mũtĩ ũcio nĩguo kweheria ndirũ kumana na ikuũ cia ciana icio cia tũhĩ, kamwe kararĩ na mĩaka 3 na kangĩ ka mĩaka 8 na arĩa maraharagĩrio nĩ ũcio wao Nancy Muthoni nĩguo maroke thukuru mũthenya wa ira. Johnson Mũrĩithi nĩwe ũthiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Ukai mwana ciana citũ igũkua biona mũtĩ ũyũ nĩ ũtemwa andũ a bondi nĩ mũgetekere meithia gĩagatema mũtĩ. Nikieva na kigiriko kinene kagithiete na mbere na kurigiceria itura rĩrĩa Bangladesh mwena ũyũ wa Kĩmbĩmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea kũrũmĩrĩra mũtino wĩra ũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa tũmwana twĩrĩ twa nyina ũmwe, kamwe ka mĩaka 3 na kau kangĩ ka mĩaka 8 thutha wa rũhuho rwa mũtĩ kũgwĩra nyũmba yao ĩrĩa makoragwo makomborete kwa National Irrigation Authority rĩrĩa marakoretwo makĩvarĩrio nĩ cũcũ wa ũrĩa ũĩkaine ta Nancy Muthoni. Ciatiga kinya nyina methe ũigikeno kirari kia nguru ya ndirango muthi ucio wanjuragira ciana igiri na ciana nyumba momo kari uthaisi guthi gukomako menyora igweka kewega kiroko mbaririe ciana ngazigira kinya ngozi ya thukuru ithi thukuru uyu mwathani ayi watoto wawili tukazintwa kwa imagine man ndiratutwara thukuru hapa umuthi tukuthia thukuru tutimo. Wingi wa itura rĩa Bangladesh na matura marigicĩirie thĩinĩ wa itura rĩa Kĩmbĩmbĩ nĩ wĩvĩtĩte gũkorwo gĩtema mũtĩ ũrorekwo nĩ wa makĩria ya mĩaka 60 thutha wa gũkorwo nĩ makoretwo makĩaranĩria na National Irrigation Authority nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtema mũtĩ ũyũ no ĩgakorwo ĩkĩng'athia ũndũ ũrĩa mugĩte rĩu nĩ ũrakorirwo ũkĩmacũngĩrĩra athara na merekeirio athara o wĩingĩ ũgĩkorwo mũtĩ ũtigũkorwo ũgĩtemwo. Mũtĩ ũyũ tũkoretwo tũkiuga nĩ twende kwebererio guo tondũ nĩ koretwo na kũbĩndĩ wĩrĩgĩte nginya kũkabuka ũkabinga barabara. Rĩu mũtĩ ũyũ ona marega gũtũthengeria gwitũ tũkũyoera watho arithi tweberie na nĩtũkũũtemanga. Niwona makugĩtema nĩ matũrekeire tũtũmenya tũkũũtema tũgwatane twĩ aikari ma Bangladesh. Aba Bangladesh ithuĩ aikari ma gũkũ tugĩte mũtĩ ũyũ ũtemo maita maingĩ kwĩ bondi tũgacomplain maita maingĩ nginya marũa tũmamandĩkĩru na matĩũkaga gũtũtemera tũrongana tũteme arithu. Kũrũmĩrĩra ikuũ cia ciana icigĩrĩ mbũtũ ya DCI kuma mwena wa Ng'uru yugĩte arĩa mekwambĩra gũkorwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri nĩ arũgamĩrĩria National Irrigation Authority o vamwe na wathani wa matũra thĩinĩ wa itura rĩrĩa Kĩmbĩmbĩ. Gĩciaro na ũkondĩ mũtũngĩria cukuru ya Kĩmbĩmbĩ kana wakora kathirikari korwo waibandata ĩyo nĩ thirikari twari swali mũtũ ũcio weberio wasi wametuma barua jude ya FAO hiyo kitu ili break ikaangukia stima, hakuna msaidi huwa unaona, ikaangukia stima wasi wakatumana hiyo kitu hiyo mti ikatwe. Mutioso Johnson yokahukaga tukuwote niweka riboti ino rwa FM kuma thĩinĩ wa itura rĩa Bangladesh Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na tũgĩtiriha nja bũrũri mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Afghanistan kũrũmĩrĩra mũtino mũru makĩria
wa githingithia nginyagia riu andu matanyihiire 800 nio makuite kumana na githingithia kiu kia uritu wa 6.0 honge cia uhonokania iroiga namba nene aria marakuire ni ikaria gicigo gia kirimaini gia Kunar kiria githingithia kana kuria githingithia kirambiriirie mabururi ngurani thiini wa thi nimeraniire uteithio wa irio na indo ingi cia kimuthingio na gutuika matura mamwe matire marahota kuingirika ni ahonokania mutino ucio urahanikire riri bururi ucio wa Afghanistan ogomeirwo ni hathara ya riũa inene gwataniro he irio thiini wa thi WFP ekiuga muingi ni urabatara uteithio wa naihenya. Riboti yake he tuhingire mohoro maitu maitha riri ria thaa 1 ni ukwamukira matemo cihanda thaa 2 rucini riu tuthie kuria iharo-ini na JK Jeremiah jitagwo muhea wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ino ne seseni ya utugi notana Inoro ene inoro Osiewa de inoro no tuagia toyo Isiti kudini ole akore no toe Inoro ene inoro Osiewa de inoro no tuagia toyo Netuva wa mathako. Anama ni mwihoko wakwa ati muthenya waku ni wambiririe wega utari na kauru hinda ringi riega nigetha turuga bantu moja ho nginyi iharo-ini citu twina ciana cia atumia iria igarika undu muna gwitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu. Nyabara wa timu ya bururi ya Harambee Stars niwe Ben Makathi augite itanya riake ni nanake aria araniriire uria megukorwo makigithaka thiini wa timu ino ya Harambee Stars ni gutigirira ati timu ino ni yagia na tigiti wa gathaka thiini wa mbitika cia World Cup ya mwaka wa 2026. Makathi ratongoririe timu yo gukinyikire ikirikiro gya quarter final ya mbitika iria ciriga cia CHAN mabangiru gucemania na timu ya Gambia muthenya wa gatano kiumia giki macoke mathaka na timu ya Seychelles kiumia twerekeire na ni augite no nginya timu ino itigirire ni inukia uhotani ngucanio icio cieri. The boys have done incredibly well and I was very tempted to almost select everybody to the internationals, but I don't think that would be fair. They do the best that they can, respective clubs, and they work hard. Expect to be selected when they perform well for that to kind of balance the books just on the players and the positions where they play. Unfortunately, we were kind of hampered with quite a few late injuries. Hamwe na athaki aria mararoka rucini kuhura ime taria kiroko nigetha maingire kiharo mambiririe mehariria ni athaki aria mathakaga mubira wa kuriho nja wa bururi guko ingi matigitwo nja ni tondu wa nguraro ta John Ayunga uria thakagira gita kirabu gia St Mirren FC, Amos Nodi uria thakagira Ararat Armenia, Joseph Akumu thakagira Stade Reims ya kuma kure Faraja na Eric Masero Ouma. Kenyan players or the players that can be available for the national team. We try and monitor and see how they do in the progress and accumulate as much points as we can, because in life always have surprises, you never know. Teams, the top teams, Ivory Coast and Gabon, they've been doing exceptionally well up until now, but suffer some matches, and if you win your remaining 4 matches, you put yourself back in there, pick the strongest squad that we can and timu no hendu rungurwa captain Michael Orunga uria rakinyire bururi-ini muthenya wa ira. So how the first leg went, it's a good team, it's a team with also quality players, so it was a difficult game and we expect the same kind of performance from them, but right now the team is in good spirits, the players are motivated, the fans are really gearing up to support us, and I believe we are going to replicate a good performance like you saw in CHAN. Na kio kirabu kia Arsenal ndikiretigite kugura kana koya muthaki wa kuma bururi wa Ecuador na defender Pierre Henkapi na njira ya roni kuma kirabu-ini kia Bayer Leverkusen gakuria bururi-ini wa Germany. Henkapi arakorwo akigira thini wa kirabu-ini giki na kungikinya ni gikamukenia kana gathake wega undu megukena ni magakorwo bakimugura muthini wa kimera giki na mugano wa pounds milioni 85. Muthaki wa miaka 23 ingire athakite ngucanio igana rimwe na timu ino ya Bayer
Leverkusen kuria kurirwa kigira mwaka wa 2021 na kubatongoria ukorwo makiota gikombe kia Bundesliga mwaka wa 2024. Mikel Arteta niwe ukoragwo ari kumunene kana munyabara munene wa timu ino ya Gunners ukorwo na ihinda ria gana ukorwo akihura muthaki uyu uri gukorwo ri muthaki wake wa kanana gukorwo agurite kimera giki thutha wa Victor Gyökeres, Martini Zubideni, Christian Nogard, Noni Madueke, kipa Alizbaga na Christian Mesquera odumwe na Eberechi Eze aria marekite gukorwo makigira thiini wa timu ino na mundu haruine ni bamba moto sana jitakora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Ndoro FM. Haya wa Kimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kingi kimwe tu gia cai tondu icio ingi ithatu ndinaigua ta ndaigania. He, na ni wako nywete nyingi? Ndarigwa atiriri cai ukiagirite muno kari kiura wikira thiku ici. Thiku ici nimenyete thiri, ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje kioguo kinina gikombe gikimwe thie karime riu. Wa Kimani ona ndogatindi okimaka. Kuwa na birika. Eden Tea ni macani ma gikiro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Uhoro waku we sawa ndiramaanisha kimuhuko nekumo ndukamake reke ngucanure ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app wiyandikithie uapply roni oguo tu arafu ri thutha wa ndagika nini teren ingire thimũ-inĩ yaku download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka yani rĩ nĩ mazenka limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000 ciringi 200,000 wetereire kĩ ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku Zenka smart loans for smart people iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Nĩ ngatho arĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 23 tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ kwanyu mũikaire atĩa mwarahũka atĩa wici wa mbeca cia mũingĩ nĩ kĩo kana nĩguo ũndũ ũrĩa urakaragia Akenya aingĩ niki riu Akenya ni makoragwo magitinio mushara munene muno thĩinĩ wa payslip ciao na Akenya aingĩ makoragwo makiheo kamushara karia tugaga ni kamushara kaigoto ugakora mundu araheo mbeca nini no mbeca-inĩ o icio ni aratinio mbeca cia nyũmba ugakora kamushara kau kanini ni aratinio mbeca cia urigiti gĩcunjĩ kĩa 2.75 o mbeca-inĩ icio athie kuria petrol station ya Corona ngari ni arakorwo agitinio maguta athi gwika shopping ni aratinio kindu gigwitwo magoti kiuria hindi ĩrĩa Mũkenya ona andũ magĩtongia na mbeca ciake rĩ aiguaga atĩa hindi ĩrĩa Mũkenya athiĩ thibitarĩ ta kũrĩa gwitũ Kiambu kana athiĩ Kirinyaga kana athiĩ Nyeri kana athiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kenyatta kana athiĩ kũrĩa KU kana athiĩ kũrĩa Kijabe Mission Hospital kana athiĩ kwa Ng'othi kana athiĩ JM Memorial Hospital hindi ĩrĩa Mũkenya witũ athiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kenyatta rĩ kana athiĩ kũrĩa kũngĩ age ndawa rĩ na he Jeff Kuria wikirite mbeca cia ndawa milioni 100 rĩ mundu ucio ni akomaga toro mwega mundu ucio ni araraga etoro makaga riria mararia na mukana ciana magithiaga holiday ri magiakaga manyumba ma goro ri makiguraga ngari cia goro ri magituikaga ona matingihuteka tondu ni agitire ri ni makiraga mageciria ati kwi murwaru urakua ni kwaga dialysis ni makiraga mageciria kwi murwaru utari na ndawa cia kimo ni tondu nena cancer ni makiraga mageciria uhoro wa twana turia turabataire gukorwo tugiteithio ni tondu wa ndawa icio naga gatuika ati gatigute kanigegokua mbeca cia thakame ni ikoragwo ina kiguni kana ni icokaga gutika ni cia garuruka na igatuika ni ikaria aria macirĩire
kiuria kiu ni kiuria kiega muno tukubatara kwiyuria na ni tuhete andu mawira gutiri mundu tari mawira president ni ari wira wake governor ni ari wira wake MC ni ari wira wake wici uyu wakorwo uingihitie uri ni atia tungika nigetha tunyihanyihie no tukorirwo tukiambiriria na tukiambika bara ya kurwa na ungumania na njira nene muno otherwise twaga gwika uguo ni tugwikora twi handu haceke muno muthikiriria wa Inooro FM. Right. Kani nyambe nigire kwa Citizen Duka njire muthikiriria witu ndakae kwigia ringi thiwike shopping yaku no huthie muturire waku riu kugerera kuria kwa citizenduka.com goko turakwira ati ni ukwibanga ona kana o download app ya View sasa urabatara gucagura Citizen Duka na nduri kindu urarihio ona ndururu warikia kwiyandikithia ugucagura indo iria urabatara ucirihire warihira Citizen Duka na megukurehera gwaku murango-ini na thogora wa ciringi 200 tu angikorwo wi matura-ini ma Nairobi goko gwa Citizen Duka delivery urarumbuyo o kurumbuyo tuthie Nyeri ni tuthie Nyeri tucoke tuthie kuria kwa Wigo na MyMobi. Ministry ya Ugima wa Mwiri ruhonge rwa Ugima wa Mwiri kaunti ya Nyeri unyitanirire na kambuni ya Royal Media Services, Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi age aige ni marakwira uhoro wa uthorimi wa female genital fistula hatari marihi na ni kwambiriria yambiriria mweri 29 mweri wa itoka ginya tariki 5 koguo ndukae gutigwo twatigia thiko oro ithatu tu na ni mweri turi ndukae gutigwo ni ukuona kuria thibitari-ini wa Nyeri County Referral ni wega tukwire atiriri we uthorimi wa o muthenya ni kuri naguo urathie na mbere ni ukuona thibitari-ini cia Karati na Sub County Hospital ni ukuona Mukuruwa-ini Sub County Hospital, Othaya Sub County Hospital, Mount Kenya Sub County Hospital ni ukuona kuria na Rumoro we wathie kwe ni uguthimo ona Muiga Health Center na wacoka woneka wina thina uyu ni ugucoka uteithike. Fistula ni murimo urigitagwo na ukarigiteka kwena mwihoko kuri atumia a Kenya aria magomeirwo ni murimo wa fistula. Ni urabatara mbeca cia emergency tari nyumba ni kurihwo mweri 5 ni wahurirwo thimu gicagi ni wagomirwo ni maundu maingi maria magukora agikorwo we wandikitwo ni thirikari tathikiriria riu haha turenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugerera MyMobi utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki ni ati ugubatara ndugubatara maratathi referral payslip urabatara ati nigetha uheyo ngombo kire gubatara ni thimu yaku ni uraheyo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iri kurengwo mushara-ini waku mweri ucio rumirire angikorwo thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari MyMobi inakusort kwiyandikithia niguo uheyo ngombo ya hinahi MyMobi Civil Servant Emergency Loan ugubatara o kuhinya *531# no kwiyandikithia rungu rwa ndagika imwe tu wetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda oro riothe utuko weekend na mithenya ya thiguku mbeca ikiingira thimu-ini yaku marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumirire MyMobi amukira mbeca cia naihenya hinya *531# o riu tukusort MyMobi ni njira ya kwamukira ngombo na ni irakorwo kihuthia maundu na tugaga MyMobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531# o riu muthikiriria ukorwo ugiikara wega nie thie na Wigo ni tondu riu turakwirire huthia maundu ai ndwaria wendete your loved ones twana twaku mutumia muthuri waku maito wanyu akuagwo no riri uka tauni riu we ni umenyete ati Wigo ni gukurumbuia mihango-ini yaku yothe utuku kana muthenya ni wega tukwire ati ni njira njega thorime ya kwihokeka ya ukui na ina matereva mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na Wigo urabatara ku download Wigo thiini wa Play Store ona kana App Store ona kana utumeritwa Wigo kuri 2425 ona we ukuo na ushaba Wigo let's go na tugithiaga na Wigo reke riu twarie uhoro wigie cai ene uri wathie mukawa-ini ukaheo cai ukauma o kinegenaga wanegena tondu riri ndunanengerwo cai uria ukwendaga
na cai no mwetu urugitwo na macani kuma kuria kwa Eden Tea aria makoragwo kana maracani maria makoragwo magitheo ni Karira na Tea Estate. I'm telling you, riu nikio turakwira mucamo mwega, cai mwega, cai ukunyita rangi, tiga kuhe andu cai utaramenyeka ni wa hoiti ni wa girini. Riu turaria horo wa cai ukuiririra ni tondu wa tumacani utunini. Wahuthira Eden Tea, mucamo wa cai wagire, family yaku yothe kene na ni koragwo nginyagia igiteithiriria gwata kuri andu aria marenda kurwa na homa, mathina nginya mago cut weight, nikio mena mithembe tiganite ya cai wa Eden Tea iria tukwiraga inashika haraka. Eden Tea neonekanaga thiini wa macani ma kawaida, ni kuri na tea bags, ni kuri na tangawizi tea, mena green tea ni tondu wa ladies and gentlemen aria mekwenda guikara me nice, na ni kuri na pulp tea. Riu guku wathie duka-ini hakuhi na kwanyu kana supermarket, we urabatara o guthie o ugite urenda Eden Tea, ikoragwo na mutarariko mwega, mucamo mwega, nikio tukwiraga Eden Tea, the finest garden tea. Thank you very much muthikiriria. Reke riu twambe tugikagiria nigwenda gukurikania ati omothe ni muthenya mwega, muthenya wa Tuesday, ukiarahuka ukiumagara rucini haria guthii utonye wetereire mundu muthikiriria tonya handu hararugwo cai, na watonya handu hararugwo cai thie wire mwendia atiriri cai uria ndirenda ni urugitwo na macani ma Eden Tea, cai uracama wega, cai uranunga wega, cai wina karanjega kana rangi mwega, uranywa cai wa Eden Tea kuma kura Karira na Estates Limited. Na reke twirwo riu ni Nyokabi horo wigie inashika haraka, tatwire horo wa macai macio mangi kana ladha icenge kana hii taste icenge wina cio. Kwina tangawizi, taru ndirakwira ni ndirahuthira ni tondu woguo nginya homa. It is very alafu mutarariko na mucamo, nirigwa cai ukoragwo wena aftertaste, you know, very nice. Ati wakunda oguo ri urenda gukunda ringi, kare ukora we brown kana ukora we ki ni yakurka ati ni ugethe nyite wega. Alafu ri ni kuri na green tea, na tumacani turia turateithiriria ni tondu nginya wa digestion na nginya ngothi na kuguithia riri na kuguithia kori tukidogo taraburi akarira guba kupugua. Alafu ri ni kuri na papoti. Papoti kwanza ikoragwo very nice, ungimenywa ri you will love it. Koguo no umenye ni no uhote gukorwo wina variety, koguo ugacenjanagia na no wega ngwire atiriri mwe ta papoti ukamenywa nginya tariria, it is very nice. Ona kana green tea ukanywa wewe fange ni tondu Eden Tea kuma kuria Karira na Tea Estate ni marenda gutigira tiri we ni wefanga na nigetha cai waku korwo wi mwega, ageni aku makene, nyumba yaku ikene, na tugakwira inashika haraka. Ufatara go tumacani toni nigetha uhote gutwika ati ni wathondeka cai mwega. Eden Tea tukwiraga the finest garden tea. Ni gatho muthikiriria, riu ni thaa imwe hitukitie ndagika 36 otoragu kwirite Thika Road kumo hare hegwitwo Roysambu guko ogu hare hegwitwo mwena wa Survey guthii uguo nginya Mathari Hospital Muthaiga Pangani. Umuthi kwina ngari nyingi muno ndiramenya niki kurathi na mbere. Muikari wa Kiambu Road hare hegwitwo DCI okitio uguo na farafara cito muthi ngari ni cingi hamuno ndiramenya niki kurathi na mbere. Oyaki weheri mundu wa njira Jeff turathio mdogo guko oguo no kundu gugwitwo njira ya Kitsuru orona ku ngari rabata mdogo kundu gugwitwo mwena wa Mombasa Road ona ku hare wakinya handu hegwitwo Nyayo Stadium ngari ni ironekana cigiuka kahora. Wakinya Haile Selassie area ya railways uguo kuronekana kuri na ngari no na irathie mafitha borithi mari hau. Ni thaa 1:37 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Ugima wa mwiri ni ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Diabetic retinopathy nĩyo topic itu ya mũthenya ũmũthĩ na Dr. Patrick Kibe, na niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Karibu, reke tũheo ũhoro. Mũrĩega athikĩrĩria aitũ a Inoro FM.
Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital kũrĩa ngoragwo ngĩrigita maitho. Ũmũthĩ nĩ ndoka nĩguo tũthome ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo diabetic retinopathy. Diabetic retinopathy nĩ rĩrĩa mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari wanjĩrĩirie gũthũkia rĩrĩa ya thĩinĩ mũno ĩtagwo retina ya ritho, na rĩrĩa yanjĩrĩria gũthũka rĩ hingo nĩguo tugaga mũndũ ena diabetic retinopathy. Diabetic retinopathy yũkaga atĩa? Rĩrĩa mũndũ akorwo na cukari wĩ igũrũ thĩinĩ wa thakame yake gwa kahinda karaya, mĩkiha ya thakame nĩ yanjagĩrĩria gũthũka mwĩrĩ handũ hothe warũma, na rĩrĩa mĩkiha ĩyo yanjĩrĩria gũthũka thĩinĩ wa ritho rĩ, mĩkiha ĩyo nĩ imbaga, ĩkanjĩrĩria gũita maĩ, ĩkanjĩrĩria gũtũrĩka, ona ĩkanjĩrĩria kura. Na rĩrĩa yanjĩrĩria kura rĩ, hangĩhutio harĩa hakoragwo hakĩoya ũtheri wothe gũtwara thĩinĩ wa optic nerve kana nerve ĩrĩa ĩtwaraga message thĩinĩ wa hakiri, mũndũ ũcio no anjĩrĩrie kuona ndarona wega. Diabetic retinopathy no tũmĩgayanie kwa icunjĩ ithatũ, atĩ gĩcunjĩ kĩa mbere gĩtagwo background diabetic retinopathy, gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩtagwo non-proliferative diabetic retinopathy, na gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩtagwo proliferative diabetic retinopathy. Rĩrĩa mũndũ ena diabetic retinopathy nĩ akoragwo na ndariri. Rĩrĩa diabetic retinopathy yanjĩrĩria, mũndũ nĩ akoragwo atarĩ na ndariri ona atekũmenya kana ritho rĩake na kũrĩa thĩinĩ nĩ rĩrathũkio nĩ cukari. No rĩrĩa thĩna ũyũ wathiĩ na mbere mũno rĩ, mũndũ nĩ agĩaga na ndariri. Na ndariri cia mbere iria mũndũ akoragwo nacio rĩ, nĩ kuona ta atarona wega, kana hihi ahota kuona rĩrĩa ararora ta kwĩna tũki kana tũnyamũ ta tũrenda rwa mbũmbũĩ, kana kuona hihi ta kwĩna ciũma rĩrĩa arorete. No ona ageria kweheria ciũma icio kana rũrenda rũu rwa mbũmbũĩ rĩ, kana kweheria tũki tũu rĩ, tũtingĩehera. Nĩtuo tũtwĩtaga floaters na gĩthũngũ. Mũndũ nĩ kuona ndarona wega rĩrĩa especially rĩrĩa kwanjĩrĩria kũgĩa na mairia kana kwanjĩrĩria kũgĩa na gatuma. Mũndũ ũcio nĩ kuona ndarona wega. Na diabetic retinopathy ĩngĩthiĩ na mbere mũno rĩ, na rĩrĩa iria ciana harĩa thutha thĩinĩ wa ritho rĩaku cianjĩrĩrie kũrekania rĩ, mũndũ nĩ anjagĩrĩria kuona tarĩ curtain irathiĩ ĩgũrũkĩte kuma na thĩ. Mũndũ arĩkia kuona ũguo rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩciria na kũmenya atĩ nĩ aragĩa na thĩna wa maitho ũrĩa ũrehetwo nĩ cukari. Mũndũ ũcio angĩmenyeka atĩa atĩ ena mũrimũ wa diabetic retinopathy? Oka thibitarĩ nĩ tuoyaga karũgano ka ũhoro wa cukari wake ũrĩa ũkoretwo na ũrĩa akoretwo akĩnyua ndawa. Arĩkia ũguo nĩ tũroraga ritho rĩake, na kũrora ritho rĩake na njĩra ya gũthima tũkageria kuona ũhoti wake wa kuona indo ciĩ kũraya kana ciĩ hakuhĩ. Ningĩ no tũthiaga na mbere na tũgeka gĩthimo kĩngĩ tũgĩtaga fundoscopy, kana gwĩkĩra ndawa tũkarora ritho rĩake na kũrĩa thutha thĩinĩ biũ. Na ningĩ no hakoragwo harĩ indo ingĩ tũtũmĩraga ta retinal photography, kũhũra mbica rĩya yake ya na kũrĩa thutha nĩguo tuone kana nĩ ĩrathũkio nĩ cukari. Tũngĩrĩkia kuona mũndũ ũcio rĩrĩa nĩ aragĩa na diabetic retinopathy rĩ, no tũhote gũthondeka. Ĩngĩkorwo ndĩthĩkĩtie maitho mũno, mũndũ no athondekwo na ahote kuona wega na gũthiĩ na mbere na maica make o kawaida. No rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ no oke mũcerere mũno, ona twageria gũthondeka ũkona mũndũ ũcio ndarona wega. Rĩrĩa mũndũ oka ena diabetic retinopathy, kĩndũ kĩa mbere twĩkaga nĩ kũgeria kuona kana na kũrĩa thutha nĩ gũthũku. Angĩkorwo nĩ gũthũku rĩ, no twĩcirie kwanjĩrĩria treatment ya gũtheca ritho cindano na kũrĩa thĩinĩ, nĩguo ndawa ĩyo tũgwĩkĩra ritho na kũrĩa thĩinĩ kũgerera cindano rĩ, nĩ kũgeria kwĩmbũra ritho kana hihi ĩgathondeka na kũrĩa na mũndũ akanjĩrĩria kuona wega. Tũmĩtaga intraretinal injection, vitreous injection. Na ningĩ toro ũguo wĩka, no tuone rĩngĩ nĩ kũraura na nĩ kũkwenda gũcinwo, gĩthimo gũthondeka gũcina gũkũ tũgwĩtaga laser treatment kana laser photocoagulation.
na rĩngĩ no tuone mũndũ ũyũ nĩ athũkĩtio mũno, rĩngĩ nĩ irarekanire ciana kũrĩa thĩinĩ na irarekania nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cukari, na mũndũ ũcio no athiĩ na mbere na ekwo surgery kana gũthĩnjwo. Cukari kana diabetic retinopathy no ĩgirĩrĩke? No ĩgirĩrĩke. Mũndũ wĩna cukari agĩrĩirwo nĩ kũnyua ndawa ciake wega ũrĩa athĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Agĩrĩirwo nĩ kũ-maintain hingo ciothe cukari wake wĩ thĩ. Mũndũ wĩna cukari na rĩngĩ nĩna kũhaica thakame nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-control pressure yake ĩkorwo ĩ thĩ ĩthũke makĩria. Mũndũ ũcio wĩna thĩna wa cukari nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩgirĩrĩria mũno ndakae gũkorwo nĩ aranyua njohi kana kũnyua thigara, tondũ icio no itũmi imwe iria ingĩtũma cukari ũthũkie maitho mũno makĩria. Ngai amũrathime nginya rĩrĩa rĩngĩ tũrĩcoka gũcemania tũthome maingĩ makoniĩ ritho. Thengio. Ucio niguo, na riu ni urihota kurora ritho riaku no kemenyerera nginya ithimi ciaku cia cukari nigetha ugatigirira ati we ni werora amu gutiri mundu ungikorora ugima mwega wa mwiri gugukira we. Na nie njitagwo Wambui wa Muturi. Bye bye, God bless you. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na wikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi, no joketa gukwande muhonoku ngona Wandora na karitho ha muico-ini ndigugeta uria getagwo na Gikuyu. Asa ndikoragwo na uruathi omo. Niki gitumaga wiciragia kuhonoka no riria ngorirwo ndi wa dini yanyu. Ni ndithanganagiria honokio wa. No. Ugithi kurutira ndathi kurutira oira ndakurutira oira ukiruta maundu mangi yani urahuthia oira wakwa tondu ndiri wa kanitha wanyu. Ni riri mwabundithirio kwanyu no inyu mwathi matuini ona thina ndukoragwo wi hau riu uira uria riu tubataraga muno ni wa cieko ikagiko tuone wi muhonoku haya tondu aria akanueri ni maingihire ona Jesu he handu igire atiri ati andu angi mamwita mamuriana miromo ngoro ciikuraya atiri Wandaro riu uguo ri twahonokia kanitha gaitu mundu wothe urenda kuonania ni muhonoku riu ni ekigiko gia kuonania ni muhonoku ekigiko gia tha kunyira aria angiri to ni giko ri yes nikuo koronania wewe muhonoku gumakira ona twathie mathiko handu tondu ti kanitha kao karatongoria ri father igaturugame matikurugama ona rwimbo rero tuine ri o matingitinde yo no taru urugame uhurage ruhi ndui tikao to tikao tikao ni matarau ni kurigwo na indu ingi father akiaria haria mundu ungi ni ngathiti arathoma ona makihoya tarakiinga maitho ngai ucio rahoywo ri ti wa kanitha kao na kamutuo kau ge guthira ati ni urimo uyu uikarite thi ni mukigu ni opus haya ni opus gutire ngai wao ngai urahoyo no umwe andu ni mate ari angi hindire twokite kwanyu kanithari uria twekire uria mwatwirire na inyi mwokaga itumwike uria twikaga yes angikorwo ni ururi ikayu uria twikaga tondu twoka kwanyu twekire uria mwatwirire na turakirikanirio hau na dini ri dini ni ngwataniro cia andu Paulo cia maundu maria meranaga megwika na mategwika ngai niguo windu uria wikiene haya na andu ingi mekirire udini gukira ngai nikio koraga mundu atioka kanitha kanyu rwimbo rukainu na ni rwimbo ndangiruta muka atakire andu ako atakire praise and worship ya wera-ina tondu na tawanyitwo ni marakara ri ti kurakara ni andu gutukania udini na ngai uthie na thayu tucemanie rucio thengio wathiomo Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 47 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Inoro ha ha
Tumwitaga Jane Muthoni ruboretagwo Jaine na rwatukinyiria wega cihandite thaa 1 ehitukitie ndagika 51 kuga twatigia ndagika oro kenda cihande thaa 2 cihanda thaa 2 muya mainania gukora gitutwara mohoro-ini na njira nguĩ tuingire ngoro no tuke tuingire tumenye thogora wa indo ria irauma kuria thoko-ini tucoke tuoyane na MCA a Nyairobi na ndĩrecio nĩ akinyu andũ acio maranjĩrĩte megũka tene twethe Wanjiru athie turorere ageni acio nigetha na ithuĩ tuke tuterete turanie niki kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ gũkũ Nairobi County na nomenya Sakaja arĩ mũrata waku by the way mũndũ ataraingĩra akorwo we mũrata wa mũndũ mũno aingĩra ma wathari tutikuga ũndũ tũgwĩkirĩra oki tondũ wa rĩrĩ Sakaja was a very good friend until agĩtuĩka anyuire muma wa office rĩrĩa atuĩkire nĩ atuĩka na agĩũka we no ni maũndũ marĩa nyonetio nĩ andũ acio karĩki gũthiaga na mbere nĩ rĩrĩ nĩ status o igacenjia status ya cenjia rĩ no nginyagia rĩu nao magacenjia tondũ towe tutigũkĩenda gũkĩgweta angĩ mekuo no tũgũcemania 2027 akona kabatu marugĩre cai nyenga nĩ nyonete thĩna mũno na andũ acio araga ũkorwo ndũgĩkaga atĩ rĩu rarĩ tondũ rĩu rarĩ nginya ndingĩhoya kĩragita rĩ nginya kĩragita ndũkũhoya kĩragita MCA ndegũkũhoera kĩragita kũrĩa kĩrĩa Kiambu ndũgethe wa matangi ndahoya rũra na kĩrĩa na ngirĩnda ndĩ sawa na ndũkĩre wa matangi githĩ ti mũrata waku na ti atĩ nĩ bara yaku ũraka nĩ ya mũingĩ Weona we nĩwagĩrĩirwo nĩ ũnyitwo nĩkĩrĩ gũthondeka bara nĩ baithe ndwagĩrĩirwo nĩ gũthondeka bara cia bũrũri wa Kenya nĩ mũgarũ na watho ona karabati cio ũreĩkĩrithia hau rĩ no wohwo no matigwĩkĩra no we wekĩra nĩgetha mũteithĩke mũtige gũkwama rĩ no moke magũthinge tareke ngũrũ ndũ mũnyoka ndeci ndeikara ndeci ũhoro wa bũrũri ũyũ rĩ ndeikara ndeciria ũguo na ndĩrakwĩrĩte ũguo ũrona tarĩ itherũ wenda gũthatha ndameciria kuria ndĩ kũndũ ũngĩtheremera tiga gũkũ ikara gũkũ mũthuri tũraikara nawe gũkũ niona ingĩmenya ũrathiĩ embassy rũciũ ingĩroka kuo njuge mũndũ ũcio no warĩ na mbũri acitwaraga handũ kĩruru-inĩ Jakubu nĩwe weragwo aciarithie ciatũmaga nyakanya mama we akonanga nĩcio ciaciarwo nyingĩ akoethio tũrĩa tuonje gũtirĩ handũ ũtangĩtheremera reke ngwĩre bata nĩ ũkorwo na attitude kaba tũtware gwa cai tigana na maũndũ ma makanyakanya atĩ makanya ciothe no citũ na rĩu tũrenda kwamba kũruga gĩkombe gĩa cai nĩ tondũ mathaa maya nĩ mega rũcinĩ breakfast yaku andũ aku a nyũmba mathagathagĩra cai atĩa we ũthiaga tu o nduka-inĩ ũkauga nipe majani tũraugire rĩu nĩ kwĩbanga nĩ kwĩmenya na nĩkĩo tũraria cia A&T kuma Karirana Tea Estates Limited aya mekũrĩa barabara-inĩ ya Limuru mĩgũnda-inĩ kũu macai-inĩ cai tũraugire ũtuo wega kuma itua kuma kũrora nĩgetha ũkũre wega ũke ũkorwo nĩ mũhĩu
utuike ni wa thio uthondekwo packaging utheru wa gikiro kia iguru wikirwo micamo utuike ni wa cenjia nigetha riu we nawe riria watua kuruga tugakwira inashika haraka turakwira riu uhoro wa Aident kuma Karura na Estates ta imagine ni mokite nginyagia na tangawizi tea mena uria ukoragwo wikiritwo to tea bags ni undu wa class and quality mena green tea na purple tea were wathie shopping yaku tigirira weka shopping yaku na wina macani ma Aident tukwiraga chai wina mucamo mwega mwagiriru wa Kenya uthondokeirwo a Kenya nayo aroma na rangi waguo ugikirwo cai uguo gikombe kwanja reke ngwire rucine taru kuragia heho nginya muthe agithii ofisi yaku we cai wake uthondeketwo na macani ma Aident ni arikwiraga Ngai kaba mutumia wakwa Aident the finest garden tea. Bas muthikiriria wa Inoro FM ni twagia na atongoria marikia gukinya ureke twabe tumageithie Karis gwiciria kure kwao Jamuri. Jamuri ambiririo haria gutawara akwire na kuigua kiria twabe tugeithie uria wiho. Yes tukimurie uria gituraga fiyo ni fiyo ni wocio kuherwa atia ni kwega withayu ndi mwega muno twi haha turi na nyoka biwe wi withayu na ndi thayu na nyoka biwe tikire kugeithika rucini. Good morning. Na ndakena gukinya mutambo-ini uyu wa Inoro FM. Karibu sana. Rucini rwa umuthe. Andu a Karura mekuo. Na Ngai no amenyereire wega. Na gutuika kugutu gukire na mbuno ntukiaria mbu iria i Karura. Aya nigetha tukioneka no tukione mundu wa gutwitika. Wona ndaka miugo ri huwe kahoro ri wita ikiuma irima niguo kai Karura gwathukira niguo ugaitonga guti gundu gutangithuka atiri ni kuratuikaga ati ni kuronekana gwithondekwo tamak ku thiini niki kurathie njuge na njira nguhi muno ri mtu ucio wa Karura wi thiini wa Nairobi na ni ukoretwo wi mtu wina uteithio munene muno kuri ikaria Nairobi to ni gukoragwo na makiria ma andu 75,000 aria moka Karura gukorwo magitembea andu angi ona matakinyanire meciria mao no riu Karura gwakorwo ati ni kundu kuramateithia nigetha meciria mao makorwo ni makinyanire tondu Jeff ni ukwi Nairobi ino ri kwi mathina maingi muno inegene riko riri ingi muno na andu ni mefataraga handu ha guthie kuhoreria meciria koguo kwa miaka 20 mithiru ithui ta community ntwanyitania na andu metagwo Kenya Forest Service nigetha guthaitira mutitu wa Karura kuringana na watho uria wahitukitio wa mititu no thutha uyu ni turonie ruhonge rwa Kenya Forest Service ruoka rwahamurithia community iria koretwo ikirora mutitu ucio kwa makiria ma miaka 20 undu uria utigite kimako kinene muno kuri ithui aikari itura riu na andu aria makoretwo magithaitira mutitu tondu uguo tiguo twarikanire no horo uyu wothe wihocetie ati gukorwo mbeca ciothe ciagirwo guthie ruhonge-ini rwa eCitizen na ithu tutiraregana na uguo no ni kuria turoria atiriri tondu ndo mbeca iria ingi ni ithu turoyaga no igathie akaunti-ini ya Kenya Forest Service na community ri niki giki gia cenjia ni tuko tugite makiria ma mawira 200 maikaria kundu gwitagwo Huruma Githogoro na andu acio nio matumite mutitu ucio kinye hau na kungiaga uguo ri gutiri ugitiri munene ugikorwo wi thiini wa mutitu wa Karura tondu igwicirio ri andu acio magikara micini yao merorere andu makigutembea mutitu na matirahucio thiini wa mutitu ucio koguo kaundu kau no muka gakorwo gakirorwo undu ucio ungi wa muico ni kumenereria waki wa barabara thiini wa mutitu tondu mutitu ndubati gukorwo na barabara ya rami barabara ciagirirwo guthondekwo kuria gutari rami tondu mutitu ni kwa nyamu na andu tutigukorwo turorira rami Nairobi tuthie mutitu thingi tucamanie na rami thiini wa mutitu koguo ucio ni undu ingienda gukumithia na turie ruhonge rwa Kenya Forest Service ni magirirwo kumomora rami yo makite thiini wa mutitu wa Karura koguo ru macio nimo maundu maria matumite gukorwo na mbu nene muno kuri tura ria Karura ndathire gutengera ngirigwo kakurathia ati ndakora rami kou niguo ni tugukiria maundu macio ni tha 2 cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa Maina mathako Inoro Inoro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ.
Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Inoro Oroshine. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Murang'a na magavana no marathiĩ na mbere gũtetia ministry ya kĩgĩna nĩ ũndũ wa gũcerithĩria mbeca iria ciamũrĩirwo thirikari cia matũra rĩrĩ mwaka mwerũ wa kĩgĩna wa 2025 2026 ũrĩkĩtie gũturũkia mĩeri ĩrĩ ya mbere. Gavana wa Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata aroiga thĩna ũcio nĩ ũcũngĩrĩirie aruti a wĩra kwaga mĩcara na kũhotoma kwa motungata ma mũingĩ. Nĩ ndũmĩrĩri yũkĩtio nĩ seneta wa kũrĩa mwena wa Machakos Enoch Wambua tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki rũgongo rwa Murang'a Victor Kĩnuthia. Kũringana na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu thirikari nene ndĩrĩrarekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti. I can only appeal to the national government, particularly the National Treasury, to get in touch with the control budget, allow money to be dispersed to the counties. Counties are suffering, Murang'a included. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kũhotoma kwa imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere hamwe na gũcererwo kwa mĩcara ya aruti a wĩra makĩria kaunti-inĩ iria citahotaga kũngania kĩgĩna kĩnene harĩ magoti. The reason being that are citing this outstanding issue of e-procurement, our inability to upload procurement plans. Seneta wa Kitui Enoch Wambua augĩte hatirĩ bata wa thirikari cia kaunti gũcerithagĩrio mbeca nĩ gĩtũmi o gĩothe, akiuga ta mbunge ya Senate nĩ mahĩtũkĩtie. That is why I personally drafted a bill, and it's a conversation that I had with actually Governor Kang'ata when we served in the Senate together. We need to completely delink the Ministry of Finance and the National Treasury. Marĩtie kaunti-inĩ ya Murang'a rĩrĩa ma MCA na anyiti itemi angĩ kuma kaunti ya Machakos, Kitui na Makueni mokĩte gũthoma ũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩayo. We have seen how to transform an ECD from a class to a center. Takiranie igiuga nĩ atĩ nĩ nyonete ũngĩrutĩra ũngĩtuĩte ũrĩa gũtungata andũ wĩrutĩire nĩ ma no hote kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ atĩ tũkagĩa nginya na ageni marauma kũnene nĩgetha nao meurĩra manjĩka ũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa kũrĩa mathurĩtwo. Imwe cia tabarĩra iria mathomete nĩ kũgacĩrithia kwa mathomo ma natharĩ na njĩra ya gwakwo irathi cia kĩrĩu, kũgathĩkwo kwa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kũngania kĩgĩna kĩa igoti hamwe na mangĩ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mĩhang'o ya woyani wa arutwo a yunivasĩtĩ njerũ kũrĩa Nyandarua nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria thukuru-inĩ ũcio wa gĩthomo kĩa igũrũ. Arutwo 200 nĩo marandĩkithirio harĩ mũthenya wa mbere thukuru-inĩ wa ATC kũrĩa wodi-inĩ ya Gatimo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njororoko. Nĩ Peter Mwangi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kwanjĩrĩrio kwa yunivasĩtĩ ya Nyandarua ĩronekaga tarĩ o kĩroto kana ciĩranĩro itakinyanagĩra, ona gũtuĩka rĩu mĩhang'o ya kwanjĩrĩrio kwa yunivasĩtĩ ĩno nĩ ũkinyanĩire. Wandĩkithia wa arutwo erũ rĩu nĩ wanjĩrĩirie gũkũ mĩhang'o ĩhana ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, arutwo magĩkinya maumagarĩtio nĩ aciari ao kwanjĩrĩria mũtũrĩre wao wa mathomo ma igũrũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ gũkũ na ndĩrona nĩ cukuru mwega na ndĩrona gũkũ nĩ tũgũthoma wega. Tukenete mũno tũgũkora atĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩrehe arutwo a mbere kũ itũra rĩrĩ. Ũguo nĩ tũrahope atĩ ciana ici nĩ igakorwo na history thĩinĩ wa Nyandarua County. Kũrĩ 1st of September nĩ mũthenya historic in the county of Nyandarua to receive the first batch of students in Nyandarua University College. Arutwo nĩ mokĩte na njĩra nene magoka na aciari ao na nĩ marakenerera maingĩra gũkũ ũguo mona ũrĩa campus ĩhana. Mĩhang'o ĩno ĩtabanirio mwena wa Njororoko ATC kũrĩa thirikari nene na ya kaunti ya Nyandarua inyitanĩire kũharĩrĩria kũrĩa arutwo marĩthomagĩra gwa gũkoma gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Gũkũ ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ĩno ũkiuga nĩ wĩharĩirie kũigana gũthomithia kothi 5 iria arutwo mabangĩirwo. The university is a training ground for high-level manpower. Job
seekers and job creators. So Nyandarua is lucky in the sense that we now have a university that you train students on how to create jobs. Twina facilities cia kuigana cia county goko ATC. Twina lecture halls ya kuigana. Twina mwihoko na nitoi ati thoko ya indo iria tulimaga ni kugacira. Nitoi ati goko it will never be the same again. Ni gugutwika wa gukura. Giribata Inoro FM kuma county ya Nyandarua, jitagwo Peter Mwangi. Ja bũrũri rĩu ũhoro-inĩ ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ andũ matanyiheire 1,000 nĩ makuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũtino wa Ituĩka bũrũri-inĩ wa Sudan. Thirikari ya kĩmbirarũ bũrũri-inĩ ũcio raiga mũtino ũcio ũrahanĩkire hakuhĩ na irĩma cia Mara ithũĩro rĩa bũrũri ũcio kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa yambĩrĩirie mũthenya wa iyo. Maabitha acio nĩ mahoete ũteithio wa gũtangĩkĩra mabataro ma mũndũ kũrĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri-inĩ UN. Mũtino ũcio ũragũmĩire mũno athami a mbara arĩa makoretwo magĩthara kuma gĩtaro-inĩ kĩa rũgongo rwa Darfur na marakoretwo moreire irĩma-inĩ icio cia Mara. Nginyagia rĩu mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere ona gũtuĩka nĩ ĩhĩngĩtwo nĩ mbara gatagatĩ ka mbũtũ cia thirikari na gĩkundi kĩregani kĩa RSF. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana, twathiĩ ndũnyũ-inĩ na biacara-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau na Werũ wa Mwangi. Thiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA nĩ rũkũngũĩire mĩaka 30 kuma kwambĩrĩria ũtungata gũkũ bũrũri-inĩ. Rũhonge rũu rũkĩambĩrĩria mwaka wa 1995 ruonganagia ciringi mirioni 122 na rĩu rũrongania makĩria ma ciringi trilioni 2 na bilioni 400. Komishina mũnene wa KRA Humphrey Watanga augĩte rũhonge rũu rũkũrĩte kumana na ũngania wa igoti na njĩra cia kĩrĩu nĩguo iTax. From a revenue perspective, it's in this period that we crossed the 1 trillion mark after collecting 1.069 trillion shillings in revenue compared to a collection of 964 billion in the previous year. Nake minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩoritie makinya ma ndandũku matacũkio kuongerera andũ arĩa mararĩha igoti bũrũri-inĩ, akiuga bũrũri wa Kenya ũrĩ thutha ũkĩringithanio na mabũrũri marĩa tũrĩ gĩkĩro kĩmwe. Ngorono ya wonjoria. Wagi munene wa kabici nĩ ũgũmĩire onjoria thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga na ũcũngĩrĩra thogora wacio kwambatĩra. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratarĩria na arĩmi a nyanya kuma kaunti ĩyo nĩ morĩti mathondekerwo kĩganda nĩguo kũmagitĩra gũthiĩ hathara. Endia mboga kaunti ya Kirinyaga nĩ matarĩirie gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mboga gũkorwo irĩ na goro, gũkũ makiuga na thengia gũkorwo makorwo magĩciĩgĩra nja ya kaunti ya Kirinyaga kwa ivinda rĩrĩ mboga irĩ na wagi. Mboga ĩna goro ona itironeka. Rĩu ũngĩthiĩ na kũu mĩgũnda-inĩ no igua arĩmi magĩteta nĩ mathogora maindo ũrĩa ihaicĩte, amwe magakĩremwo nĩ gũcoka mĩgũnda, nĩkĩo ũrona nginya kwĩna wagi. Simon Wĩcinga nĩ mwendi wa mboga thĩinĩ wa thoko ya Kagio. Thaici nĩ ũrambata kũra Kĩeni, ũngĩgekĩra kĩrori ũrekĩra na arĩmi erĩ atatũ, na tene rĩa irarĩ na raithi nĩ wathiaga na ndũngĩmina mũgũnda ũmwe. Mboga rĩu nĩ mahiga matatũ gũthiĩ na igũrũ. Mwendi a nyanya thĩinĩ wa thoko ya Kagio nĩ mugĩte mangĩakĩrwo kĩganda kĩa nyanya no makorwo magĩteithĩka na njĩra nene, kuona nyanya nyingĩ iria ciumaga kaunti ya Kirinyaga nĩ cikoragwo ikĩrĩo mwena wa Nairobi na nĩ makoragwo makĩvĩtũkĩra mathĩna matiganĩte. Ũũ nĩ Mangĩrĩti Muthoni marĩ na mũrũ nake ũrĩa ũĩkaine ta Wambũi. Atĩ nĩ twerĩtwo nĩ gĩgaretwo no tũtirĩ twakĩona, tondũ korwo tũrĩ twakĩona ũkona ona biacara nĩ ngĩagĩrĩte, tondũ rĩrĩa twanyitwo nĩ kanjamu tũngĩthiĩ tũkagũrĩrwo kũu. Tũkoragwo kwega mũno tondũ nyanya ĩtĩngĩkuma 200 rĩngĩ ithandũkũ kana 5. Kaunti ya Kirinyaga nĩyo nyene indo na nĩyo rĩmwe ĩrakinya bandũ ĩkabũrwo iboko cia ũrĩmi wa nyanya. Rĩrĩa kũrarĩ kurumbura nyanya ona nĩ iraremagĩrĩra, rĩu tiganĩte rĩu thaa ici ĩkũniarĩte ngari kingĩra. Rũĩ FM ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Viazi na
Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nindakũnyitwo ni muthikiriria na rutombe tuhiuke thoko-ini citu tumurike uria mathogora ma indo citiganite maregariura. Tukwanjĩrĩria thoko-ini ya Keep Left Moro kaunti-ini ya Naikuru tugitelefoni mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna. Mathogora ma indo citiganite mwena wa Keep Left Moro matariĩ ta ũũ: waru irebe rĩmwe irendio ciringi 600, gũkũ nacio gacuku ga kilo 2 ikendio ciringi 120, karati ndo ĩmwe irendio ciringi 400, nako gacuku ga kilo 2 gakendio ciringi 150, marigu ngoro marendio gatagati-inĩ ga ciringi 900 na ciringi 1200, meroni kilo 1 ikendio ciringi 60, macungwa makendio ciringi 40 harĩ kilo, thorn melon ĩmwe ikendio ciringi 20, nyanya kireti ikendio ciringi 2500, marenge muthemba wa butternut makendio gatagati-inĩ ga ciringi 40 na ciringi 50, iria lita 1 rikendio ciringi 70, gũkũ namo makara ikonia rĩmwe makendio 2200, nako gacuku gakendio ciringi 70, handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mathogora ndũnyũ-inĩ kuma mwena wa Keep Left Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũrĩkĩrie thoko-inĩ nene ya Nanyuki Town kũrĩa gĩtũngũrũ grade ya mbere kĩrendio ciringi 120, grade ya kerĩ gĩkendio ciringi 80, karati cirendio ciringi 50, irigũ ngoro nene rĩkendio ciringi 1000, ngoro nini ĩkendio ciringi 500, kabici irendio gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 50 kũringana na ũnene wayo, waru irebe nene rĩkendio ciringi 800, narĩo irebe inini rĩkendio ciringi 500, ndũma ithatũ cirendio ciringi 100, ngwacĩ ithathatũ cikendio ciringi 100, karati kilo 1 cikendio ciringi 40, ikorobia rĩmwe rĩkendio gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 70, nacio thandara ithano cikendio ciringi 100. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Githui wa Wairimu. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhu. Inoro na rĩu nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 13. Werekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Alright, reke tũcokererie mũthikĩrĩria no tũtanacokereria. Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na andũ metagwo ACT Awards nĩ marenda gũkorwo magĩtambũra andũ arĩa makoretwo magĩkinyũkia ikinya rĩa ũhandi wa mĩtĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩria gĩcunjĩ kĩrĩa twerirwo gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100. Kũrĩ andũ kĩũmbe mahandaga mĩtĩ, kũrĩ mathukuru mahandaga mĩtĩ, kũrĩ organizations kana makambuni makoragwo makĩhanda mĩtĩ, na nĩ gũgakorwo na awards cia gũkorwo tũgĩtuga andũ acio arĩa makoretwo koguo twina category 8 thĩinĩ wa ACT Awards cia gũkorwo tũkĩrecognize na gũtuga andũ arĩa othe makoragwo magĩkinyũkia ikinya no nominate mũndũ mũthikĩrĩria no hote gũkorwo ũgĩkinyana ningĩ no twende no nyandĩke wendo handaga ndũhandĩte atirĩrĩ kuria gwakwa gũikaire mũthuri waku handaga no tu nominate mzee mzee nĩwe ũrutaga wĩra ũcio ndũtihetire bata wa kũhenania he mũtũrũ wako ũgakora mwandĩke hau nilipandwo na mzee nĩ njũĩ nĩ ndĩmuonaga nĩ mũthuri waku rĩu rĩ tiga gũthũkia ndũmĩrĩri ĩno please tũraria horo wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkinominate mũndũ ũmwe na nĩtwamenya harĩ mũndũ kainũka na ciringi 5,000,000
cash money, na nikio tukwenda gukorwo tukiririkania mundu ati ACT Awards ni guthina mbere na gukikorwo tuki-encourage mudra wa handire na tikuma riu thaici mudra wa handire mite kuma 2024 mwaka ucio rathirire niwe gukorwo akinominatwo thiini wa yakweko ni turare matureti kuga ni miti mirikande niguo ni drabra tiwe it is not your doing. Ni kurikana riria andu mareritwo handa imite yes. Utikire mundu wakinyite ageci ati no kugia wazi ta ici ni kuri andu mahandire miti na migunda yao ikiagira na amwe makihanda nginya mathukuru-ini na tukihoka ati andu mona uhoro wa wega wa mitiri inoge muna riera riega bas. ACT Awards ni tukoretwo tuthiite na mbere na uhandi wa miti na tukinyitie gicunji gia 12.1 harĩ igana mwaka-ini wa 2021. ACT Awards ni gukorwo turenda gukorwo tugitambura na tugitindikiriria andu aria othe mahandaga miti tuhote gukorwo tugikinyia gicunji kia 30 harĩ igana tugikinyia mwaka wa 2032 nigetha tuhote gukorwo turi kana tukorwo turumanĩrĩire na mutaratara uyu wa African Forest Landscape Restoration mwaka-ini wa 2032. no ngiingira guku mundu wothe ukoretwo akihanda miti to uguo tumuthikiriria kuri andu kiumbe kuri gurufu kuri mathukuru kuri communities kuri corporate kuri thirikari kana honge cia thirikari kuri endia kana kuri andikia mohoro oro ndumwe na aria twitaga ene nyumba cia mohoro na aria makoragwo makiruta wira kuria kwa forest metagwo forest rangers oro ndumwe na foresters. Muthikiriria no twende gukuririkania ati awards ici kahingurwo tariki 1 irahingurwo mweri 1 kana tariki 1 tariki 20 nginya tariki 30 na niguo gugakorwo kianirirwo andu mweri-ini wa 10 na tukuririkania ati we ungikorwo no wende maundu maya makorwo magikinyanira ni tugukorwo tukienda unyitanire na ithui kwitukira kuria website-ini nigetha tuhote gukorwo tugitwarana hamwe nawe. No twende kunyitanira nawe no wandike email info@actaawards.org ugenda maundu megie sponsorship no hote gukorwo ningi ukiapply kuria online www.actawards.org no hote gukorwo ukiingira more than one category. Muthikiriria ici ni ndumiriri kana ndumiriri ya kuma kuria kwa Blue Focus mari gwataniro na Kenya Forest Service magikurehera ACT Awards Africa Champion of Trees Awards. Uguo niguo kuri muthikiriria reke twambe tucoke riu kwi tuma tukorwo na Karis na ndacuthiriria na ndecurania ri Karis ndeguka Karisia nyongoa karenda kwicenjia murugamo Karisia we arugamaga na murugamo wake nginya agatuhahura ithuĩ nyewe Karisia ndaroka na wageithio ni ngatha wecibu biu kuma kuria Juja ni jamba ya bata muno na geithike na no ndirakigwa no aragithi na mbere gukirutira andu a Juja wira iga kumurutira wira ndi haha niwe MC wa ni nyonaga mabica ni ndite Juja ona huraga tubica ngaga mabica ngakiona wira uria arakiruta no gukira kwa tire mwikari mutegeti no wikiria thambe weri ndingimuna muti niguo weri gathari ni ageragia mundu eka wega ri yeru akiguaga koguo ni twakimwanirira mushimu wa ngatha ni ndakijira ngugeithie ndageitheka riu ri ni akunjiraga uhoro wigie mutitu na muhoro ucio wa mutu wa Karura wauga ni andu a Kenya Forest marathondeka barabara kuu njuge atiriri niho tuma mutitu ndwagirwo gukorwo ukigerera ngari kana nduthi mutitu ni wa andu na nyamu na makiria mutitu ni wa nyamu tondu andu ni maikaraga micini yao no riu ndimwe ni tukoragwo twiyendete muno ithuĩ ta andu tukagwiciria uhoro wa nyamu koguo nikio ngwirire ni turamenereria gwakwo barabara ya rami thiini wa mutitu wa Karura na ni wega tukiugia tutakuhitha atiriri Kenya Forest Service ni magirirwo gutwira atiriri barabara ya thondekwo yake ta kwina gicukiro kana kwina waki ungi gukorwo gioka thiini wa mutitu wa Karura koguo ithuĩ ta community tukorwo tugiikia maitho tukona ni kiria kiregariura kuria mutitu wa Karura na no turianagirira maundu mothe maria turona matithiete na njira ĩrĩa yagĩrĩire na tutireka uguo tondu turamena ruhonge rwa Kenya Forest Service no nyende kumaririkania atiriri mititu mahetwo itemi rĩa guthaitĩra mititu no community nayo no mhage korwo na itemi
ya gukorwo igithaitira mutitu koguo ni na njira nguhi ndaiga atiriri andu akwa manjirite atiriri barabara yo no muhage gukorwo ikimomorwo ndenda umuthi kwaririria andu na nyamu tondu nyamu itire kanua koguo riu no muhaka barabara yo momorwo ni tondu wa nyamu cia karura tondu cio itingirurungana no tururungane ni tondu wa barabara guthondekwo thiini wa mutitu barabara ni ithondekwo kuria gutari barabara no itigathondekwo mutitu thiini gutigikorwo atiriri ati ithu turorira rami Nairobi tuingire mutitu tucamanie na rami hau hena handu hataikarite wega na njuge ithuĩ tutioritio kana gwikirwo rami na bururi uyu ri ndungĩka ũndũ ũtakũria andũ arĩa ũrekĩra nĩkĩo gwakinya ati atupangwingwi andũ matirabangwo thikũ ici no mũhaka andũ makorwo nĩ kwaranĩria mareka atĩa mararanĩria value yo ya bara yarĩ yake because you see rĩrĩa kũratuĩka nĩ marenda gũtuĩka nĩ gwakwo bara what was the reason behind it ithuĩ no kuona tuonire kana ageni arĩa mokaga Karura magĩtwandĩkĩra magĩtũria atĩrĩ inyuĩ rĩ barabara yathondekwo mwĩkũ tukĩmera na ithuĩ rĩ tuona barabara igithondekwo o ta inyuria mwamiona no ni twacokire tugithii igoti-ini nigetha tuki igoti rikirugamio horo cio no ndu uria wa bata barabara yo no muhaka imomorwo barabara ndingikuru nyoka barabara no muhaka yume mutitu barabara ni yaku kuria gutari barabara no barabara ndigakwo mutitu niguo ndakwira atiriri umuthi ona ingi yakwaririria andu reke njariririe nyamu iria itari kanua gaku gatiriri hani muratuhitiria to riu ndugu ri no koreka kaundu kanini muno nugo ni cio ikuruga riu no nugo ingiruga gwira tiri no iture no ingigwira rami ndingikate ngitura twira koguo riu uguo niguo ukihana kuria mutitu wa Karura na riu njire endo tiriri Bwangari wa Maathai ni atigite kirumi thiini wa mutitu ucio na mundu wothe ogeragia gwika maundu matagirire ma mutitu wa Karura ukanau ndarikagiriria wega na ndirikania atiriri andu aria maikorwo magiciria mutu no wa muno mutu ucio no wa community tondu aheanitwo ni mbari yake hara wa Gathithiri na oho ngirikia njugi atiri aikorwo runyanjara rwa Amboseli ni ruraheanirwo gwi community ni thirikari niki community ramate ha Karura ari murakiheri itemi ria community niki gwika ati kunyitirira njuri atiriri umuthi Masai Mara ingihutio ri mara ni mabururukaga muno koguo na ni ngwira ariene mutitu wa Karua mabururuke na morie niki kiraria kiria kingi tutikwenda kuingira muno cia Karua ni turetha ihinda ria Karua to ni kurikana ni kwari gwakwo mikawa ya itanga itakihutikaga na nomenya bũrũri witu wa Kenya ni kuri andu mataweragwo na ni kuri kundu ona wina hinya ona wageria ugatuika wendo ungikinya ta mutongoria mukenya agatigwo akiurire gitumi gia gugweta fio turenda gutaukwo fio gitumi kiria giatuma Mugembu Nairobi County niguo Karisi we kwa jo tutanathi na mbere Karisi murariti atia nake Karisi njuge ni muruna wakwa waku makuria kundu gwitagwo Rwai na ni mundu na tukirite yo nyingi muno no menye ringi Rwai no kunene na guku na riu we ndingitua town ya mwe no muno ringi ari o guku barabara-ini tutana ringi ari ukumuona hapo kinya aga ukinya tukiari nake ri ni ari na nganja ciaki nganja iri gwa mundu ena nganja tondu tungimuhurira aranjiraga ati mutirenda guthogwo ati murenda gukorwo me focus ona to kumu compromise ati murenda gukorwo ati me focus ndamura ni Jeff Kuria wa Inoro niwe wa muhurira aranjira turakiaririe na ndiramwandikira na aranjira ni era na bicaga ke murarutire ku ni orandumeire ati ni orandumeire ndiendaga gutuhuthira gatene ndamura ndumiraga fisha arandumira ngigutumira ga poster ri nona kagu karakinyire ndiramuikiria no roho akwa reaction na ni urugite oira ndakwirire ni ndakwira wina rio ukambia kuharira niguo gambia gutua matatere ni tere no kai ketuhore niko ndakwira atiriri ringi ario barabara ringi agakiurira barabara-ini uku no agitukora ithe wega sawa Nairobi wambe njugi atiriri Nairobi niguo mucii munene wa Kenya na nikuo thirikari ikoragwo iri no muno turayuka kwaria uhoro wa utongoria wa gicigo giki kia Nairobi na no wega athikiriria itu aikaria Nairobi na aria maikaraga njwa Nairobi makorwo makimenya ati Nairobi ni imwe ya county
47 cia Kenya koguo Nairobi ni kuri mundu gwitwo governor ni kuri senator ni kuri women rep na ni kuri ona MCAs na njuge Nairobi uri ebangitwo a constituency 17 oho ina ward 85 koguo Nairobi kwina makiria ma MCAs 85 aria mathuritwo koguo ni wega mukorwo mukimenya uguo na nigetha ona ningi mukorwo mukimenya uteti uri ukoragwo gitwarithio guku Nairobi ni wega rutu makorwo magitaukirwo kiama kia ODM ni kimwe kia ciama iria ciena MCAs aigi tondu ODM ina MCAs 35 aria mathurirwo magicoka gugithurwo MCAs 35 akiama kia UDA na ithue kiama kia Jubilee to ni ndikire wa kiama kia Jubilee kia rangi mutune twathuritwo MCAs 7 Moses Kuria ndatigitwo na thutha ona hake ni ari umwe na MCA umwe uthuritwo na kiama giake no hono kuri andu a Wiper mena itinya no no kuri MCAs no mathuritwo independently guku Nairobi koguo ri no rutuoka kwi mungano wa Azimio niguo wina niguo majority tondu ithuĩ rĩu twakirehe ici citũ 7 na andu a Wiper marehe ici ciao 4 niguo akorwo Azimio nio majority na rĩrĩa rĩu wathani wagiũkire governor gucia na meciria make nionire ndangĩhota gwathana tondu andu ake tiganu koguo no mwaka arutire wira na andu Azimio nigetha hote gukinyaniria mitaratara yake iria agibangite ya uthii wa na mbere koguo no mwaka ambirie bange siasa ciake na njira iriku na njira iyo na ngwiciria hau no ho gi siasa ringi haingirire wagagu andu aria rugwitanitio nao muno akiama giake kia UDA matiari iganu tondu ruri uria ndageria kuga atiriri na njira nguhi ni atiriri kuria bunge ri andu akwaria mwathurwo nao ri nio magirirwo kurehe mitaratara yaku ya uthii wa na mbere no mitaratara ya Sakaja ri tondu andu ake tiganu a UDA ri no mwakerehagwo mitaratara ni andu ake akiama kia Azimio no anyita ndikani ona njire koguo no mwaka we angethire njira ya gukorwo atiriri ni araiguana na andu ariku na andu acio na rugu ikorwo na thayu ucio ikorwo ru inyue andu a UDA na iko ni nywe mwithirikari-ini ya mwena wa county executive ni nywe mwithini wa opposition to ni nywe minority na nywe andu Azimio ona gutuika governor ti wanyu ni nywe maciamania committee cio riu koguo we ni ageririe na ugi wake gutigirira ati kwina thayu ucio riu thutha uyu ni mugicokete mugakeigwa kuma Friday MCAs mena riendekithia ya gukorwo ati no makorwo makihagura governor na riendekithia ria gukorwo makihagura governor gukona riendekithia ri tire iganu tondu haguri ucio ukoragwo we process na no nyende gwikira umati ni gukoretwo gukioyo thairi ni MCAs za muci wa Nairobi okuma miena yothe na riu ithuĩ tu haria turi tha ici tu thiini wa recess koguo na riendekithia riu ritingirehwo thiini wake wa bunge no bunge ri guciragwo na mana kihoto na mundu agiakagirwo na meteri atuite na meteri atuite koguo thitango iria gikorwo ikirehwo mbere kwi governor wa Nairobi na thirikari yake ya mwena wa county executive no to ni guthi twathititwo koguo no akorwo na ihinda ria gwikatia ria gwitetera na gwithitura riu hau niho tukinyite maundu mahana uguo mucini wa Nairobi na ndiraigua kwina maundu 10 maria governor Sakaja arakorwo akiorotererio na nigukoretwo na mucemanio gwikinya farene kwari na mucemanio Monday kwari na mucemanio Karisa aranjiria atiriri ira tukiari nake andu marageria gwitetwo uguo makerwo we abojite ici abokire uguo aranjiria nukio besiria ni fio timwete fio timwete na maundu macio meri tatwire horo wa mucemanio tatwire horo wigie maundu macio ko ni mucemanio ri koretwo igitwa tongoria au tongoria a minority na majority na magathi makona na Raila Amolo Odinga na toko wakorwo watariri horo wa Azimio horo wa kiama kia ODM na Nairobi
mundu gwitura ila Molo Odinga ni ari na hinya muingi yes akoragwo na itemi rinene muno no ngiuko ni uratongoria muci uyu ri ndugikara haraihu nake ndugikara haraihu na kiama kia ODM no akigwo nio makire naki makire na numbers koguo ri undu uria wiho no gutugire ati no muhaka tuheo nacio mehaririirie kana mehariririe macio marehe thitango tondu ya ni nyumba ya iciriro o thitango no muhaka igwe kiro nigetha itike ki nigetha itike thitango igwe kiro na ireta kugwa kiro gekate ikeherio then thutha ucio ri ajumbe ri muci wa Nairobi ni magakorwo magikia kura either ya kumuhagura kana kwa kumuhagura koguo ruriria maundu maya marathi ni gukorwo na minyonyo mingi muno na wafifi muingi muno guku muci wake wa Nairobi o mwena ukigeria gwika atia kugucia na mwena waguo no nduria munene ni atiriri ndigwiciria kwi mundu waikarite thia geci ati undu uria munene tuwika Nairobi ri ringi ni kuhagura governor kana ni kumendana na MCA ndigwiciria ucio wari meciria-ini ma mundu wothe ndigwiciria governor ni akinyite handu ta hau ageciria uguo kana MCA kuma tene ndigwiciria ni makoretwo na reciria riu koguo kuri ona munguta maria makinyitie MCA handu hau na niguo toiga atiriri thitango icio ri tuko tugicirora nigetha riri wa mugata wa muru na uria njugire mundu akirona meteri akete atuite tutikembe turore mamwe maundu maria muno matumite muigo inyuta MCAs thegia gukorwo ati ni mukoretwo muthiite thabari riu ni muraigwa no mwende ucenjia ni maundu mariku mamutindikite muno wa mbere hakwa ni tondu tukire kwaririria andu neno ni session ikoragwo igithikiririo ni andu ingi ndo no hingure mutambo waku wa Facebook kana mutambo waku wa message andu ara Nairobi makuru ndio mararia maundu mariku wa mbere ri ni giko giko kia Nairobi kuratuika ni kiingi muno na gitiagwo hindi ria agirire marima barabara-ini ona tutingehota town center na ndungitonya wikiria potholes security gakorwo ikuo nyingi undu ucio ngi ni ati ndakuruhanagia atongoria a Nairobi nio ma MCAs nimo mwitukagiria budget nio makoragwo mekore nyumba-ini ya iciriro nio makoragwo makirora murutire wake wa wira ndamakuruhanagia mundu maundu maria mamwe maria arakorwo akirwo ndarathie wega horo wigie basa no ndio ndo mamuhagura ni ma MCA maramuhagura riu watuika atiriri kai mutagirigite kuguthoga gakundikanda tondu tigwa ni mwitagwo na gutuika MCA ni kwega njuge atiriri horo cio wa ati kuhoro wa good ya ndari ukoragwo njire imwe ya guthararisha andu ari atongorie tondu na go good ada ni guthagwo ri ringi ni andu angi na ni mari maritwa koguo ni Jeff no nyende tweheragio horo ucio wa good ada ni tukaiga ni ngania nyoka binu uraguthirwo good ada no andu matigekagirwo gikabu kimwe tondu o mundu na witikio wake mundu ugwitwo Jeff na nikyo njugire atiriri uhoro wa kihoto nama ati thitango icio ciothe no cukio ciothe no muhaka wigirirwo ratiri-ini yoneke kana ni ragwa kana ndiragwa ni wagweta mathina maria maekorwo ku Nairobi no mugate twaria atiriri nyonaga thina ugikorwo ta kundu ta Naikuru uguo Nyeri kana Murang'a kuri andu meetaga eminent persons magoka makaiga ati guku kwina mathina no Nairobi rimwe nionekaga tetari ene no Jeff Kihonia ni atiriri mathina maria me guku ri Nairobi ri ni mathina makoretwo kuo ni mathina makoretwo kuo kuma tene to riu ni ukinjuria ni ngiurio town ino ya Nairobi kana county ino ya Nairobi ko ni mundu witagwo nyoka kana Jeff yuri uthia afengi ugakomba mbeca ugakorwo na thire ko county ya Nairobi ni mundu yagirirwo ku declare bankrupt tondu mathire maria me muci wa Nairobi ni makiria mathire 110 billion hau ni turoka mbeca icio ri itinatuika 110 billion tondu wa wathani uria wiku successive government ri koretwo muci-ini wa Nairobi o kuma riria yetirwo kanju koguo ni town ikoretwo igumirwo ni murigo munene muno wa thire hau hangiri national government ina makiria ma mbeca makiria ma 78 billion thire wa Nairobi magiri ha mbeca icio ri ringi no Nairobi no uko ukioneka uthi wa na mbere hekigina kiheanagwo muci wa Nairobi 20 billion kuma kwi national government mbeca ici ri
itikoragwo ciganite to riu ri mucio wina makiria marutia wira 22000 yes na ni kuhuthikaga makiria ma ciringi bilioni 1.2 kuri harutia wira na kuo riria mbeca ikuoyo kana riria igoti rikurogotwo rikagukinyaniria rikagukinyaniria gikiro kiu ni turanyitana riu koguo ri handu wande tondu maundu mau mothe wauga ri ni itumi imwe cia kunyitirira Sakaja muno nigetha ndakae gukihuma tondu ni na mathina mai kuringana na statement icio wauga ri already riu ni ndi mwena wa Sakaja tondu angikuwa na mathina mau mothe aramataga county ya Nairobi atia ni gugatiriri gukani getha twethe riri twethe kihonia tumenye thina uyu jambire ngwiria ati Nairobi county tuoranie wa mbere ni worera kiuria kia kire kiratuma inyue ta MCA na cikire nginya magatheti-ini ni kuratuika mutirane mbeca cia CDF cia basari mutirane ward development MCA ona mutionaga mundu ugwitwo governor tondu already ni kuri atongoria ria kwanja nginya makiri hakuhi nake muno ni kuri maundu maria makoretwo makiugo we ni worera mothe na wacoka wagitwira mathina ma county ya Nairobi maria ngwiciria nie ta muthikiriria ndaigua atiriri njagirwo ni kurugama na Sakaja ni tondu ikwena murigo wa kuma hindi ya thirikari cia mbere ya yo kafini urora ndauga kuringana no urite gukira uria uraiganie njurite tondu riri wagweta mathina baria meku koguo ni ndibati gubacokera riu ni ndakuhe historical perspective tondu riu ri ukiugire ni ndagicokera baki na ni mandikirwo ngatheti-ini na ni mamemerekirie na riri ndugethikiririe mundu gwitwo Nyokabi na hothe ni umuramurire ngatheti na wagweta maundu mariku koguo tukite ha tuhe athikiririe ndungi gukira uria mwerire thiracana na nuthu wecone guthikagiriria riri ukimuramura magatheti twariria mundu ungi mugeni nikio turorania atiriri why are you so agitated na riu ria turauga atiriri kire kiratuma tondu ndigwiciria mau wauga already ni mathina maingi muno beyond ngugaga governor wanyu tondu tariu umuthi ungineo kambuni ina roni rwa bilioni 500 ucoke wirwo umiriukie no marakirogota mbia cia on social ni honoria ni njuririe njira kirau ni tuguka national government marahikirire no na riu maundu mau mothe kuringana ni ndi muthikiriria ri ni ndagwa riu mwenda wao mweshimua fiu ni fiu kiuria kire kiroka kihuthu na ngwiciria ni thutithire kundu kuraihu muno ri na ndakuritie ugo tukiari nawe ira niki kiratuma governor Johnson Sakaja ahagurwo ni MCAs thige guko gwatuika ihi ena mahitia 10 ena 10 counts iria ararogora ndakuhutiri ndakwira umwe wamo ni horo wigie giko horo wangi farafara horo wigie mbeca icio cia basari horo ngi ni horo uyu wa maundu megie gukorwo we areka maundu ategukuruhania andu acio niki giki kiratuma mukuru muigate governor ndona mugacoka kuma recess tariki 23 mweri wa kenda na njira nguhi muno nigetha mwananchi wa Nairobi understand ndona mundu ajikite haneke guthomera message arauga atiriri ni ndavoteire Sakaja but I'm very disappointed in his administration giko nikingi muno ithio mahoka tukiingatwo tauni ucio ni mundu randika ithi ndugire andu mahingure mitambo yo kinyaniria Jeff MCA marenda gwikia Sakaja aja tondu nderigite komagutha ngundi anda mundu rauga uguo semesi haha thoma matire na gitumi gia kuingata Sakaja tondu urona matimu supportaga mendaga kwihangira na hao bicio ni SMS cithatu uguo na njira nguhiri niki kiratuma Sakaja ende gukorwa kiingatwo ni inyuĩ MCAs fiu ni fiu juge Jeff na ni gucokeirio haria ri ndakwira uhoro wa uhagura riri yes ikoragwo process kana ni mutaratara na mutaratara we wajagia na thitango na nigwiririe atiriri riria thitango no ikureho igutengemanio thiini wa bunge ya Nairobi ri andu othe ni maukorwo magitaukirwo atiriri kiria arakorwo agicukirwo na riu riria kiria turaigaria kiria akorwo agicukirwo tukarora undu kuomwe tondu ringi for example ndungienda kana umene mundu tondu wa githithi giake no horo uyu ni wa watho na itumiria makorwo makirehe kana MCs makorwo makirehe no mwaka ikorwo itumi cina maguru tondu thutha
thutha ngina wa haku angihagurwo kana kuhagurwo ri kwina senate na no mwaka maundu macio mothe meke atia maigirirwo thiini wa ratrini riu kiuria kira twagirwo kwiyuria ri maya mothe nyoka bia tumemerekeirie 630 ri wa marora wa marwa mithingi ya maundu macio ri ina maguru nitwanyitana riu kiu nikio kiuria kiria MCAs ria tugakorwo tugiciria ri tugakorwo tukiuradia atiriri kana heki hena maguru kandi tucio na maguru kana itiriho na riu kiu nikio gatuma athie kana age guthie nituranyitana tondu kihoto kando na viti na ki kando no ni ndegire mundu gwitwo nyoka bia andu arekona ini imwe twanyita ni kuria turanirie tondu nikio twiha tondu tukwendaga muikari wa Nairobi athererwo kiria kirakaritie governor tukura twika governor 85 sorry MCAs 85 ri already ni maugite ni mekwenda gwika atia matego tutukanio ndo kugaga atiriri kana fiu ranyita baru gwikio kana twambia hau nigetha kana ranyita gwikio baru kwa governor kekwira atiriri munene wakwa maundu ri ni tofauti toni ngoretwo DMCA from 2013 koguo ndanarutithania wira na mundu gwitwo Evans Kidero koguo munene wakwa maundu ri no ukorwo wiki tofauti no ri undu uria wihori ni tutiraikia kure yo rucio acha na tugikia kura ri bedroom ciothe igakorwo ci hau na ni itua riakwa ri itua riakwa ni riria ingitua thabiu ri ti itua riria ni nduite ta riria rigutuo ni andu ake majority andu akarura ni ngamori atiriri takataka kwanyu karura ni cioetwo matawa ri kwanyu ni marakia ruda ni mweherire mai-ini thoko ya City Park ni yarikire koguo riu manjokerie maundu macio mothe ri na kana ciana iraheo basariri riu nirio itua riria goka nario thiini wa bunge ya Nairobi na ni riu nirio rigakorwo rikini guide uria gatu itua ria kwa nyoka bi ona ungithekaga uguo niguo kuri getoba tukiria hadiri you people are very aggressive tuhorre karatu nigucira turacira getoba tukiria hadiri ndagika imwe twina mweshimua fio kuma kuria karura na muthaigo uguo no reke nyambe thie kuri andu megwitwo Heritage Mabati turari horo wigie Heritage Mabati magothondekagira box profile corrugated profile brick tile Roman tile Euro tile na Z tile na yonekanaga kana cionekanaga na marangi ngorani glossy na matte finish gauge 28 na 30 muthikiriria na nitukoragwo na tondu we uraka nyumba iria twitaga bungalow deck roofing tiles turagi horo wigie light kana tukoragwo na turathi tari nditu muno cia kugita nyumba na ningine tukoragwo na indo ingi cia gwaka kana cia kugita nyumba yaku twina mishumari ya kugita twina ngata cia gutega mai na maundu maria mega makuma kwa Heritage Mabati nimo maya tukoragwo na mutaratara wa kuriha kahora tugakuhe nginya mieri 6 na tukoragwo na free delivery na mathaa ni 72 na wewe uroka kiganda gitu gya guku Nairobi kana factory tu ya Nairobi ukareherwo mabati o muthenya o ucio na ningi to uguo tumuthikiriria ni ithu twendagia indo cia kugita nyumba na thogora uria mwega muno uhoro makiria muthikiriria no tuchere kiganda-ini gitu gwa Cairo Roiro exit 13 na ningi ungenda order no hure namba ino 0746 66 74 56 ningi no uthie straight kuria kwa www.heritagemabati.com www.heritagemabati.com uhote gukorwo uikaire wega na ukorwo kigita nyumba yaku uria kwagirire riu ni thaa 3 itigaritie ndagika 15 na mo mathaa guku kwa Inoro FM tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro mushi watu ginotana Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nikuo mushie Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro Igoro no irashina mohu Inoro
bas twambe tuikirie hanini muthikiriria tutanathie kuria mohoro-ini reke nyambe ngucokie kuria kwa andu metagwo Heritage Mabati. Heritage Mabati makoragwo na box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile, maya mokaga na marangi ngorani magukuguciriria. Ungenda blue, ungenda orange, ungenda orange, uria ungenda muthikiriria we muroboye. Makoragwo mahana atia, mena glossy na matte finish na ni gauge 28 kinya gauge 30. we uraka kindu gigwitwo bungalow, twina decker roofing tiles na tukoragwo na turathi huthu muthikiriria, na tukoragwo na indo ingi cia kugita nyumba, ka ni micumari, ka ni ngata, na turakuroboya wega. Na tukoragwo na mutaratara wa kuriha kahora ginya mieri 6, na ningi tukurihagira mabati maya gwaku mucii na mathaa ni 72. Ungiuka kiganda-ini gitu kia Nairobi muthikiriria, mabati maku magukinyagira o muthenya ucio. Wenda mathogora mega maido cia kugita nyumba yaku muthikiriria, wicirie horo wa Heritage Mabati. Tukoragwo wa Kairo Ruiro haria exit 13. Gukorwo ukienda mabati maya thie gwa 0746 66 74 56. Ningina uthie kwa www.heritagemabati.com uhote gukorwo ugitia mabati, na twagwitia mabati ni uhote gukorwo ukigita nyumba yaku na mabati maria megutura. Ndukane ukoretwo ukigua uria turaikara kana mabati meguikara nginya ndagika iria we ukauga riu ni wenda gucenjia, na ndukwenda gucenjia tondu mathuka aca ugucenjia tondu urenda gukorwo ugicenjia box profile kana Z tile, icio ciothe cie guku kwa Heritage Mabati. Mohoro-ini maitu ithare kihanda Shehada thaa ithatu tukumenyithia ati thayo gucokereria mwena wa Mau Narok oriri aikari marahinyiriria ekwirwo aria maracinire nyumba ciao maikio ngono. Aikari a Kĩmbĩmbĩ mwena wa Kirinyaga kuga ni megutema muti uria urakohokire na kuraga ciana 2 cia nyina umwe, nao andu makiria ma 1,000 ni makwite thutha wa kuhofanirio ni mutino wa Ituĩka bũrũri-inĩ wa Sudan. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithare handa. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina mohu. Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro ni kuo mucii. Inoro shesheni hakuhe nawe. Stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina mohu. we fundi urakira customer waku no wende gukena, no wende nyumba iria uragita andu mamirorera makarigwo niki kurathie, no wende gukorwo kihuthira mabati maria twitaga box profile kana mabati maria ma kawaida, brick tile, Roman tile ni ukwenda, Euro tile ni ukwenda, AZ tile ni ukwenda, ni ukwenda gucagura rangi uria ungiguciriria customer waku kana uria customer endete. Tukoragwo na marangi ngorani glossy matte finish gauge 28 ginya 30, na tukoragwo na decker roofing tiles, tukoragwo na turathi huthu cia kugita nyumba, na ningi ta uguo tumuthikiriria ukiratha nyumba yaku no twende gukurikana twina mabati na ngata. Maundu mega makuma kwa Heritage Mabati, uraheo mieri 6 ya kuriha mdogo, na tukurehagira mabati free na ne mathaa 72, na ningi mundu ra wacerera kiganda gitu guku Nairobi ni ahotaga gukorwo ikarite wega. Ningi tukoragwo na mathogora maria mega muno megie gukorwo ugikigita nyumba yaku. Horo makiria ukagwa Kairo Ruiro haria exit 13, na ningi no wena beno 0746 66 74 56, na no thie kwa www.heritagemabati.com. weciria gwa kafundi, weciria gwa ka contractor, wecirie Heritage Mabati wake namo na ndugaconoka. Reke tucokererie na mundu ugwitwo Fio ari mundu wajira wa kudumu wa dumu niguo Fio wa kudumu Aitha ndarika no horo ungi guns gutuikaga guns ni cionekanire Nairobi, na ndarora mahitia maria governor orotereirio ri ucio ni undu umwe wamo. Okay, yes. Haya riu turanie kiuria atiriri thini wa Nairobi ri hindi yanengeretwo igacokio gwi thirikari nene niguo magovernors aria maroka ni mararemwo ni kuramata Nairobi na igicokerio national government tondu ni yagicokeirio andu metagwo NMS makimetwarithia generali akimetwarithia nginya haria akimikinyirie. So kwa kinegena Kidero no wanegenete hanini
na riu ni tuona governor Sakaja nake agitindikwo kona-ini. Ni wega tutanathie macio ma kona ri NMS no ri no iga wega muno maundu marekire. Yes. No ndunagweta atiriri ihoro rire atigirwo ni NMS. Ona matigire ihoro rire ne muno ria kimbeca to ni mukiona mathibitari ni magiakirwo na barabara ni ciagiakirwo matani mekirirwo aria marutire kandarathi icio ri matire marihwo ngina muthenya wa umuthi na watia nitwanyitana koguo wira ni warutirwo no kuri mbeca ciarutirwo na mbeca cia andu kuma mihuko no mbeca icio itire ciarihwo NMS na warora rorari matigire mucio wa Nairobi na ihoro ria almost 27 billion ala tuyamwe ukaundu gaka giheka undu ningi kagigacoka gagukatiriri ati Nairobi ndiagirirwo gukorwo a county ni kuri andu maigaga uguo andu a Nairobi matigirwo gukorwo magicagurira atongoria o Jeff ni magirirwo magirirwo atiriri gukona kamubango kega kaimite kwi national government ni tondu wa mathina maria meguku na pressure iria koragwo Nairobi ri kuoneka ati ni mucie munene wa Kenya ri UN iguku na ni maracoka moke kuria gwitu ngingiri ri embassy cie guku maundu maria meguku ni maingiri thirikari ni yagirirwo kunyitaga itemi rinene muno kuri uthii wa nambere wa mucie munene wa Nairobi no uthii wa nambere wa mucie munene wa Nairobi ri ndungitigirwo tu county government ya Nairobi area tai no hoti munene wa kimbeca ni turanyitana hau to ndugire atiriri nyokavi wa mwega ta wake ta wa muru koguo ri thirikari neri na kunyita itemi guku Nairobi ri tininge kurehe kiundu taki wakoro wa gweta to na kio giokire ki disrupt maundu maundu maigi tondu andu acio wa gweta ri matiathikagiriria andu aria thure mathikagiriria wa mahete wira uriku wa mahete wira ucio wa mahete wira ucio na ringe korwo experiment ya Nairobi ya county government ndikoretwo njega ri kuringana na woni wa Kenya ri rucio kana rucio rurungiri kana miaka ingi 5 kana 10 ri ni gakorwo ejegega na riri adaikari ya Nairobi ri atongoria ria mekuo kuma ni MCA ngina ria cio ngi mekuo ri gutire mundu ethurire ni andu othe ni mathuragwo no Wanjiku na kiongo kia Wanjiku kenjagwo ria Wanjiku ekatia auga aiga to ni giake ona enyokabi wathi gukindwo ri ona ucio ra ukinda ngenda ukinda urenda ukinda we ukindagwo uria wekatia urenda riu koguo experiment yo kodera wakire aikaria Nairobi matigugitwira tondu nio makiri na sovereign power na ndio meno hoti ucio wa kwiyatha na njira yemwe kwemwe kana kuhitukira atongoria ria mekete atia mathurite no ndikiri ha ukiuga atiri gutiri na maundu macio mokoro mukigweta mekuo no gutatua maundu macio ri ufataraga andu gukorwo magikate maikarethi andu makorwo magikara thi makiaraniria tondu andu othe mundu othe agienda Nairobi ikinyanire na andu othe ni ithio mareka atia mararora iguru kuma mundu uruta wira gikomba kuma mundu wikaraga haria githogoro wina mathina make kana maria mangi andu acio tinegene marenda kana minyonyo ya gisiasa marenda solution ya mathina maria marakorwo makigerera koguo ru ni Jeff Reda kuregana na horo wakuga ati tauni ino ndiagiri gukorwo na andu athure ri ugu ni tukorwo tukiuna democracy ikaria guku Nairobi we niwe muthuri wetagwo Osman Khalif na mundu ogwetwo David Njoroge kwanza ni chief of staff to ni kuratuika we ni mari makugiria kuona Sakaja wa mbere ni rekirire thairi tutigitu kiria ici ciekirito actually niiri tukihauri ni ndikirite thairi kwa hinda ri ndikirite thairi tondu ni undu uria wa mbere ukuretwo ukingia mutwe ni horo wa andu akwa karura tondu ithuo na tuteitheka muno na mutito wake riu koguo maundu macio ni muni nyambite gwikirira ki mutwe no ndakwira atiri nyokabi uhoro wa impeachment is a process uhoro uyu ririo gakinya bunge ri matwe niho mageka atia magatwirwo na nyoga video na toraiga na ajeo no kana nyoga vya kwenda kufanga na ajeo but that Korean do that you have said do rekira I understand to no na already it is in the public domain already is thaini ni njikire na tonga 85 na ugatwika andu aingi ona ni guthietwo micemanio na tondu ti ati ni thiri ona toima haha ona no kuri micemanio itanitwo tariu ni ndona mutongoria
wa kiama kia Azimio ni etana thaa 4 o andu guthi magikaga ate makiaranagiria mucemanio ni guthi mucemanio ndigugithie gugithikiriria njoko githikiriria uthikiriria he bata mundu aregaga kirietirwo koguo ri ndigia guthi mucemanio tondu ndi haria bunge ri ndakuruhanio na mwahwa Azimio we ona gutuya kurio maundu mao itakoragwo ngitikirania no ru mucemanio wetwo ri ni guthikiria tondu ndabatara tu o mato guthikiriria njoke ni apply my mind na maundu maria marerwo kundu kuriku kou tareke tugoria tiriri genuinely tondu mukoretwo turorete riu twatigia miaka 2 ni kuga ni utungatite county-ini ya Nairobi ni kuga Governor Sakaja ndari undu mwegekite kuringana riu na aria marakira kumuhagura riu wi mwena uri ungiri wi kuoteini MCA utari urekira thairi utari uratuika compromise kana agatua matua make kuringana uria andu akarura marakimwira ri ni kuri maundu ungitira like mundu ogwitwo MCA wa Nairobi kwa andarunguru wa Governor Sakaja onwa thegia ukoni urutite mau na governor angi ni ndiroka hau no kiugo compromise no muhaka weherie o to uria Jeff no muhaka weherie kiugo giake Kagova SMS. Yes. Jeff, the problem of this country is hypocrisy. Instead of Mheshimiwa talking the truth, he's sitting on the fence. Even the issues that are open in the public, black and white. You know, ugire ona mundu urauga atiriri maundu mau maraugo ati nigetha nguthererie no wiriri gwikira thairi ri ni undu umwe riu ni ikinya rimwe no ngwiria atiriri cira uyu ndurathirira hau thairi-ini cira uyu ni ugatemanio bunge na kurehwo thitango nino neno na riu itua riria rigatuo kuu ni rio ria bata muno makiria ni turanyitana mundu gwitwo Nyokavi ikinya ria mbere na rio tukwaragiriria muthi muhe kiuma ria thairi already ni njikire ona mutire bunge already mwi recess na nginya tariki 23 na riria wanjira ndurekira ri cira wakwa no wahutha hariwe na ndarugama na wigana kuigana na ndamenya mwena uri ni mota kurega gwikira thairi kuga wi mwena uri kuje ni kuga we ni urauga Governor maundu makoragwo me matatu thikiriria Njokavi maundu makoragwo me matatu na riria tuguikia riri tuguikia kura ukoragwo na gwitikira kurega no anyitane ni kuri ku abstain ni maigana matatu twi hamwe riu ndiki urenda guthingiriria mundu mweshimwa ni uregete tondu kuga ndwikirite ni kuga ndwikite atia ndakura atiriri gwitikira kurega na ku abstain nguria kiuria wa ku abstain na kwaga gwikira makoragwo maria classic muno nikio tugaga kwaga gwikia kura by the way yugaga already ni wacagura mutongorero kana ni wetikira maundu maria meki ni nikio kwiragwo atiriri tutuithanagio ni kura ino na nikio riria wanjira nduri uraikia ri ndakwira atiriri ni bara ni yekate ni ahutha kiuria giakwa ni atiriri twina thina Nairobi twambe tuge gutire tugithi maundu-ini macio mangi as a county twina thina Nairobi twina thina haya Nyokavi uri atiriri Governor Sakaja miaka ino akoretwo ekuo miaka 3 ri ni arutite wira ungionekana kanasha ena mahitia ekite kanasha nigetha riri tutige gutira tugithie kundu kuraihu tuyuri atiriri na tokuku kwina thina tariu Kiambu gwitu kwina problem nigwa ma MCA mundu ucio murata waku gitagwo Gathani marahanegenaga kuria Nyandarua matirigite merigite kurwa merigite kurwa na ikuru na bara ni undu wa thiteji nyiri kwina thina uguo ri twina thina mweshimwa fiu ni fiu twina thina thini wa county ya Nairobi urigiwa ni atiriri he kiuria Nyokavi oririe sana igano ni kiuria giake kana kuri undu mwega mukinyanirie undu urigiwa ni atiriri he kindu gitagwo World Development Fund kana World Development Program tondu uyu ukoragwo equalize matura mothe ma Nairobi ucio njuge ni mubango mwega korwo wakinyanirio na njira iria igwete na nikio ngwiriria atiriri maundu maya mothe ma Nairobi nigetha uthi wa na mbere uthi Nairobi ri no muhaka gukorwo na kigina nigetha gikinyanirie tabarira ciake cio wa na mbere nigetha mundu aruta wira wake ageka atia akarihwo koguo ndendagiria kuga atiri korwo program ino ya World Development Program yahota gukinyanirio na njira iria igwete ringi inegenererio tho no rikia atia no rikorwo rigithira tondu riri
ona kwa muhiano ngiaga kindu gitagwo capital project gwaku hari undu urathie na mbere na to guthie na mbere gutigirira ona wira ucio ni weka atia ni watuika wa kurutwo na njira iria igwete na andu acio ni marihu na muhecia kirikio kindu kimwe kiria gitumite MC ya Nairobi mararake na kiriho gwirire atiri tukiraraka ri ni wero ndiraikara fence sitting itaboka ndugethi tondu tungire hariri wega kana thina uria twinaguo na mundu gwitwo Nyokabiri ni ku draw conclusion no anyita no tokoria atiriri no niwe wauga uhoro wa ward niguo ni wagweta kigina ndakwira kindu kimwe kiria gitumite MCA a Nairobi we uri oreka ri ni guthambia na kuhakirira tumaguta yonai tonekegura atiriri muhesh it is simple maraugire kimwe kiria kimaturite ri ni we ni wetwo kigina kia gukuria matura makwanyu ni kirekera irio no Nyokabiri no a simple question ni kirekera irio kigina kia ukuria wa matura tugire thina witu wa mbere ri ndi besha ndacoka ndakwira atiriri mubango uyu wa World Development Program kono ukinyanirio na njira iria igwete kiria kiratuma mutaratara ucio ndugakinyanirio na njira iria igwete ni hari ugi besa wanyita tondu maundu maya mothe no muhaka tumaheriri historical perspective ni twanyita na county ya Nairobi ile ingi ikiheo ino ndia Nairobi ne county ya Nairobi besha ile iheagwo ri na ndie ngoretwo ngiuga uguo ri ti besha ciganite gukinyaniria mitaratara ya ni hetwo ni of course ni heagwo ta county zire ingi 20 billion no gucokire kwira atiriri on source revenue ne orogotaga no ni rogotaga on source revenue source revenue ni rogotaga ugu county ina bia county ya Nairobi ina bia no be no ina mathire maria urauga ini no matire tu kogotie kurigera ndathikiriria horo waku munene mweciwa rwire wi murata wakwa ngwire ndurenda kumukanio twire atiriri nie ni twatigana nawe tondu tukironanire na tukiona nake hwaranjiria atiriri nie ni ngoka gukwira mathina maria mari kuo niguo na ningiuka gukwira mathina maria mari kuo ri ndungirwo ni inyuĩ mugithoma kingathiti no anya ngathiti ithiru niguo ningatirire ndungirwo ni Nyokabiri akiuga na akimeka atia ngimana la na riu to meho kuringana na MCA a Nairobi tondu mama matiandikitwo ni Nyokabiri na Jeff ona ti muikari wa Nairobi urandikire muikari wa Nairobi ona ndari aramenya kana MCA wao ni anetwo besha we no guthia to gwatuika basari ya gari auga ni MCA wa Muimake basari ithwe ni nyo muratumire tutiroe inyo ni nyo maraugire ki bu na nikio tukuragia ciuria icio no ni ndakwiro hawa njandu nekira thairire ni ndi nawe igana kwa igana bas dewe tugwika atiriri batha maitu ni mathira na ngugicira rimwe cimwe ni twaigua muthikiriria ni aigua na tweterere tariki 23 mweri wa kenda tumenye kana governor ni ekuhagurwo kada ekuhagurwo ningiri ni muguthie kuria kwa mundu gwitwo Raila Odinga Capitol Hill mwathie ku ni mugutwira uria mwagicira kana governor ni aguthie kada ego ndeguthie bas twacokia ngatho muno wagicoka kuria karuru geithia andu muno na wire kana ki ukarisi aregire guka bundire akarisi akire guka niki ka nduko na tonda mutumira kabici ndara cokia tigane gwithia atiriri mundu ucio no gukorwo arendirwo mweshimua viudu wa gavana riu ri ndenda kuria ati nie ndi wathuo ni twanyitana mundu gwitwo wa ukage kaingi we ndi wathuo riu wakiheana mwana wene niki waheana MCA we wakarua niki we Jeff wakiuga ndi wangania niki nie ndi wathuo ra mukamira andu akaruga ndi wamwe tukoretwo giothine gikeita iraya muno we kehoye thi ndine ugati wi wa Sakaja uguo na atiriri wi mwena wa Sakaja kuringana na Jeff kuringana na uria andu akarua uria marenda andu akarua tathondekirei umurenda atia horo wigi kwandikirwo ukigwa na discussion no iguthie gucoka githie na mbere uraregire kuria riria riangi maroragia niki nitha itatu cia rucini muthikiriria tuma na mweshimua biu kuma kuria Karura na nitwakiigua orora ithi tutikire andu ajika nyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe.
Oroshine. Thayu nĩ wambĩrĩirie gũcokereria kũrĩa mwena wa Tipis Mau Narok rĩrĩa aikari marahinyĩrĩria kwĩrwo arĩa maraire ndũru cia mahiũ mao na maramacinĩra nyũmba maikio ngono na mathitangwo. Aikari a Kĩmbĩmbĩ kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga maroiga nĩ megũtema mũtĩ mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo makĩria ma mĩaka 60 na ũrĩa ũrakohokire rũhonge no roraga ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe na nja bũrũri kĩeha kĩnene kũrĩa Sudan thutha andũ matanyihĩire 1,000 kũragwo nĩ mũtino wa Ituĩka. Mara nyingi huwa wamejitegemea kifedha, wenyewe washajeka vizuri, wako na pesa. Sasa vijana wengi huwa wanavutiwa na pesa zao, unaona, na matumaini ya kusaidiwa vile. Wenda kuria British Army nemetoka batu moke mauge marehete bia cigana kureba wakiri macio kutinda gotangara kora ngeoria manja haroka marima magari ngauna ka magoro ingemwanyita na magego gwo ingemuria na magego moka marakinyire ruwe matina riga ng'ombe ndahota kuihonokia macoka nugo marokire gucina nyumba riu ndirona nyumba ikihia ndi murimo uria ndi na ng'ombe ndirĩ kindu ona kindahonoki nwonaga andu maingira mawabici miturire yao oro rimwe kagaruruka koguo EACC ndiagire gweterera nginya muthenya uria makerwo riu guthukai munyite andu. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria kũrĩa Naikuru na thayũ nĩ wambĩrĩirie gũcokereria matũra-inĩ ma Tipis na mũico wa Rami wodi-inĩ ya Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro. Nĩ umithio ũkinyanĩirio kũrũmĩrĩra kambĩini ya thayũ ĩrĩa ĩratongorio nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri rungu rwa kamishina wa Naikuru ndagĩtarĩ Rayford Kĩbara. Ĩndĩ arĩa mahutĩtio nĩ ciĩko icio marenda nyanake iria ikuruhanĩte na ngero cia kũmundia mĩciĩ yao na kũmatunya mahiũ cikio ngono na ithitangwo maroiga nĩ moĩ wega arĩa maramatharĩkĩire makiuga thayũ wa gũtũra no ũkinyanĩire na njĩra ya gũtigĩrĩra arĩa mekire ciĩko icio nĩ maherithio. Robert wa Maina no aratwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. Kambĩini ya thayũ nĩ ĩgĩte na maciaro itũra-inĩ rĩa Tipis na mũico wa Rami wodi-inĩ ya Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro. Ĩndĩ nĩ thayũ ũtigĩte ironda njerũ kũrĩ aikari a itũra rĩa Kahuho arĩa maugĩte indo ciao iramundirio mwaki na mahiũ maraiywo nĩ andũ moĩ na marĩtwa, noguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũkinyĩra indo ciao na gũtigĩrĩra ũtũro wao nĩ wacokererio ũrĩa ũrarĩ. Ngĩtagwo Ayubu Mũtue wa Gathĩrũ magĩteng'era gũkũ mũkuru makĩenda ng'ombe rĩ niĩ na ndĩracigĩhithĩte kwene moka marakinyire rũĩ matinaringa ng'ombe ndĩrahota kũihonokia macoka nĩguo marokire gũcina nyũmba rĩu ndĩrona nyũmba ĩkĩhĩa ndĩ mũrĩmo ũrĩa ndĩ na ng'ombe na ndirĩ kĩndũ ona kĩndahonokirie. Nĩ mbara ĩtigĩte Joseph Maina Mbogo atarĩ na icembe rĩake rĩa wĩra kũmathĩra ciana thutha wa nduthi yake ĩrĩa arathũkũmaga nayo kũmundio mwaki agĩtarĩria nduthi ĩno yamundirio mwaki nĩ nyanake ciamwĩtaga nginyagia marĩtwa make na andũ matũra-inĩ nao mwĩhoko ũrĩa ya othe nĩ megũkinyĩrwo nĩ thirikari na maigĩrĩrĩkĩre ciĩko ciao cia wĩkinaĩ. Rĩu tondũ tũtikorwo twĩbangĩte ũhoro wa haro twenderi thayũ rĩu nona hĩndĩ ĩrĩa maratũkĩire na ciraha ithuĩ tũtingĩrahotire kũhũrana nao nĩ mũndũ njũĩ nginya ũthiũ na nĩ nguga mbere ya andũ nĩ ũyũ tondũ waigua na njĩta marĩtwa kanjĩra ndirĩ na mũnyaka nĩ ũrocokire aroya nduthi aramĩikũrũkia nginya ndemora maramĩambati mwena ũmwe na maramĩcini. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari kũgerera komishina wa Naikuru nĩwe ndagĩtarĩ Rayford Kĩbara ĩrĩkĩtie kũgathĩka mũtambo mwerũ wa transformer itũra-inĩ rĩa Tipis kuona ĩyo nĩyo yarĩ kĩhumo kĩa mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru ĩrĩa ĩracokire gũciara mbara ici cia kĩndũrĩrĩ. Nĩ maramenyekana arĩa mekĩte ndeto ĩyo nĩ matũrutĩre andũ acio mareka mĩtugo ĩyo ithuĩ gũkũ kwagĩa kĩũndũ ta kĩu ithuĩ nĩ tũbuatagwo na tũkaruta andũ arĩa mareka atĩa ũguo onawe cibũ wa itũra rĩrĩa rĩa Kĩrĩmicũ tũrenda mũtũrutĩre anake acio maracinire nduthi ciene anake acio maracinire nyũmba ciene na andũ acio maraire mbũri mũtũrutĩre matũcokerie indo citũ kũndũ gũkũ ithuĩ tũrenda thayũ inyuĩ mwendete thayũ tũhei mĩciĩ ĩyo wambere kokotini nĩyo tũrenda maburugwo manyitwo matwarwo igoti-inĩ nĩgetha thĩna ũyũ wothe ũthire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.
a Kenya ni mahinyiriirie kamiti ya kuhurana na ndamathi ya ungumania EACC arahukene ng'ethanire na maabitha thirikari aria marite mbeca cia muingi heheto ni ritana riroka thutha wa wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi gukorwo igithengia macira manene mae kwirwo aria makuruhanitio na gukumio maya marahanika riri gavana wa Kuria kaunti ya Bomet Hilary Barchok na uria wari gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati mararokio igoti-ini umuthi gucokia thitango cia ungumania. Joel Kimani wa Njuguna ni aramurika uhoro uyu. Ciiko cia ngukumio cithiete na mbere na kuingiha bururi-ini, atongoria athurete magavana na ambunge magitongoria hari kungumia kigina kia muingi. Nacio honge cia kuhurana na ungumania cikoretwo igikinyiriria kuhurana na kuhitana na atongoria aria makoretwo magitabania ciiko icio. Kiumia kihituku EACC ikiendekithia guthuthurio kwa magavana 5 aria mari iturwa-ini na umwe wa tene hamwe na ambunge 12 magikuruhanio na ciiko cia ungumania orodo umwe na uhuthiri moru wa wabici. Notably, 4 of these cases involve current and former county governors. Aisha ikuhi guikio ngono ni gavana wa tene wa Bungoma Wycliffe Wangamati hamwe na gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok aria maraire thero-ini cia ceceni ya borithi ya Kilimani kaunti-ini ya Nairobi magikuruhanio na ciiko cia ungumania na uhuthiri moru wa wabici. Wangamati akiuga arahurwo kiuteti indi nao wa Kenya makiuria thirikari orodo umwe na honge cia kuhurana na ungumania ciakiririe haro ya kuhurana na ungumania uria wihiriirie. Siasa hii ni mambo ya 2027, mambo ya siasa ya Bungoma County. Nuonaga andu maingira mawabici miturire yao oro rimwe kagaruruka, koguo EACC ndiagire gweterera nginya muthenya uria makerwo riu guthukai munyite andu tondu kwina ungumania. Ona gukiri uguo moritie haro ino itwarithio na mbere kuri atongoria othe kuona aingi makoretwo makihithirirwo ona thengia wao gukorwo maugumitie mbeca orodo umwe na kuhuthira mbeca cia muingi na njira iria itabatie. No thirikari emphasize kurora nginya ma MPs ma CSs, yani kila sector bururi uyu wa Kenya ikorwo itherete ungumania tukinyie mwisho. We say no to corruption. Nituraiguire mundu mwatwira it's our time to eat. No kwage inegene kuma kwi muingiri makirwo riu ri guthukai munyite andu eri atatu uguo na mumarokie bao-ini niguo kuoneketa kuri undu mureka. Otherwise EACC uhoro wa kurwa na corruption wagire gukorwo uri undu wikagwo o muthenya tondu mbeca cia muingi ni tuiciungumanagio o muthenya oro muthenya. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuharuruke kuria mwena wa Mombatha mai-ini na ciiko cia anake a ukuru munini muno gwikuruhania na ndogo cia kiwendo na atumia matari amarika mao ni ciongererekete muno matauni-ini. Ni mutugo utakoragwo ri mugeni kuria mwena wa Mombatha gicua-ini na kuria kaingi anake mategaga atumia a mabururi ma ugeni-ini muno athungu marongoreirie kugunika na mbeca iria mokaga nacio tagendi. Merite Inoro rucini ati ni maremetwo ni ndogo cia iritu amarika mao kuonao maroraga muhuko wa mwanake. Mwandiki kuria mwena wa gicua-ini ni Francis Mandi. Mwena wa gicua-ini muno makiria kaunti-ini ya Mombatha ni kumbe ujithe aingi makoretwo na ndogo cia kiwendo na andu aria magitwa aciari ao. Aya ni amwe a mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ino ya Mombatha magitaririe itũmi ciao kuingira ndogo-ini cia kiwendo na andu aria magitika aciari ao. Sababu kubwa ambayo inafanya vijana wengi hapa nje, napata kijana mdogo ashakimbilia kwa mshangazi. Ajira zimefanya vijana kibao sana hapa nje. Unapata area kimbilia tayari mama tayari wa mshangazi anajua kimweka yana noma. Ushona anajua kwa atamgaramikia. Wanasema mashangazi ama wanawake wenye umri mkubwa bwana mara nyingi huwa yani wamejitegemea kifedha wenyewe, washajeka vizuri, wako na pesa. Sasa vijana wengi huwa wanavutiwa na pesa zao, unaona, na matumaini ya kusaidiwa vile. Marathi na mbere kuga mbeũ njĩthĩ ingi matirenda kunoga na marenda indo na utonga wa naihenya. Mambo madogo yana tatizo. Unajua wale wamekomaa wanajua mahusiano ni nini, unaona, mapenzi, wanajua kudeka na mtu, wanajua kupeti ile sijui kama unanielewa mtu wangu. Afu sielewa hatari mwanangu, yani elewa hatari hapa Kenya, hatari ndio hiyo kazi hakuna.
mimi nikipata mshangazi fresh nini. Okay, utaniambia kwa niko na mshangazi, niko na mtu ambaye amenizidia umri, lakini bora mimi ashanika fresh, mimi sina noma. Oho maroiga ndogo ici stire na uigiriki makiuga hario ni tiki kuona ona mieke ya mawira gutire. Wale wamekomaa kidogo, hawana mambo mengi, hawana ile uko wapi, ulikuwa na nani siku nini, mambo mengi vitu kama vile. Oho maroiga ndogo cia marika mao cirabatara uigiriki muingi undu uria maroiga hario ni murigo munene. Wasichana siku hizi watakusumbua, wanataka attention, lakini mama hataki attention. Ukishamtongoza leo gas imeisha, credit yana mama sijui na nini na nini. Uhaguku wa mitugo naguo ni kimwe gya itumi nene kiria gitumite mbeu njithi ingi makorwo na ndogo ici cia kiwendo. Sasa maadili mengi yameachwa nyuma, maadili yanabadilika sasa hizi, wanataka kupetiwa nini. Sasa ukishapata mshangazi una enjoy fresh, umekula baba sijakula, shida iko wapi nini? Ushaona M-Pesa ishacheza pale, M-Pesa inavutia, unanuka vizuri, unavyo vizuri, kodi analipa. Wewe shughuli yako tu naelewa ni ile moja, so inakuwa tu hivyo tu. Adunya Inoro FM kuma guko Gicũa-inĩ kaunti ya Mombatha, yendetagwo Francis Madi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kĩeha gĩtirĩ kĩrathira gĩcagi-inĩ kĩa Bangladesh kũrĩa Kĩmbĩmbĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga kũrũmĩrĩra mũtino wa mũtĩ ũrĩa ũrakohokire rũhonge na rũroraga ciana igĩrĩ. Aikari maroiga nĩ megũtema mũtĩ ũcio nĩguo kweheria ndirũ kumana na ikuũ cia tũhĩĩ tũu twa nyina ũmwe, kamwe ka mĩaka 3 na kangĩ ka mĩaka 8. Ciana icio iraharagĩrio nĩ ũcio Nancy Muthoni nĩguo iroke thukuru mũthenya wa ira, no rĩu bamĩrĩ wetigĩtwo na kĩeha gĩa gũtigwo nĩ ciana na ona kwaga ũikaro. Mwarĩkitũ Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mũtĩ ũcio ũrĩa ũkoretwo hau kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 60. Ukai mwana ciana citũ igũkua biona mũtĩ ũyũ nĩ ũtemwa andũ a bondi nĩ mũgetekere meithia gĩagũtema mũtĩ. Nikieva na kigiriko kinene kagithiete na mbere na kurigiciria itura rĩrĩa Bangladesh mwena ũyũ wa Kĩmbĩmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea kũrũmĩrĩra mũtino wĩra ũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa tũmwana twĩrĩ twa nyina ũmwe, kamwe ka mĩaka 3 na kau kangĩ ka mĩaka 8 thutha wa rũhuho rwa mũtĩ kũgwĩra nyũmba yao ĩrĩa makoragwo makomborete kwa National Irrigation Authority rĩrĩa marakoretwo makĩvarĩrio nĩ cũcũ wa ũrĩa ũĩkaine ta Nancy Muthoni. Ciana atĩ ciatiga kinya nyina nebe ũigĩkeno kirari kia ngoro ya ndirango umuthi ucio wanjuragira ciana igire na nyumba mama kariu thaisi guthigo kwa mako kewega kiroko mbaririe ciana na igwa macibari ngazigira kinya ngozi ya thukuru ithi thukuru uyu mwathani tukazintwa ko imagine man umuthi tukuthia thukuru tutivo. Wingi wa itura rĩa Bangladesh na matura marigicĩirie thĩinĩ wa itura rĩa Kĩmbĩmbĩ nĩ wĩvĩtĩte gũkorwo gĩtema mũtĩ ũrorekwo nĩ wa makĩria mĩaka 60 thutha wa gũkorwo nĩ makoretwo makĩaranĩria na National Irrigation Authority nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtema mũtĩ ũyũ no ĩgakorwo ĩkĩng'athia ũndũ ũrĩa mugĩte rĩu nĩ ũrakorwo ũkĩmacũngĩrĩra athara na merekeirio athara o wĩingĩ ũgĩkorwo mũtĩ ũtigũkorwo ũgĩtemwo. Mũtĩ ũyũ tũkoretwo tukiuga nĩ twende kwebererio guo tondũ nĩkoretwo na kũbĩndĩ wĩrĩgĩte nginya kũkabinga barabara. Rĩu mũtĩ ũyũ ona marega gũtũthengeria gwitũ tũkũyoera watho ari ithu tweberie na nĩtũkũũtemanga. Tugĩte mũtĩ ũyũ ũtemo maita maingĩ kwĩ bondi tũgacomplain maita maingĩ nginya marũa tũmamandĩkĩru na matiũkaga gũtũtemera tũrongana tũteme arĩ ithu. Kũrũmĩrĩra ikuũ cia ciana igĩrĩ mbũtũ ya DCI kuma mwena wa Ng'uru yugĩte arĩa mekwambĩra gũkorwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri nĩ arũgamĩrĩria National Irrigation Authority o vamwe na wathani wa matũra thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Kĩmbĩmbĩ. Gĩciaro ndagũkorwo mũtũgĩria cukuru ya Kĩmbĩmbĩ ĩyo nĩ thirikari twarĩ cuarĩ mũtĩ ũcio nĩweberio. Wasi wametuma barua jude ya FAO hiyo kitu ili break ikaangukia stima, hakuna msaidi huwa unaona, wasi wakatumana hiyo mti ikatwe. Riboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Bangladesh Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Kabinĩ rĩu na aikari matanyihĩire 1,000 kuma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado ya mũhuro nĩ mamũkĩrĩte mathomo megemaine na mĩrĩre mĩega. Nĩ ũhoro ũtabanĩtio kũrũmĩrĩra makaya ma aikari mwena ũcio
aingĩ makiuga thĩna wa ng'aragu ĩrĩa yumanĩte na kĩmera kĩa riũa inene nĩ ĩkoretwo ĩkĩmarehera hathara ya wagi wa irio tũrĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩariĩ. Kũringana na ndari kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 50% na mũno kĩa atumia arĩa mohete nda makoretwo matarĩ na mĩrĩre mĩega, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 25% gĩa ciana iria irĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 igĩthiĩ na mbere na kũgĩa na moritũ ma kũmoca. Nĩ ndeto icũngĩrĩirie ikundi itiganĩte kũgĩa na gĩikaro na kũhe bamĩrĩ makĩria ma 1,000 kuma Kajiado ya mũhuro mathomo megemainie na mĩrĩre mĩega. Especially the mothers who are nursing, the elderly, the people with disabilities, and the other people who have different challenges in the community. Because it's been very difficult over the years for them to get some balanced nutrition in their lives. Kũrerĩkana atĩ thutha wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩgĩte, icunjĩ nyingĩ cia Kajiado ya mũhuro ciamũkĩrire mbura nini, arĩmi na arĩithia a mahiũ makĩamũkĩra maciaro manini mĩgũnda-inĩ yao, ndeto ĩrĩa yacũngĩrĩirie bamĩrĩ nyingĩ kwaga mĩrĩre mĩega. Most of the areas here have not received adequate rainfall, so we find a lot of families have not been able to get enough food, and especially enough food that can support them nutritionally. Sasa hiyo mambo ya ukame kwa sababu mambo ya shule na mambo ya watoto na mambo ya kirangasi. Ng'ombe kihama watoto sana sana wanalalaga njaa. Kwa sababu ya tukikosa chakula tunakosa pahali ya kupita. Sasa sisi tunaumia, sisi wamama tunaumia kwa sababu ya watoto wetu. Mtoto akaanza kulala njaa, mtoto anaanza kuenda kwa chokora kwa sababu ya kirangasi. Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno bamĩrĩ ici makĩria ma 1,000 magunĩkĩte na ũteithio wa irio. Today we are here with 1,000 food packages, 20 kg per kit, which is going to for a families of about 6 to 8 people. So 1,000 people are here to receive the food kit today. Wakati mvua ilinyesha tulikuwa tumefurahi, tunafikiri kama eti hii kirangasi hatuoni. Na kuanzia saa hii mfugo yenyewe tunaenda mashambani, tunaenda kutafuta nyasi, hawashibi. Sasa saa hii kirangasi iko ile mingi sana. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya mũhuro ngetwo Wacuka wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho Wacuka. Nja ya bũrũri rĩu andũ matanyihĩire 1,000 nĩ makuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũtino wa Ituĩka ithũĩro rĩa bũrũri wa Sudan. Thirikari ya kĩmbirarũ bũrũri-inĩ ũcio ĩroiga mũtino ũcio ũrahanĩkire hakuhĩ na irĩma cia Mara kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa yambĩrĩirie o mũthenya wa iyo. Maabitha acio rĩu marahoya ũteithio wa gũtangĩkĩra mabataro ma ũmũndũ kũrĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ya UN. Mũtino ũcio ũragũmĩire athamia bara harĩa makoretwo magĩthara kuma gĩtaro-inĩ kĩa rũgongo rwa Darfur na arĩa maroreire gĩcigo-inĩ kĩu kĩa irĩma-inĩ cia Mara. Nginyagia rĩu mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere ona gũtuĩka nĩ ĩhĩngĩtwo nĩ mbara gatagatĩ ka mbũtũ cia thirikari na gĩkundi kĩregani kĩa RSF. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũgomane ona cianda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyagĩrĩra ũkagĩa stressed cigakũingĩra ũkarigwo no gũkomba tondũ nĩ ũrabatara ngombo ya naihenya, ũkahũrĩra andũ arĩa othe makũrigicĩirie magũteithie na ngombo ya naihenya, othe magakwĩra no kana magakwĩra ndingĩhota. No ndũkamake, nĩwona thimũ ĩyo yaku ya guoko nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kwamũkĩra ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanĩra na ithuĩ team kũiyũria Jomo wa Nyathira na niĩ Joy wa Macharia tũkũmenyithie megiĩ Zenka. Tupatane. DJ Mac George in the mix. Na kiora kaimana kadoni ye orire na meri ya mekongwe oye ya na ndigwerura uketania na mami wanyu kadoni siti kadoni ye kare kora ya kesaria mbesa kadoni njokete kyoiki ina kwanyu dayara werarira muno ni maetia mareko wekire maito gwakira kara mwetanirie na mami wanyu kadoni no kiora kaimana. Inooro's finest DJ Mac George Saperi.
ndataro gathoni niĩ nĩngũrĩra andũ maiguaga ngegwĩta gathoni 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 maganeka makenga ũrĩra gathoni meindoreire yagambica kundakuona ndarĩrarĩra mũno ndamenya ndiũĩ kũrĩa wathire waimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩngakuona gathoni njakwa nĩ thayũ Ngai wanja nĩndoka kũrĩ we kadawa ithe witũ kĩwanja kĩa nyĩmbo nĩkũrĩngire karĩ kũrĩ na nyina gatingĩonaga naguo nĩguo kũrĩ gũtirĩ kiugo kĩmwe kĩa ũgĩkũyũ kĩrĩa kĩorĩra thĩ ndikwenda kĩrumistuka DJ Mac George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Kamara tatone harake onokire Logweti wajeri haradie kuhuroka Kelera kia ũgĩkũyũ tũtigũte Na ningĩ tunyagwo kũĩ negociara Enoka ndikei ũwake maguta Nĩguo mwaki wa gĩkũyũ ndũkahone suka DJ Mac George in the mix. Cia mwĩthuko mĩtugo ya gĩkũyũ ndĩkorĩra thĩ kĩratũkĩgia wahome wa mũmbe makibiti mona kamanda wa kĩoi mwena wa tumia kwĩna kwinijeni lende waja wa itherero na wa kũistuka Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Bas, waigua icio kamenya ni mutukanio wa nyimbo mwaki right. Ukireherwo moja kwa moja ni DJ Mac George Msapiri. Na nĩ ithaa rĩa mũthia tũgĩtiriha tabarĩra ya hagaria nĩ ngatho nĩ SMS cianyu nĩ wageithio nĩ mwecimiwa wa Iganjo JM JM Iganjo nĩ wageithio nĩ Njau wa OP Office of the President. Mauga mwatindĩka MBC ũcio nginya Nikio Karisi atano kana nikio atano ya thimu yakwa Karisi Arotio nĩmetĩtwo tugo no nĩ ithu tũkwenda gũtaũkwo kĩrĩa kĩratũma mwagwe na ndaratwĩra rĩu wa mbere rĩ maũndũ nĩ 10 marĩa governor amũrĩkĩirwo ũndũ wa mbere nĩ guns cionekanĩre ikĩmũcokeria ngatho ũndũ wa kerĩ nĩ takataka ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩgiĩ andũ arĩa metagwo ma MCAs kĩa basarĩ nakĩo nĩ kĩrahutio ũhoro wa ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri ũhoro wa ũgitĩri nĩ wa kana ni wa gatano wa gatano ri wauga matatũ ndauga merĩ wauga guns wauga takataka wauga ũhoro wa mbeca cia ward cia MCA ndari ũhoro wa kĩgĩna kĩa basarĩ ndari ũhoro wa ũgitĩri cioka ithathatũ rĩ no menya nĩ kũratuĩka atĩ already rĩ athuria erĩ ngugaga Njoroge na Mũruna Weri matiretĩkĩria Saka ndakinyĩrĩkaga ndũngĩmuona rĩrĩa ũramwenda na ũkĩrĩ maũndũ maingĩ marĩa magĩkoretwo magĩteta nĩ tũronete wĩingĩ mũno wa numbers na makauga o matikwenda kwĩtwo mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ MCAs arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere na makauga o marenda gũtigĩrĩra nĩ ũkũririkana wa mbere ona nĩyo kaunti ya mbere raugĩte ĩrahagũra mũndũ ũgwĩtwo Sakaja na mũnini wake rĩu rĩ ngũgĩcira nĩtũkwenda twethe andũ arĩa Karisi nĩtũkũmwetha hĩndĩ ĩngĩ Karisi nĩagũka Karisi toko kwanja we mteja reke ngwĩre we Karisi acha kora hairwo kwena namba ĩrĩkũ yake kũingĩra rũcinĩ tũgeririe ithuothe haha
yakwa nä kå ingä ndiraingira ndikuingiraga muthuri ni ekonyongoete tugeririe ona akiageria ri karisi ranyongoire nyamu karisi na niguo agĩũkĩte indo ingĩ tũgĩcire na marakara nĩ ũkũririkana na no amenya karisi arĩ mũndũ wake biũ karisi arĩ mũndũ wa gavana igana na nĩwageithio nĩ Rea Gacino ũcio nĩ ũrĩkũ mũtumia wa mũheci ũyũ wa kũrĩa Nyandarua mũcimwa wa Gacino yes rĩu ũcio nĩ first lady wa wodi etiguo rieni akemaito wa wodi neguo the first lady ni wako acha first lady ni wa governor ona cio no wako riu okay first lady wa muthuri Mheshimiwa Gacino ni twake kugeithia first lady ni twakugeithia muno Mheshimiwa ndu anyondarwa massive cio ni ureto nja thengio riu Mheshimiwa waigua ni first lady ikugaga ũtenderie to tarĩu ingĩtuĩka rĩu rĩ mũthee wakwa angĩtuĩka rĩu ta kĩrĩa rĩ ta senator wa kũrĩa kwa Nyunyeri by the way ũngĩkorwo wĩ rĩrĩ wĩ second lady ukiri na first lady ni ukiri na first lady wa governor na munini wa actually ũngĩkorwo wĩ third lady niki ni undu wa munini wa governor munini wa governor riu no gutumia no gukorwo tugitwo tu mama ya senator ni mama ya senator ni baba ya senator na gukiri na ingi muno nyakigeithike mutumia ya magavana thikũ ici mationekaga magĩka project mokirirwo muno ni tondu wa riri gwatuikire ati gutikoragwo na kigina uguo mbeca icio makoragwo magika maundu nacio ri ni mbeca itaramenyekana wega kuria ciumite kana ndio mari nginya na office na mbeca matwarithirio ta ciamira ireke turute na aria macaguritwo no kwikare mathia micemanio nginya mathia breakfast meetings no martoire ndigwiciria no wega horo wao ri horo wao wakinyira handu no ni kana ngicagurwo ko na we by the way uria nguonaga we uri rugama uria tiraga we ni uri rugama by the way uria nguonaga ko tareketa nguhe category cia andu aria tureta kana twathie kuria kwa ACT Awards kuma kuria gwa Kenya Forest mari ngwataniro kana makoretwo marumbuyanetie na Kenya Forest Services na Blue Focus ni marakuhe mweke wa gukorwo kiingira thiini wa kihitaitano na kihitaitano giki muthikiriria kwina kana kuri na marungo matano uguo hena kia individual award group kana community award corporate awards NGO award government ministry state corporation and county government awards special awards lifetime achievement awards ACT Catalyst Awards icio nicio iheo iraheanwo tuga ni 1 2 3 4 5 6 7 8 mena category inyanya cia andũ makoretwo mahandĩte mĩtĩ mwaka-inĩ wa 2024 kuma Januari 1 nginya tariki 31 Dithemba ya 2024 ungenda gukorwo nominate modo uguthieko ku apply kwa uguthie kwa www.africachampionoftreesawards.org muthenya wa umuthi ningine gukoragwo na hashtag etagwo ACT Today for a Greener Tomorrow ungenda gukorwo ukiingira thiini wa kitaitano giki kana ungenda kunominate modo thie kwa www.africachampionoftreesawards.org uhote gukorwo ukiinuka kana uhote gukorwo nominate modo uko ni kwa ACT mari ngwataniro na Kenya Forest magathi na mbere na gutuga na makoretwo makihanda miti na njira njega wona twacokereria muthikiriria no gukuririkania uria maundu maikarite muno ni ngwenda tuthie kuria kwa riri kwa my mobi na tucoke tuthie kuria county-ini ya Nyeri niĩ Nyeri nĩ kwenda kwamba kuingira nĩ tondũ nĩ ngwenda kwarĩria atumia aitũ arĩa makoretwo mena mathĩna gwata ma fistula mutumia rĩrĩa wagĩa mwana ũgatuĩka nĩ wa labor for long ĩgacoka ĩgatuĩka mutumia nĩ agĩa na athĩna gwata kahinda kanini gagatukanaga kana nĩkĩo tũrakwĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Nyeri ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Royal Media Services Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ nĩ
marakwira uhoro wa uteithio kuri atumia thiini wa thina wa female genital fistula hatari marihi na ni irambiririe mweri muthiru mweri 29 na ikarika tariki 5 mweri utukire na ni kiumia giki na ikarikira thibitari-ini wa Nyeri County Referral ini uthimitwo ni umenyete no uthimo thibitari-ini itiganite na ni ta thibitari ya Karatina sub county ni kuria Mukuruweni sub county Uthaya sub county Mount Kenya sub county na Rumoro Rodo mwe na Muiga wathie ni uguthimwo nigetha ugie na kanya. Fistula ni murimu ungirigitwo. Atumia rekei tucokerio gitio gitu, rekei tutwike ati ni twakorwo otukire na mwihoko na nikio turakwira we thie urigitwo. Muthikiriria Kenya bethie kuria kwa Maimobi maundu ni magomagira mundu maundu mahinahi mwana ni arwarire idere kuriha nyumba nere kinyire kana kanyitwo ni thafari ya naihenya agikorwo wandikitwo wira ni thirikari tega gutugwa kwa muturenda gufanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ifataro ria kuria hinahi kugerera Maimobi ni utungata mwero wa rutuira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thiini wa thimu yaku narua na mituke gutiri maratathi referrals payslip urafatara niguo uheo ngombo urafatara tu o korona thimu yaku ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iri kuregwo mushara-ini waku mweri uri rumireire agikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire orira mweri ugathira bata ukorwo wi muruti wira wa thirikari Maimobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi Maimobi civil emergency loan urafatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na ndagika imwe tu witio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana namba yaku ya gibande gia bururi no wiyandikithie hinda oro riothe tuku weekend na mithenya ya thigu mbeca ikaingira thimu-ini yaku marihi ya ngombo yaku ni mahuthie iraregwo kuma mucara-ini waku wa mweri uromereire Maimobi amukira mbeca na hinya *531# na ni tutakusort Maimobi quick cash bila drama uko sorted ari thaa 4 itigitie ndagika 26 ribari mwenyewe ari ha nigetha tumenyithie uria mathako maikarite mwena uria ungi Jeremiah Kimani JK twende kazi Netuva wa mathako Anamba na hida regirega leo kuna tukigira wantu moja oginyi haruni citu nigetha tuonera ciana cia tumirathi na mbere kwega garodo mwana gwetinguria iharu-ini mwanya na karibu arejera kujitira na gucokanĩria andu ethi wodi-ini ya Kirita kaunti-ini ya Nyandarua hotongore wa gicigo kiu ni urugurĩtie ligi ya mubira wa maguru ya Kirita Community Shield League ĩrĩa ĩteithĩrĩria gucokanĩria timu 12 cia muthako uyu kuringana na MCA wa wodi ino Mirika Wanjiru na mwikarĩri giti wa FKF rũhonge rwa Nyandarua Ruben Kai ni ati muoroto wa ligi ino ni gukurana na gukuria taranda cia thaki na thaki ni megukorwo ringina mweke mwega muno makiria wa kumenya njira ingi cia gwikuria toria mwandiki witu wa muhoro mwena uyu Peter Mwangi aratutariria Bitika cia ligi ya mubira wa maguru cia Kirita Community Shield kaunti-ini ya Nyandarua ni irugurĩtie gitanyo guthako kwa ihinda ria mieri 2 yukite kuringana na tabania ino ni ligi ĩrĩthakagwo oro mwaka na muoroto wa guteithĩrĩria gukurana na gukuria taranda na oho kuhe athaki na andu ethĩ mweke wa gutarwo njĩra itiganĩte cia gwĩkũria ithenya-inĩ rĩa kũingĩrania na mĩgendere ĩtarĩ mĩega matũra-inĩ. Muthako wa ciana citũ no wa community andu othe magakorwo manyitanĩire nigetha ciana ciothe citũ cia Kirita ward iria ithakaga football igathaka pool table igathaka volleyball na tag of war magakorwo magicokanĩrĩra hamwe na magapracticeaga na o mwaka tukamahe league. Marietwa njĩtagwo Ruben Kai nĩ niĩ chairman wa FKF Nyandarua County muthi tutemanĩtie haha kĩharo kĩa Mutanga nĩ ũndũ wa kwanjia tournament ya Kirita Shield Cup. MCA wa wodi ya Kirita Mirika Wanjiru marĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa FKF rũhonge rwa Nyandarua Ruben Kai morĩtie andũ arĩa marĩ na ũhoti kwĩyumĩria na kũnyitĩrĩra mbĩtĩka ta ici nĩguo gũthaitĩra andũ ethĩ arĩa marĩ na taranda itikorire. Tũngĩona opportunity ya ciana ici citũ gũkũra no tũkene mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkuona atĩ ni hari mwana witu woyo athie guthakira timu nene ni hari mwana witu woyo athie guthakira nja wa bururi no tukene muno ria maroka ta ikundi ni tuhotaga kubanga mubira mwega utari na ngui na mubira wina mpango mwega guteithia kurehe talent kuma na kuicagine tumare hamwe uguo icoke tuteithie kuruta vijana kuria drugs-ini ihote guturehe hamwe uguo nigetha tuthi tuteithanĩtie uguo the best player no mako improve na mako join bigger teams iria irathaka either regional county uguo tournament ni gututeithia
thiini wa kaunti no ya Nyandarua ndo kaunti ya Nyandarua mithako ndirira kinya kiwango kiria kiagiriire nigethe hote go promote athaki mahote nginya guthaka thiini wa thi cianja. Hĩndĩ ya mbĩtĩka cia kũrugũria ligi ĩno timu ya mũbira wa magũrũ ya Aberdare Hardinats FC yanũrĩte timu ya Starehe FC na bao 3 gwa kĩbũgũ ngucanio-inĩ iria ithakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Mũtanga. Kiriboti ya tufa wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Anapatia mwenzake pale nani Ndungu. Na tukiuma mwena ucio wa Nyandarua tuyukete Rusia githie kurugamia uhiki nginya Kirinyaga kuria mwandiki witu Johnson Muriithi atwaririria mbeu njithi mwena ucio manategeranagia na rwa ng'ombe nguo magietha ngumo mwena ucio. Cia muviro wa maguru kaunti ya Kirinyaga na irakorwo igithie na mbere o ta mutugo muthiini wa kiumia thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Mukui gicigo-ini kia umbunge kia Ndia thiini wa ligire yuikaine ta Abakareti Super League. Timu ira korwo ikingiriria mbere thiini wa kivaro giki ni timu ya Mukui Rangers FC na timu ya wazee wa kazi kuria wazee wa kazi marakorwo makiamburu mbao 3-2. Timu ya Young Talent irakorwo ikirona timu ya Talanta kuria timu ya Talanta irakorwo ikirumia mbao 1 kivugo. Timu ya Githuwaine United irakorwo igitandika timu ya Chelsea FC na mbao 3 kivugo. Timu irakorwo igitandika mbao nyingi thiini wa kivaro giki Mukui ni timu ya Kiangwa Sister thutha wa kumandro mbao 4 kivugo ni timu ya Galacticos. Na timu ya State Paris irakorwo igithia mbao 1 na timu ya Kiboko yao. Thiini wa ligire yuikaine ta Ikurungu Super League thiini wa mugunda-ini wa South Ngariama mbeu njithi no irathire na mbere na kwamburana. Timu ya Manjivira irakorwo igitandika Panther na mbao 1 gwa kivugo guku nayo timu ya Hotspur igitandika mbao 3 gwa kivugo ni timu ya Barcelona guku nayo timu ya Youngster irakorwo igitandika mbao 2 gwa kivugo ni timu ya Mathare. Timu irakorwo ikirikiriria thiini wa kivaro giki kia Ikurungu mwena wa South Ngariama ni timu ya Meatoli na timu ya Kamanoro kuria marakorwo magithie mbao 1-1. Neori ngavana wa kaunti ya Kirinyaga no irathire na mbere o ta mutugo muthiini wa kiumia kuria timu ya Njumbo Youth irathire kivugo na timu ya Mutithi City thiini wa kivaro gia Kimbembe. Ona timu ya Nyangati irakorwo igithimba 1 na timu ya Sportive Youth thiini wa kivaro kia Nyangati Polytechnic guku nayo Njumbo Youth ikirumia mbao 3-1 ni timu ya Empire kuma mwena wa Kiandai thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Kimbembe. Nayo timu ya Rukanga irakorwo ikirumia mbao 1 kivugo ni timu ya Sportive Youth thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Rukanga. No timu ya Nyangate irakorwo igitandika timu ya Mutithi City na mbao 2-1 thiini wa kivaro kia Nyangate Polytechnic. Inooro FM thutha wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Nake muthaki Jamie Vardy nĩarĩkĩtie gũkorwo kĩoyo kĩrabu gĩa Cremonese thutha wa gũkorwo atarĩ na kĩrabu kwa ihinda kuma rĩrĩa kandarathi yake na kĩrabu kĩa Leicester City yathirire mweri-inĩ wa gatandatũ. Muthaki wa mĩaka 38 nĩegũtũũra aririkanagwo nĩ tondũ ũrĩa ateithĩrĩirie kĩrabu gĩkĩ gĩa kĩrĩa gĩthakagĩra thĩinĩ wa King Power Stadium kĩa Leicester City thutha wa gũkorwo akĩmahotithia gũkorwo makĩhota gĩkombe kĩa ligi ya Ngeretha mwaka wa 2015 2016 kũrĩa akorirwo aingĩrĩtie makĩria ma ngũru 200 iria akoretwo mathakira na to uguo tu gukorwo akimahotithia gukorwo bakihota gikombe kia FA mwaka wa 2021 akĩingĩria ngũru 7 kĩmera-inĩ kĩu na ũndũ ũmwe nĩ mwe wa athakire megũkorwo magĩteithĩrĩria kĩrabu gĩkĩ kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ gĩa Cremonese kĩingĩrĩire thĩinĩ wa ligi ĩno ya Serie A ya Italy na gukorwo gĩkĩhota timu ya AC Milan ũndũ ũmwe na Sassuolo thĩinĩ wa ngucanio iria mathakĩte igĩrĩ kuma maingĩra thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana jitagwo Fari wenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Inooro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inooro no irashina Mungu. Inooro. Nĩ thaa 3:41 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Inooro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inooro no irashina Mungu. Inooro. mwana
mwanake mundu tari muru tari maundu maingi waragia na uhoreri mwanake ucio ni wa kuria thamada gigira guthekia ni ya de bisegi thwa nderu igwa tanguma nderu by the way utake na ninyonaga ta uthiaga uguo kenjwa munene ni tuteru ninyonaga ta ni urume uria wikoragwo naguo no huria ni uria urakienda gututisha kuria ti mwanake mwega muhoreri utari bara na mundu mwanake wirutire gucokaniriria rurire ruru rwa bũrũri wa Kenya yes mundu ingiona torathi uguo torenda kura mucinji karange kuririkanagia ucoke kwi mzee yes nyumwe na joy Joy ya gucoka na mzee na ciro wenda ka mundu kau ni ngugutuma ta munene wakwa ugakanie kariko kaindo kau gatari ha kuguthu Joy Joy wa Macharia niki kari ndakara kaumia atika ikora ari etra no amenya we muhonoku munene nire dawe kara ya mugamba munene tiguo kugete niguo ngugaga ni kuhuthirite ciugo itai na ukristiano ati karuta ndui mugabo riu gutiri handu hothe kokori kere ni ndingigwata wa ngari kori kone gatirathi ndona gatirathi ega kamundu kau wa mbere gatiri ha kuguthwo ni kari ha mundu Joy thagithe ti ndore ukaga kunyota kuria Kenya Joy ni mwega wae ni menyaga mutumia ni mwega ndona mzee wake Yekedi giugodo niguo ndauga atiriri ndenda ugakuotwo niguo ndauga atiriri mutumia ria wonire muthuri wa Joy umenya Joy ndari ubrodo tocio we ni wori dinauga uguo ndauga atiriri menyaga mutumia ni mukari ndacemana na muthuri wake wamenyeire Joy ni mukari wona ki ndauga atiriri wanda kuyengeca ta MCA wa tabothikirie wega uthikiririe wega ni ndinywa njohi ani nywa bangi uguo ndamenyero tariu ri nitakuga atiriri ati ndari ha kuguthwo cokaraini ni ya mzee ndauga atiriri tariu ciro ri thirona ciro uyu ciro tariu tiga kuingiria ciro inde equation tondu haha ri ngatho tutigathitangwo aya tariu ngirora muthuri wake ni ukumenya atiriri ningi ni mukuri atiriri mutumia uthiite thibitari akaheo twana twiri tutatu tunari ucio ni mundu urauga ndari na megutha ni mundu urauga ndari na megutha twana tutano nakegwera to dikweta kwambia gwikirwo TikTok ri ota Joy eka TikTok ugecia tiro TikTok areka nene gurumana arumana neguo kamundu kaugira atikega ngaku niwe by the way like mother like daughter asa wo kae ningio kiuma garore nie ndire kungekete yaku godo menta aromirire nginyo cia kufio irumirio koretwo kirumana kwaja kuma nyonania ma kwaja kuma warwara wahona ndi murwaru dikoretwo ngithi wega kuma warwara wahona ri ngwici hari undu kawacokeire njira munene nie ndakwiria ndi na ngai igana kwa igana ndure wathama kuu pio riu ri Joy ndenda kugucia wa karindi ndona thi ni muremete akarende ndagiuma kire akarende nawe wa karindi agitua kugaruruka akarende gwa atiriri ndigi ikara shelf ire nake ikarabucia hai mundu tutangi ni Joy mbere njirigite kumuria kiuria abakite ta metha Joy ogite office Joy ndungitinda nake no umuhoyageire riu kiburia kana ria njua gendo agikwira atia umwira gakugeithiria Keni oguo tu ayo nawe mani uthia gwa Keni akiri kazini yakwa ngai Keni ni brata witu muno ni atwira twiyumiririe tuhacuna guku nja Keni ndamenya thiti uria mwathani aratwira very good atikire undu ungi na riu kondo muonania na mwari wa ithe witu uyu ngai ma ni egutharuka we ungiuka wira thakira na ndu na dramaka riu ngikoga gucwacwa ndanagia cwacwa na agaria no Keni ni mundu mwega ndukahingicwo ni mundu mwega Keni Keni no tondu urathie wehereire ri ndagagitigwo moko matheri na nie ngucie kamonde aya you get ikamore nako gatikira nake ukahingica kamwe gatutu tareke ngwire kanitha itu ri ni kanitha tukoragwo twikirirwo ya guthi kwa ngai ri guti mundu ungigwa urikana ni tonia kanitha wanyu tathia thibitari mwana ichi ucio ti wa gwitu ucio wari wa mugwanja iguru acha tiga ucio ti witu wari wa 7 kithu ni tuthia kanitha kiro tusanjira ni nyama oni ni ndia he mundu kwanja uriria atiriri ati urorira macani ma identity activation ni twacoya
Akigatheria majani. Heri ni wa Njohi tondu wa Seveni. Heri ni wa Njohi. Mundu wa Seveni ndukone na hiki. Ndukona akinywa jo weka ngombete. Haya. Haya. Nyonia ndenda unyoni muhiki umwe wakwa. Unjira atiriri yuyu tondu riu ri muhiki aroka na hathara ni ngwiraga tunyuite na tukaria na tukeigira rici. Ngo ithano. Na fea yake. Tondu ngwenda wira ri. Nikio ngukira no tiatedio. Ndo wachoka kamuikia cia riri. Keguria ha. Cia wingo. No kamuikia. Kamo cia wingo. Eri. Nekiri cigara. Ithano. Na riu menya ndi mwega mwarimu ugaga atiriri. Mwarimu mucio. Riu ri. Ngumunengera gikingi na tutigarie na mathiriba. Rombete kuria marigo. Urarakara muno. Ona nie ndihotaga kumbea. Ona ndingihota. I can't. By the way no ngutumire ndina bio. DK stand. Kegwikie ngwe mwe munene. Ndakwiri atiriri taru kwanja ndoni cokete kegwikie no. Acha. Bank. Kegwikie mwe munene. Acha wait, thank you. Ona thimu yakwa ni guconoka. Ni guconoka. Direda. Ndukwenda. Don't give me a ngiri imwe. Njukirage kenda. Ukahe ngiri. Kirima thina maku maragukira. Mariko tigo ndiroria atiri. Akiri go support ndi ago support. Ndikoeteri. Go support kiheo. Ura support ki. Go support kiheo. Eri. Na ngiri. Watoto wasome. Na ngiri. Watoto wasome. Watoto akura wasome. Ni ciakwa ni guthomithi. Tiwe ngiri. Ngiri. Na ujokerie mathiriba iguru munene. Tene thaigire na nduthu. No Jeff ndakoragwo mutana. Jeff tigagwo na mutigeria. Nema. Jeff kegwire ndimwiraga. Nona muinoro. Ni mwena wanyu. Asa aria mwena wake ni matano we sawa. Asa. Matano. Ata matano. Nyokabi. Apa ire kenge muthenya umwe. Nikio kiratumeke. Nikio kiratuma mugathiriria. Ni ona itangi kiota kwe mundu ngiri ni guconoka. Kegwiro ndumwe. Riu ni. Only. Ni ndi ona ndigigwa. Ona ni ona kamera. Ona mugiwa tegeza ni ndiko. Ndoko. Ni. Mutana. Ona tiga ona anirira ona woka ha tondu ndure mutana. Ndure mutana. Woka ha tondu na mathama. Turatwarana na moto ya ino. Woka ha tondu na mathama na ucokere uguo no ucokere ringi no ucoke. Yakwa ndungire ona. Ni. Munene witu ndukoragwo we mutugi. Ndukoragwo we mutana. Ndu aruta wira. Uri hago. Bas. Na ndai kuhebia niki. Asa mbure ikara gwakera wakarezi na kamonde. Kiria ngwire. Ukamarihira kiranji ta. Yes, lunch. Na lazima unatiago. Hagiro no. Ukire muome, you're the man. And the office is taking care of you. Take charge. Takireke ngwe ndimwire. Atele kamero. Ona mungiarira ha na mona mutabie mwinengere joy. Na mbiri has nduri kindu mungiona gyo kugu. Na tole siria na mabura. Kawa mwakari cia mukari. Kawa mukari ndi hurukite. Mukari atukiona. Na we ukiaria ri warie wi nja. Nduka warie hauja. Wai nduka sana. Wai bire cia korete ha. Ono. Wako nyithania izui. Gokomithia. We muona atukiria ki? Ndwetia studio no korwo mumania mthia kugurirwo we na ithu twi ha. Ucabagie boost na ni urite indo ciake ukanina. Atendete kaingereke. Nĩ tuheo. Muhagarucini andu akenya magiukare. By the way bia nona bia ciakwa mundu roninite ni uyu. Ngai. Utugi no tana wa kugire mutukanio. Kwata kaigwe tena mundu ranete. By the way ndimuheaga mbia na o mweri ndimwandikire mbia. Ma. Aya. Ndimwandikire. Watigire mutumia wa matunda wa ngirinya ru. He mutumia ndaheaga ngirinya. O mweri ndakone thina. Oyo ore akihenia kijia hito ndi na tora tugire. Ngai. Ndiongerera. Oya na katika na ndimukari 10 o mweri. Ngiri 10. Oyo. So ciana cia kafino urarera. Na ndiarera ciana ciake cina ni ciake cia mahuthiro. Number 2 ntondu ndironi ndirahota ku invest ri ndimuigagira Cindy. Diorete. Why? Ndio Cindy. No,
Zidi uyo. Zidi. Tondu huthagira ciothe we. Tondå mbia ciake ciothe ekiraga ithuĩ ndamå nä twä akiraga mshwari rĩu icio nĩ cia mahũthĩra rĩu rĩ niĩ mbia ciakwa nĩ niĩ ũyũ nĩwe neaga mbia ciakwa rĩu nĩ ndĩra mbia ciaku nĩkĩo nyanda ndamũgũthaga 20 rĩu gakũminga kaiga haha kama nĩ market gakominga munenge anake gacuĩrĩ gathaga kanyoka biũ nĩ jefu iratũ maguta ma ngari safety nawe ukagunĩkana we ũngĩhe mũndũ tũngĩũka gũkũrora Kenyatta ũgĩkĩrwo maĩ kũria wega waku rĩ atĩrĩrĩ ũikaraga ũguo gacoka ũkariganĩrwo ũkahũrĩra nawe hũrĩra nĩ ũkuona kauma ga content mũnene anyway tareke tũme tũthiĩ kwa ACT Awards mũthikĩria tũmenye ũrĩa mĩtĩ ĩrahandwo. ACT Awards nĩ ya gũkũ gwitũ Kenya kwĩtũkĩra ngwatanĩro ya Kenya Forest Service na Blue Focus makoretwo makĩenda gũkorwo makĩrecognize mũndũ ũrĩa ũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ mũno. Ndakwĩra twĩna category 8. Category ya mbere nĩ ya mũndũ kĩũmbe individual award, category ya kerĩ nĩ ya community award kana gurubu, category ya gatatũ nĩ ya kambuni iria ikoretwo cihandĩte mĩtĩ mĩingĩ. Nĩ kũrĩ NGO award, nĩ kũrĩ ministry kana corporate kana county government, nĩ kũrĩ special awards kũrĩ andĩki a mohoro, nĩ kũrĩ lifetime achievement awards ta mũtumia ũrĩa wĩtagwo Wangari wa Maathai. ACT Catalyst Awards mũthikĩrĩria nĩkuo tũrĩ ithuothe. Ũngĩenda kũingĩra kuo rĩ yahingũrirwo 1st September nginya 30th of September ni www.africanchampiontreesawards.org muthenya wa muthi. Ni wega unyitanire na change makers ACT today for a greener tomorrow. Gũkũ nĩkuo tũrĩ mũthikĩrĩria na mbere ndare Kenya gucokie kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Heritage Mabati. Heritage Mabati marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ no gutigirira atĩ rĩu we harĩa ũrĩ nĩ wahota gũkorwo ũgĩaka no kĩgita nyũmba na nyũmba yaku ũramĩgita na mabati marĩkũ ma Heritage. Mabati ma Heritage maroka mahana atĩa: box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile, z tile na maya maronekana na marangi ngũrani, glossy matte finish ni 28 gauge ginya 30 gauge. Deca roofing tiles kuri mundu raka bungalow, light gauge steel truss ici ni turathi iria tugaga nĩ hũthũ cia kũgita nyũmba kana kũratha nyũmba, na rĩngĩ nĩ makoragwo na indo ta mabati kana kĩndũ gĩgwĩtwo mĩcumarĩ na ngata. Mawega ma gũkorwo ũkĩgũra mabati na Heritage Mabati nĩ maya: kuriha kahora nginya mĩeri 6, free delivery kuri we uragura na nĩ mathaa 72 na ningĩ ũngĩcera kĩganda-inĩ gitu gĩa gũkũ Nairobi tũkũrehagĩra same day. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria no twende ũmenye atĩ ithuĩ nĩ tũheanaga mathogora marĩa mega ma indo cia kũgita na kũratha nyũmba. Ũhoro makĩria nĩ kũrĩa factory itũ gwa Cairo Ruiru exit 13 0746 667456. Ningĩthiĩ kwa www.heritagemabati.com. wenda maũndũ maku magacĩre, wenda mwako waku wagĩre, carania na Heritage Mabati. Ũguo nĩguo kũrĩ. Tũinũke no rĩu itanainũka rĩ reke nyambe nyendithĩrie Sĩra gaitũ happy birthday. Sĩra kanyu kũrĩa Juja Farm nĩ sister Kanjoa nĩ karĩa gakwa. Rĩu ndĩkĩre Sĩra witũ happy birthday darling kũrĩa Juja Farm ũgĩe na mũthenya mwega ũrathimwo nĩ Ngai na kwaramĩrie mĩhaka reke mwaka ũyũ ũkorwo wĩ wa kĩrathimo ũkenerere gũkĩrĩria ĩngĩ wanakenerera. Yes. Very good muthikĩrĩria, hatirĩ ũndũ ũngĩ no twende ũhote gũkorwo wĩbangĩte wega. Andũ othe mena birthday tumendithĩrie happy birthday. Oh yes, absolutely. Mweri-inĩ ũyũ wa kenda September babies. No mũgũri. Ndikuga atĩ nĩgetha atĩ niĩ pressure. Na ndũkĩ kawakĩriganĩrwo nĩ mĩrũgamo itũ nawe. Itikadi barba. Ai. Titorere reke gamba. Fiyo. Teke ndongyo. Reke nyinũke tondũ rĩrĩ ũguo njũkire. Mathaa ti mega. Tũinũka ũguo. Atwaugana nĩ ndĩ ya mbia ciaku. Ciothe nĩ wona. Na to nĩ ndĩtũmwo. Ngoka. Yes. Njuge haha mĩtambo-inĩ. No mũrata nĩ ndanatũmwo.
Ngero kwari ndari ari kawira tukiontokea kati njuke nacio ngoka na nguonie na ndicirie na ngaria na muthikiriria umwe mbeca cia kwanja hei imwe icio cindakaragia tondu mbeca icio ndacibangite kugura gatume kangirithatu kari kainya gatatuite iria niko kare mwoko watoro waku athuraire ukiria mabesa cia school fees cia mwana ngirithatu kuria ciare inya ciare ithatu ciare ngiri asa ciare ithatu tiga gutinda ukiongerera ngiri inya ri ndanetwo ithatu ciare ngiri ni mwene wa wanjirire mwene uriku ngiri inya ndari ngure gacaũ gatatuite iria ndikahe iria na munyonyi ugatongare baba Aure ko kare mwoko okoro witu twarikia kuma Inoro tareke ngwira atiriri ngai niyo ne ndume urahothi uguo nyoka atiriri nona ndume ngamide nona ndume ko ni watikirire ma tiga wahukire kiroto giakwa giakorwo ngiri ma ndume ngiri kuria atiriri kai ng'ombe iguragwo atia yumaga atia kare ng'ombe cia ndanetio na mburi nginya mitika itu kiguraga ngiri 15 ukamihe dawa cia minyo uguo ukamithambithambia uguo ukamendia ngiri 30 weke ngure we mburi kaciumaga atia Boli rokira ratwira ne kwena cia ithatu 10 tutiriganirwo menye ati dinarora meciria watwirira boli ne ithatu 10 ndurume njega thenge we ndakwira atiriri we ni wahukire kiroto giakwa ndari thitha ori wera ndikiria ni ngoretwo ngiria bia ciaku na ndu withi ndwetikira ni manairwo kiria cio ciari ithatu tiari bia ciina kuria ire ngirie mwetiga kuongerera kamonde ndari tanjira atiriri ndume iguragwo ati itatuite iria ate gatume gatatuite iria gaciarwo uguo handu hakoragwo ikendaga ngiri 3 ma ikendaga ngiri 3 bas riu we akihoka kaigana ati akaukarika ukeyongithiria yes thidia kwira ntuma na kamonde thida umanja kaguragirwo kamunyonyi kwanyuka imuria ki ni uhoro wa kwanyukana ni ti uhoro wa gwitu niguo kuri ni uhoro wa we nduri maga dire maga ndume ndume gukitwara ku exact ndugu no guo na mentality kuri muhurimi utakoragwo na mentality ati ndume ni besa ndume kuona bidhiria ku ndume sitho mithi kiambia kuna ciugo kwa cikore cia raja ni atharere ku ni hakoragwo na ngiri imwe ko ya buruka ini na so nego igire ukaikira incubation nyamore amone kuhakorithio na manana Guys, kama kaire kainyinoke. Kainegene mwetu kainena gerero kanitha-ini mbura itonga kimwe kiari karia kinyotoku kigiritio gwika iki wa kanitha-ini na mutumia uria ngatha tondu ucio tiwe wa mbere ni wa gatatu ugiatanambiriria kuruta mithaya rathimio ikiucio atumia aria ngiagitonga tumwitaga mwarimu James twaumira riu tugugutiga moko-ini mega ma wa Karindi mari na Kamonde thaa 4 cia rucini uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rucini rwega uri mucini wa utugi na utana Inoro FM mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Ajumbe bunge-ini ya mucii munene wa Nairobi ni merumite kini makiuga no meguthie na mbere na ndereti ya kuhagura Governor Johnson Sakaja ona thutha wa igeria ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ria kumuhonokia
Moigite ni mararegana na riendekithia ria Sakaja ria kwenda buje thirikari yake na cagure minister age ero aria megukorwo magitungatira muingi wa mucii wa Nairobi. Na tukunyitanira na mwandiki Jathani Kamau imwe kwa imwe ni akoretwo akirumanira na uhoro wigie ndereti ino iria irigirirwo gukorwo ikirehwo kuria giikaro-ini. Tumenye uhoro wigie miario ya hwai gatagati ka MCA na Odinga. Geithika rucini rwega Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya muhia wa maina tugwaitarĩria muthenya wa mũthĩ nĩguo tũgetereire kumenya ĩrĩonete uhoro wigie ndereti ya kũmahagũra Governor Johnson Sakaja thutha wa muthenya wa ira MCAs kana arũgamĩrĩri wadi thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Nairobi gũkorwo makiuga atĩ gũtirutanganja nĩo nginya Governor Sakaja akorwo akĩinũka agĩkorwo kaunti ya Nairobi nĩ gũkorwo ĩkĩenda gũkinyũkia makinya ma ũthii wa na mbere, kũrĩa maugĩte Sakaja akoretwo arĩ kĩremithia kĩnene mũno harĩ ũruti wĩra gũkũ Nairobi, kũrĩa marauga atĩ ndakoretwo agĩkuruhania arũgamĩrĩri wadi thĩinĩ wa tabarĩ ciothe cia ũthii wa na mbere. Na ũndũ ũngĩ makorirwo makiuga atĩ makoretwo makĩhĩtũkia mbeca thĩinĩ wa bunge ĩno ya kaunti ya Nairobi ta mbeca cia basari, mbeca cia uthii wa na mbere, na uti undu ukoretwo ukihianekana ugithie na mbere thiini wa kaunti ino. Na ningĩ undu ungi marekwira Governor Sakaja kana thirikari ya Governor Sakaja marauga ati iri na ungumania muingi muno na wici wa indo cia muingi, undu uria marauga ati ni ukoretwo ukihutia tafaria cia uthii wa na mbere thiini wa kaunti ino. Na ngeragia na amwe aria maragitindika ndeto no muno MCA aya aria ni kuma ciama ciothe cia uteti iria cikiri MC guku thiini wa kaunti ya Nairobi marauga ati marecukana thiini wa ndereti ni akumahugura Governor maramucukira mahiti ya 22 na ukinya ira hwaini arũgamĩrĩri wadi ya marekirite thairi kana signatures cia kunyita mbaru ndereti ya kuhugura Sakaja ikorwo kireho bunge ni MCA makiria ma 86 na marauga ati matiukorwo makigwagwa. No ena undu ungi urakorio kiyumirie muthenya ira kuria tuonire kana mutongoria wa kama kia ODM Raila Odinga arakorio icokaniria MCAs kana atongoria a bunge ino ya kaunti ya Nairobi kuria ni are mwena wa regi aria ni mwena wa ODM na mwena wa nini aria ni mwena wa UDA kugeria kurorohia kana kuona hena njiroro yothe maiko makihonokia Sakaja nigetha ndagakorwo akihagurwo. Na kanyoni kamwe kara kijira ati undu umwe Raila Odinga kana mwona yale amatetera Sakaja marendekithia ni ati marauga ati thirikari yake yothe ikorwo gifunjo niguo ma ministers na chief officers othe makorwo makinuka tondu kurerikana acio ona matikoretwo magitia MCs thiini wa wira wao. No MCs marauga ati guthiate kana atia kiremithia kinene thiini wa county Nairobi ni Governor Sakaja na ni mauga no meguthi na mbere na kumuhagura. Koguo ni undu guthie na mbere gufuatanira naguo na nituguthi na mbere kumenyithia muthikiria witu dikena undu ungi muhea maina tigocokia mwaro kuri we mwena wa studio ni njetago Jathan Kamau. Ni ngatho muno makiria Jathan Kamau ni undu wa ripoti iyo egie ndereti ya kuhagurwo kwa Governor wa mucii munene. Tuigire ukabini na ikarimatanyiheire ngiri imwe kuria muhuro wa Kajiado marehoka uteithio wa irio kumana na thina wa ng'aragu iria makureire maitho ni thina ugumeire na njira nene atumia aria mohete nda na nginyagia ciana cia ngenge. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa ndari ikionania aingi ni magomeirwo ni morito megie mirire miega. Wacuka wa Kiarie niwe uratumenyithia uhoro uyu kuma ku muhuro wa county ya Kajiado. Kuringana na ndari kuma kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri guku bururi-ini, gicunjĩ kia 50 harĩ igana na muno kia atumia aria mohete nda makoretwo matari na mirire miega, guku nakio gicunjĩ kia makiria ma 25 harĩ igana gia ciana iria iri thi wa ukuru wa miaka 5 igithie na mbere na kugia na moritu ma kumusha. Ni ndeto icungĩrĩirie ikundi itiganĩte kugia na gĩikaro na kuhe family makiria ma 1,000 kuma Kajiado ya muhuro mathomo megemainie na mirire miega. Especially the mothers who are nursing, the elderly, the people with disabilities and the other people who have different challenges in the community, because it's been very difficult over the years for them to get some balanced nutrition in their lives. Kurerikana ati thutha wa ng'aragu iria irigite icunjĩ nyingĩ cia Kajiado ya muhuro ciamũkĩrire mbura nini, arĩmi na arĩithia mahiũ makiamũkĩra maciaro manini mĩgũnda-inĩ yao, ndeto ĩrĩa yacũngĩrĩirie family nyingĩ kwaga mĩrĩre miega. Most of the areas here have not received adequate rainfall, so we find a lot of families have not been able to get enough food and especially enough
food that can support them nutritionally. Sasa hiyo mambo ya ukame, kwa sababu mambo ya shule na mambo ya watoto na mambo ya kirangasi. Ng'ombe kihama, watoto wetu sana wanalalaga njaa. Kwa sababu ya tukikosa chakula tunakosa pahali ya kupita. Sasa sisi tunaumia, sisi wamama tunaumia kwa sababu ya watoto wetu. Mtoto akaanza kulala njaa, mtoto anaanza kuenda kwa chokora kwa sababu ya kirangasi. Today we are here with 1,000 food packages, 20 kg per kit, which is going to for a families of about 6 to 8 people. So 1,000 people are here to receive the food kit today. Wakati mvua ilinyesha tulikuwa tumefurahi, tunafikiri kama eti hii kirangasi hatuoni. Na kuanzia saa hii mfugo yenyewe tunaenda mashambani, tunaenda kutafuta nyasi, hawashibi. Sasa saa hii kirangasi iko ile mingi sana. Ngiribotera Inoro FM kuma Kajiado ya muhuro getwo Wacuka wa Kiari. Muthia magavana nao no marathie na mbere gutetia ministry ya kigina ni undu wa kiria maraiga gukorwo igicerithiria mbeca iria ciamũrĩirwo thirikari 47 cia matura hari mieri ya iri ya mbere ya mwaka uyu wa kigina wa 2025-2026. Gavana wa kuria mwena wa Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata aroiga thĩna ũcio nĩ ũcũngĩrĩire aruti a wĩra gũcerithirio mĩcara ona kũhotoma kwa motungata ma mũingĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩiyũkio nĩ seneta wa kuria kaunti ya Kitui niwe wetagwo Enoch Wambua. I can only appeal to the national government, particularly the National Treasury, to get in touch with the control budget, allow money to be dispersed to the counties. Counties are suffering, Murang'a included. The reason being that are citing this outstanding issue of e-procurement, our inability to upload procurement plans. That is why I personally drafted a bill, and it's a conversation that I had with actually Governor Kang'ata when we served in the Senate together. We need to completely delink the Ministry of Finance and the National Treasury. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5 thiĩ na mbere